Gloria TV, mwĩhoko wa rũciũ.
Gesù Cristo muoio di vita. Amen. Tu veritaniere a cui muoio di vita. Cristo,
nake kweka ndele hakuine twakoya tuonye munagwa mutheru yono waje sokristo leo twana ola kama wakaga hamwe nawe na roho mutheru tena na tena amen. Turuga michoro ugo tukuina rwimbo ruria maitu arendete muno na tukuru ina fashion itu ya tene nie ne kwenda Ngai umenyage nigetha tuthomerwo thaburi nie ne kwenda Ngai umenyage nikenda muno ni Thaburi 90 twathoma Thaburi 90 nacio ciugo cia Ngai itariĩ ta ũũ. Ni we nowe ũtũire wĩ gĩtũũro gitũ kuma o tene o mbere irĩma itanaciarwo ona ũtanomba thĩ mabũrũri kuma o tene nginya tene. We ũrĩ Mũrungu ũhũndũraga andũ magacoka ũtuĩka mathegethege ũkoiga cokai ciana ici cia kĩrĩndĩ. Amu harĩ we mĩaka 1000 no ta mũthenya wa ira ũguo ũrathirire ũrehera. Ingĩ no ta ituanĩra rĩmwe rĩa camu na ũtukũ ũmahatũraga ta megũtwarwo nĩ mbura ya kĩboboto makahoha na makoma. Rũcinĩ makoragwo matariĩ ta nyeki ĩrĩa ĩraringũra, rũcinĩ ĩkahamba ĩgakũrakũra, hwainĩ ĩgatemwo ĩgakĩhoha. Amu ithuĩ nĩ gũthira tũrathira nĩ ũndũ wa marakara maku, tondũ wa marũrũ maku tũgacanjama. Mawaganu maitũ we ũmaigĩte o mbere-inĩ yaku, mehia maitũ marĩa mahithe ũkamaumĩria o ũtheri-inĩ wa gĩthithi gĩaku. Nĩ amu tondũ wa matũkũya maku, matukũ maitũ no gũthua marathua, tũninũkagia mĩaka itũ o ta riũma rĩmwe rĩa ngoro. Matukũ maitũ ma mĩaka itũ rĩ, no mĩaka 70 kana mũndũ warĩkia kũgĩa na hinya akinyie 80. Ĩndĩ nguthi iria cionekaga harĩ o nĩ mĩnoga na thĩna, nĩũkorwo ithiraga o narua, ithuĩ na ithuĩ tũkombũka tũkairĩria. No ũmenyete marakara maku ũrĩa maigana, akĩmenye matukũ maku, nĩguo agwĩtigĩre ta ũrĩa wagĩrĩirwo. Gĩtũmenyithie gũtara matukũ maitũ nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũhĩga. Garũrũka Jehova nĩ nginya rĩ? Gĩcoe kũiguĩra ndungata ciaku tha, rũcinĩ ũrokara gũtũhũnia ũtugi waku, nĩguo tũtũũre tũkũngũyagia o tũgĩkenaga matukũ maitũ mothe. Tũkenie matukũ maigane na marĩa ũtuonetie thĩna, ũmaringanie na mĩaka ĩyo tuonete ũru. Wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku, ũkaru waku Mwathani woneke kũrĩ ciana ciacio. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ, wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagie, ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na mana nĩ rĩamũre, rĩarire mũzoige rĩtikandagwetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ tondũ rĩ hinya. Ũrire ũhoro rĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, nĩ mandiagunĩkire mekire
rirĩria Oneire wakayo umĩtwo Musa Harũni arĩ moira Misiri gũkĩũnũgwo mĩthithũ na mĩhoko ya bũrũri ũcio ũrĩa waiguire na matũ amakĩonoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie iria rĩtune rĩkĩererera maguta ma Jehova arĩ ngoro ya Musa ũtheru wa Jehova mũtũmwo wa ũrĩa waiguire na matũ amakĩonoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie igongona-inĩ rĩa mitha na nĩtũrahoya andũ acio maraheana maĩ ĩtĩkĩrai twambe tũtige please tũingĩre thĩinĩ wa igongona tondũ igongona rĩtirĩ itherũ rĩa maitũ witũ Miriam arethondekeire twĩtĩkĩre nĩ mũraruta wĩra mwega no things at a time twĩtĩkĩre twarĩkia ibada nĩ tũkũmwĩra harĩa mũkũheanĩra maĩ tondũ kariũa gakĩrĩ o kuo andũ nĩ marakĩbatara kũnyua bati kwa wakati huu tulieni kidogo ndiposa tuanze ibada na ĩrĩa tũratongorio our bishop. Thank you. Okay, nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa maitũ witũ ndĩrahoya ithuothe tũikaire thĩ tũrũgame. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa maitũ mũtikarũgame nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa idi no tũrũgame nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa maitũ nigetha tũrĩanĩre mũgate. Mwathani araikara na inyuĩ na aikare na ngoro yaku nĩtũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani Mwathani Ngai ithe witũ nĩ kwagĩrĩra nĩ wega gwĩka ũguo kwagĩrĩra mũno na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathaga hingo ciothe. nĩ ũndũ ũcio inyuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũgũkũgoca na nĩtũkumia rĩtwa rĩaku rĩega ma tũgĩkũgoca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩkũiyũire ũnene waku ũrogocwo Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Ũrathimwo nĩ ũrĩa ũgoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Hosana igũrũ mũno. Nĩtwakwaya Mwathani wamũkĩra igongona rĩrĩ rĩa gũkũgatha ongerere matukũ maitũ na ũtonoke kuma gĩkuũ-inĩ gĩa tene na tene hamwe na andũ arĩa wĩthuna tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Na tha igongona rĩrĩ tũragũtegera nĩgetha ũrathime ũtherie na mũkĩre nĩgetha rĩtuĩke mwĩrĩ na thakame cia mũrũgũ mwende Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũrũkĩrĩra roho waku mũtheru Ngai nĩgetha ũgarũre mũgate ũyũ ũtuĩke mwĩrĩ nayo ndibei ĩno ĩtuĩke thakame cia mũrũgũ mwende Jesu Kristo mũtũkũrĩ. Amen. Nĩ Ngai mwena hinya wothe irĩ thĩ witũ igũrũ na ũrĩa waheanire mũrũ wake wa mũmwetagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku atũkĩre mũtĩ igũrũ atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe nawe mwene nĩwe werutire hĩndĩ akĩruta igongona rĩrĩa rĩrĩ rĩagĩrĩru kũna na rĩrĩa rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa ugire na ũgĩtwatha ũhoro-inĩ ũcio wake mwega na mũtheru atĩ tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ o ũrĩa ũtukũ ciakunyanĩirwo mũkũri Jesu nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai
akĩũrathima kĩwenyũranga akĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ kai mũrĩanĩre ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩahanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ikaũndũ ciothe rĩrĩa mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage mũgate ũrĩ ihomu ũkwenyũrĩrwo mũenyũri-inĩ na itho nĩ ya muoyo aingĩ nyuma ike itũra rĩerũ nĩ wega aratakwa nĩ hinya mahinya nĩ ũgĩ wa maũgĩ jiũraga njoya rĩ imeho. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩakĩoya gĩkombe na ningĩ arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩrathima akĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ nyuanagĩra inyuothe nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩerũ yaitirwo nĩ ũndũ wa kwagĩrwo mehia ikaũndũ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuanaga nĩgetha mũndirikanage damu ya Yesu damu ya Yesu damu ya Yesu safisha kabisa ndiposa tunaimba haleluya ndiposa tunaimba haleluya ndiposa tunaimba haleluya asifiwe Mwokozi. Na ningĩ ũtũrekere mehia maitũ mothe na makĩria nĩ ũririkane mũtongoria wa kanitha ũyũ Samson Mũthuri ona Archbishop witũ Frederick wa Ng'ombe Mwathani ũromũririkanaga ũromwĩkaga maũndũ mega ririkana atongoria aitũ othe a bũrũri Mwathani arĩa maratũtongoria Ngai ũrotũma bũrũri ũyũ witũ ũgĩe na thayũ Ngai rathima bamĩrĩ ĩrĩa yatigwo nĩ maitũ wa Mwathani na Ngai ũmaririkana na rĩu baba ũmahe hinya Ngai rĩrĩa marametĩkĩre igũrũ ũrĩa ũrĩtĩkĩte Mwathani nĩ twagũtegera kanitha waku mũtheru na ngoro citũ nĩgetha ituĩke igongona rĩmwe harĩ ithuĩ na arĩa othe marĩa mũkarĩra thutha ũyũ ngwatanĩro theru mamũkagĩre mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo kũna ona angĩkorwo tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtegera igongona rĩrĩ tondũ wa mahĩtia maitũ maingĩ twagũthaitha wamũkĩra igongona rĩrĩ tũkũririkana mahĩtia maitũ matariĩ na nĩ ũndũ wa mũrũguo na ũndũ wake Nondo wakwatanĩro mũtheru goco rĩkũrogĩa kũrĩ Mwathani Ngai tene na tene amen rĩrĩa ngũtungata ndĩna hinya wa mwĩrĩ ngoro yakwa yũragia ino gathiĩ igũrũ nĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa Baba karĩithagio nĩ Jesũ ũrĩithio ũtakanoga rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ ũcio ũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ amen na ũikare na ngoro yaku muhe ũhurũko mwega muhe ũhurũko mwega muhe ũhurũko mwega na ũikare na ngoro yaku nĩ gũkangoka
mehia manyu na manatitherũ gwata hĩndĩ ĩno kuĩrĩriai mwĩhokete Ngai tũiyũkie mwĩrĩ na thakame ya Yesu Kristo ndamũthaitha tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ na manatitherũ tũkiugaga Timweyona wanyona ithe witũ wa igũrũ niĩ kuma gũciarwo gwakwa niĩ no nama nĩ magũkirĩrwo aromũiguĩra tha aromũkirĩra aromwehererie mehia manyu mothe na aromũhe hinya na maũndũ mega na ningĩ aromũkinya muoyo-inĩ ũrĩa ũtathiraga na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ tĩra tũire nduma-inĩ Mwathani ndiagĩrwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa no kiuge kĩũkĩmena ndungata yaku nĩ kuona Mwathani ndiagĩrwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa no kiuge kĩũkĩmena ndungata yaku nĩ kuona Mwathani ndiagĩrwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa no kiuge kĩũkĩmena ndungata yaku kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana metha nĩ njare ya mũgate amuoya nĩwe mũgaĩri wa thĩitha gũkũinũka ũtiĩ na nduone gĩthima yarete mũgate Ngai ngũka maitho arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya guo mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire arĩa marĩra magirio maithori na arĩa mahotagĩra muoyo nĩ makatherio metha-inĩ ya Jesũ nĩete mũgate Ngai ngũka maitho arĩa arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya rĩrĩa Jesũ akoiga wĩra nĩ wathira agũkagĩa kĩrĩra gĩakorwo nĩ ndoĩ na arĩa mamũĩ mamũthagane hĩndĩ ya Jesũ ainũkie thabibũ njeke nĩete mũgate Ngai ngũka maitho nagĩtũreire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori na arĩa mahotagĩrwo ũhoro wa muoyo nĩ makaũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ nĩete mũgate Ngai ngũka maitho o ta ũrĩa ire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya rĩrĩa Jesũ akoiga wĩra nĩ wathira agũkagĩa kĩrĩro gĩakorwo nĩ ndũĩ na arĩa mamũĩ mamũthagane hĩndĩ ya Jesũ ainũkie thabibũ cia ithe nĩete mũgate Ngai ngũka maitho ũrĩa ire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya rĩrĩa Jesũ akoiga wĩra nĩ wathira agũkagĩa kĩrĩra gĩakorwo nĩ ndũĩ na arĩa mamũĩ mamũthagane hĩndĩ ya Jesũ ainũkie thabibũ cia ithe nĩete mũgate Ngai ngũka maitho ũrĩa ire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya rĩrĩa Jesũ akoiga wĩra nĩ wathira agũkagĩa kĩrĩra gĩakorwo nĩ ndũĩ na arĩa mamũĩ mamũthagane hĩndĩ ya Jesũ ainũkie thabibũ cia ithe nĩete mũgate Ngai ngũka maitho itũrĩa ire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa
Nataka kuwaomba wote ambao wameshaketi tuweze kusimama na miguu yetu ili tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu. Sawa. Yesu Kristo ere nie na ndo ame ato yokia etwetherie menya maitu mothe rathima igongona riri nie ndungata yaku ndakuruta nigetha tonokio ni undu wario na ningi riongererania na family no ya kuinya na ni undu wa ritwa ria Yesu Kristo mwathani witu. Amen. Thank you. Good. Leo rekei tuikare thi. Nĩ wega itikira kumenyana na ucio muriganitie nake muhe high five mwire ni ngwenda nake Ngai ni akwenda. Itikira kumenyana nake na wona mundu utarasimaira wa mugeithia wehere hau wokoke na haha mbere tondu ucio niwe neighbor yaku. Turenda guthoma rugano, muthomi wa rugano ni oke haha na nigetha tuthome rugano. Yule ambaye ataka tusomea historia ya Miriam, tafadhali kuja. Ule uratuthomera rugano. Mr. Mathenge, uko wapi? Hata igawa ya mama husomwa na wa mama. No maundu ma Miriam tukimeka uguo tu. Nuratuthomera rugano. Haya, ruriha. Tulilewa mundu thina igeogerekania na kei twadune wakaida karinima ukayora mathina na mitangiko tuine Thank you. Leu Mathenge agituthomera kindu gitwo rugano na wandu aria mari na tribute mukorwo mukite haha ihenya tondu maitu ndarere muhuthia. Sawa, tutulie diposa tusikie urujia ya Miriam. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Njitagwo Mathenge wa Wanjaũ. Family no ya Dickson na ndo ni arataitu muno na no wega your lordship ya no your lords the bishops ukimenya ati mwanake ucio ni ndi muthomithitie miaka yo yothe na ngakimurera wega na gagituika mwanake mwega niki akigite na arata na ndi muririkanagia kaingi ati no wega kugiaga na arata ni ega no makiria maundu macio mothe agethaga arata ta atatu aguruki biu aria mangirugama nake na riu ni amonete tondu marugamite nake na horo cio gakorwo ri mwega na horo cio twaheirwo ni mutungatiri waugire ati andu aria matwarite mundu wari murwaru muno makora uria nyumba iyurite na mari na murwaru mamburire mabati nigetha makiingiria mundu wao nigetha akahorio ni Jesu Kristo. Acio nio meragwo arata na niega na ni amagegania muno. So to the friends of Dickson, may God bless you so much. Niguthoma rugano rwa thindi na gwatukire niye guthoma
tondu na niĩ gĩkũyũ kĩrĩa kĩingĩ kĩaragio nĩ wathinde na niĩ ndĩkĩũĩ na nĩ kĩngenagia mũno gĩkũyũ kĩu tondũ nĩ kĩagĩrĩire. So before I read, no wega kuga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa na commitment. Wathinde Miriam ararĩ committed to this church na kanitha wa AIPCA nĩ Mwarus mũndũ wa goro tondũ ararĩ committed to this church. Athiĩ WhatsApp na kũrĩa kũngĩ guothe aragia ũhoro wa kanitha ũyũ wake na ũhoro ũcio ũkamũkenia mũno na agatuĩka committed harĩ gĩkũyũ kĩrĩa kũrĩa aciarĩirwo tondũ we nĩ mũithĩra andũ wa Mbarĩ ya Mbogo, niĩ na niĩ ndĩ mũgathigia wa Mbarĩ ya Thorojo. Harĩa ahĩtĩirie no kuga atĩ agathigia nĩ aritu, acio angĩ nĩ waritu, no niĩ ndirĩ mũritu. Mwathani arogocwo. So poleni sana family na friends and colleagues. May God comfort your souls. Tondũ nĩ kwagĩrĩire. Njĩtĩkĩre ithome. Rũgano rwa mũtigaire Miriam wa rũgũrũ wa Kĩng'ori. Mwendwo nĩ irĩ Miriam wa rũgũrũ wa Kĩng'ori aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Gacatha, Thĩgĩngĩ sublocation, na nĩkuo retaga division Thĩgĩngĩ. Nĩ kũrĩa Tetũ, Nyeri County, mwaka-inĩ wa 1899. Arĩa matangĩnyita ũti andũ aingĩ mũno nĩ mwaka wa 1899. Aciari ake marĩ atigaire Kĩng'ori wa Gĩkarũ na mwendwo nĩ irĩ Mũtundu wa Mbuga-inĩ. Nĩ mwarĩ wa nyina na mwendwo nĩ irĩ Gacirũ na nĩ amũgwetaga mũno, akauga nĩwe wamũtirire. Arĩa moĩ gũtirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ mũĩ, arĩa mũtoĩ mũikare oro ũguo mũtoĩ. Agaciaranĩrwo na mwendwo nĩ irĩ wa Karundu na mũtigaire Gĩkarũ atarĩ aga kũgweta. Mũthuri ũyũ wetagwo Gĩkarũ arĩ brother yake. Ũnyinyi wake na gĩthomo. Mwendwo nĩ irĩ Miriam wa rũgũrũ wa Kĩng'ori arareirwo itũũra-inĩ rĩa Gacatha, arĩ mwana mwathĩki, nĩ ateithagia aciari ake kũrĩma na kũrĩithia mahiũ. Gwakinya kahinda kairua, hau mwĩyũrie, you can put it in quotes, kahinda kairua rĩa mũrũ wa nyina Gĩkarũ rĩrĩa rĩarĩ rĩa kĩhiũ mwĩrĩ, nyina akiuga kairĩtu gaka gake Miriam wa rũgũrũ no nginya onako karue. Nĩ maruire na gĩkara wao na Wandeto, gĩkara wa Wandeto, ngũkũ wa Gacerũ na mũrũ wa nyina Gĩkarũ nĩ ateithagia kũrera ciana cia mwarĩ wa nyina wa Karundu na nĩyo mũigĩrĩri na mũkarĩ. Ndĩmetwo marĩtwa maritũ mũno. Ndeto ici kĩrĩ cia ndike na ikĩrĩ njega no iria heagwo nĩ ũcũwe. Kũhika. Mwendwo nĩ irĩ Miriam wa rũgũrũ wa Kĩng'ori nĩ macemanirie na mwendwa wake Kĩng'ori wa Thieri na nĩwe wetagwo Thindĩ camba-inĩ ya mũthũngũ gwa kanini, na tiwe kanini kega, nĩ kanini ũngĩ. Ga kanini mwana wa kũrĩa Charity Kieni West. Ahikire mwaka-inĩ wa 1916. Rĩu wĩke mathabu maku 1916. Thutha ũcio nĩ matanairwo ciana ithatũ na nĩcio mũtigaire Samuel Wanjaũ wa Kĩng'ori na nĩ amũgwetaga mũno, akiuga Wanjaũ nĩ athire agĩgĩtigĩrwo Ndirangũ na no wega. Na gĩcoka gĩciara mwendwo nĩ irĩ Mĩrĩ wa Mbũi wa Kĩng'ori na Teresa na nĩwe wa kũraya, na Teresa ĩrĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Mbara ya Mau yambĩrĩria nĩ mathameire itũũra-inĩ rĩa Wamagana, nake mũthuri wake akĩnyitwo nĩ thigari cia mũthũngũ na hĩndĩ ĩyo arutagĩra wĩra gũkũ Mũiga wabici-inĩ ya PWD. Na ti andũ aingĩ mangĩmenya PWD nĩ kuga atĩa. PWD ti kuga persons with disabilities, nĩ kuga Public Works Department. Na ya Mũiga andũ arĩa makaga barabara, maũndũ marĩa mangĩ na manyũmba. Thutha wa Kenya kũheo wĩyathi mwaka-inĩ wa 1963, we na mũthuri wake na twana twao tũtatũ nĩ mathamaire camba-inĩ ya mũthũngũ wetagwo DD Balcony itũũra-inĩ rĩa Avon, kũrĩa maikaraga na mwana wa mũrũ wa nyina na mũthuriwe wetagwo Charles Gathii, na nĩ ndĩmũĩ. Mũthũngũ athiĩ na mĩgũnda yagaywo, nĩ mathameire itũũra-inĩ rĩa Rabũra, nĩ arĩmagia mũgũnda-inĩ kwa mũthũngũ wetagwo Gathanwa. Nĩ arutĩte mawĩra macamba-inĩ ma athũngũ ta gwa kanini,
kwa Hiti na kwa Hutchison. Thutha ucio nĩ mathamĩire itũra-inĩ rĩa Gĩkomo kĩrĩ o haha Mũrĩmo. Mathamĩire Gĩkomo na indo ciao na ng'ombe yao yetagwo Thindi, nĩyo yatongoragia rũru rwa ng'ombe icio ingĩ. Tũthiĩ mwena wa kanitha. Mwendwa Miriam wa Rũgũrũ Kĩng'ori nĩ aingĩrire kanitha wa Gacatha AIPCA, African Independent Pentecostal Churches of Africa, ũrĩa watongoragio nĩ mũhunjia wetagwo Ithaka. Ndiũ kana bishops nĩ makũmenya acio. Nĩ abatithirio nĩ Reverend Naftali Njogi, na thutha ũcio akĩgĩrwo moko nĩ the late Archbishop Benjamin Kahĩhia nĩ ũndũ wa ũrĩa gwatariĩ hĩndĩ ĩyo. Kanitha-inĩ no kuo mathomithagio gũthoma na kwandĩka. Nĩ ũndũ wa ũigĩrĩri wake, mwendwa Miriam wa Rũgũrũ wa Kĩng'ori hamwe na mũruna wake wetagwo Beatrice nĩ mamũrirwo kũhataga kĩgongona kũrĩa matumithĩirio nguo cia rangi wa gĩtĩri na arĩa matakũmenya etagwo brown color cia kũingĩraga kĩgongona-inĩ. Arĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie kanitha wa AIPCA Mũiga. Kũrĩ mweri wa Mũgwanja mwaka wa 1982 nĩ athamire kanitha wa Mũiga na akĩamũkĩrwo nĩ Deacon John Doho, arĩ ũmwe wa arĩa mathamĩire kanitha wa Mũiga kuma Kĩawara kinya Mũiga town harĩa ũrĩ ũmũthĩ. Kũrĩ mwaka wa 2019 nĩ aheirwo retire nĩ kanitha wa Mũiga na nĩkuo arathomaga o nginya kũhurũka gwake. Nĩ araumbũraga wĩtĩkio wake na akauga nĩ waidi Karĩng'a. Hau aithatikĩre hega. Akauga nĩ waidi Karĩng'a. Na ndangĩagire kũgucia rũtũndũ rwake o arĩ kanitha-inĩ. Na horo ũcio akoragwo ũrĩ mwega tondũ nake ũrĩa mũndũ nake etĩkĩtie hakĩrĩ hega nĩ amũteithagia wega agakĩgucia rũtũndũ. Mũtũrĩre wake, mwendwa Miriam wa Rũgũrũ wa Kĩng'ori ararĩ mwendia andũ, mwĩnyihia na mũndũ wĩ ũigĩrĩrĩki mũingĩ mũno. Hĩndĩ ya mbara ya Mau, hĩndĩ ĩyo magĩikara mwena wa Charity, nĩwe wamũrĩtwo kũmarugagĩra irio iria ciatwaragĩrwo Mau mũtitũ-inĩ nĩ mũirĩtu wetagwo Mũroti wa Gĩthii. Nowe wehekeirwo kũhũraga nguo cia Mau. Thutha wa bũrũri kũheo wĩyathi, nĩ athire na mbere na mawĩra make ma ũrĩmi wa mahiũ na irio cia mũgũnda. Ararĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa nyina wa Wagura, na nyina Wagura ndĩreciria rĩ gũkũ. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ wega. Thank you so much. Ndwari yake akoretwo arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ mĩaka-inĩ yake yothe o nginya mũthenya wa Kiumia mweri Mũgwanja wa Gatandatũ 2026 nĩ arigitĩirwo thibitarĩ-inĩ ya Mary Immaculate Mũiga na akĩinũka gwake mũciĩ. Nĩ acokire akĩrwara kũrĩ mũthenya wa kana mweri 6 wa Kanana 2026 nĩ atwarirwo thibitarĩ wa Mwai Kibaki level 6 Uthaya kũrĩa ararigitagĩrwo o nginya mũthenya wa Kiumia mweri 16 wa Kanana 2026 rĩrĩa ahurũkirio nĩ Mwathani thaa 10 cia rũcinĩ. Haha nĩho ngwenda ũnyite mũno, nĩ atiga njiarwa 5 generations. Mwarĩ ũmwe na nĩwe wa kĩhinga nda, tũcũcũ twake 20, tũcũkũrũ twake na nĩho ndirangwarĩ 44 44, tũcũkũrũ twake 55 55, na harĩ kamwe karetwo gaturuturu. Ũthiĩ ũtuĩrie kau nĩ gatwĩ, ũthiĩ na mbere gaturuturu kamwe 1 kangĩmwĩta nĩ cũcũ kana maitũ rita rĩa gatatũ, he kamwe karĩho na Ngai arogeka wega na karathime. Hana tiguo?
eni ageke wega ni aretetwo maitu ria mbere ria keri na ria gatatu na kau niko garetwo gaturuturu ni aretetwo cucu ria mbere na ria keri arahurukire ena ukuru wa miaka 127 igana rimwe na 27 na tukirikia tukathoma Thaburi 91:16 iria igite atu igwite o ngumuturia matuko maigi oginya nguguturia matuke maigi oginya akaigania ndeke muonagie uhonokio wakwa litwa ria Ngai lirogocwo tene na tene amen ndirago Ngai aromwika wega muri na family aromuturia wega-ini wake na tondu ndathimitwo muno ni Ngai maundu maria ukanitio ni maituguo macio tigana namo maria kuritio thie na mbere na gwika ithe to wega mekage na tondu ni njui no ngwenda kuga uguo tondu mwana kio ni wakwa njuga ni twakena your lordships the bishops we are so happy very much happy may God bless you na mwike wega muno asanteni thank you igongona tari ni igongona ithaka no ngiona mundu urakarite ndiui nikikira mumurakarĩtie mundu kuona 18 19 na 20 ni twathomerwo wega gikuyu kiu wega twa appreciate muthomi wa rugano wega tumuhurire karuhi kega thank you very much riu tuguthie tribute tondu undu ucio niguo mwega thank you muno Acidicon bishop aria twena togotio ni Bishop Kariuki acidicons pastors deacons church leaders atimia amore na pastor aria angi twena muthenya wa umuthi andu aria othe mokite gucakaya hamwe na family no itu muthenya rogocwo njoera iguo koguo njitagwo Ndirango na ningukena miaraho ya umuthi ni tondu tukite kuhurukia maitu mutimio uyu uri haha ari murata wakwa nie ndiandikite tribute tondu ni ciugo iria ingirendire kwira maitu ndiramwirite na ngamuonia uhoro uyu wa gikuo kia maitu ndurari kiriga hari muturire-ini wakwa for the last 15 years maitu akoretwo nie akihaririria uhoro wa muthenya wa umuthi na nikio ndina hinya ni gukorwo ni arakinyete handu akahaririria na njira nene muno Acidicon ugejetĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene mũno ndio kĩndũ kĩmwe kwenda kuonania generation icio cietwo ithano tondu ciĩ haha nigetha andũ makorwo makimenya nĩkĩ kĩrerwo mutimia ũyũ aratigĩtie mwana ũmwe wake na niwe cũcũ witũ ũka cũcũ ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithia ngoro citũ kũhona na ihenya so Acidicon nguhoyo tu unjĩtĩkĩrie ũka cũcũ gĩkĩ nĩkĩo kĩhinga nda kĩa maitũ no ũyũ nĩwe ũciarĩte mami witũ ũkanya wĩra ekũnya wĩra cirwamba ũikare thĩ nĩngũkuonia ũkanya wĩra cũcũ ũkĩũrũgame haha harĩ niĩ eko Charity kuja Charity na mokena katuruturu Charity abe oke hau kau niko gakũringia tondu no karakĩringĩtie gacokie mwena ũcio cũcũ okoka na haha haha nĩ ndĩrenda hagĩe na gap mutumia uyu niwe cũcũ witũ koguo ĩno nĩyo generation ya mbere ya maitũ kumania na hau nake uyu agaciara mami witũ ũrĩa wahurũkire miaka ta 27 mithiru koguo mami niwe ũrĩ ha nake mami agaciara Nyawĩra koguo Nyawĩra agakorwo ari generation ya kaigana ya gatatũ nake Nyawĩra agaciara Mũthoni uyu agakorwo ari generation ya kaigana
ya kana nake muthoni agaciara gaturuturu niko gaka niko kageragia gwethera ritwa gwatuikire karetwo gaturuturu. Koguo ino yothe ino niyo generation uguo waigua ati maitu arai na generation tondu haha he mami haha he nyawira he muthoni na hena mundu gwetwo Jiji ni wetagwo gaturuturu. Ino niyo generation ya maitu. Githe maitu ndakire murathime ugetua kurora miaka iria maitu ari nayo na niwe kihinganda ni kuonania Ngai nyarahete maitu uturo mwega ikarai thi tondu ndicoko haha thutha-ini biu ngwenda kuga undu umwe Archdeacon ni ngwenda gucokia ngatho muno kuri inyue kanitha wa IPCA. Maitu arari murumiriri wa kanitha wa IPCA no turo wake araugaga we ni wa idikaringa otoguo rugano rwake rwathomo. Rugano ruu rwa maitu tutirari na thina wa kurwandika tondu maitu we mwene niwe weyandikire rugano rwake. Yatongore ni makinya. Karibu sana Senator Medhu. Karibu sana gitungati Senator Medhu. Lema togoria makiingira mundu ukiaria oneka hata aliko negena uranegena so kaba makinye. Karibu sana Wangũkũ. Sawa, DJ. DJ wimbo nigetha ageni aitu maingire o mokite na gitio kiu na no wega. Bwana naomba, Bwana unitakase, Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba, Bwana nitawaliwe nawe. Karibu sana. Bwana naomba, Bwana unitakase, Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba, Bwana nitawaliwe nawe. Nitawaliwe nawe. Bwana naomba, Bwana unitakase, Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba, nitawaliwe nawe. Nitawaliwe nawe. Bwana naomba, unitakase, Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba, nitawaliwe nawe. Kinya akeririria gukua ni maitu twaiti na kendeto nyingi muno na niguririkana hindi imwe akinjita akinjira Ndirangu ni ndikenda gugagutiga nduma-ini ni ngwenda gugagutiga utheri-ini na ni matithero ni maitu ni andikite utheri-ini njugio tondu ni uhoro uria ukire wa ma na ni ngwenda ngoro yakwa nigetha ithere tondu twamuhurukia haha muguthie na ngutuo ndio nyika na family itu na ikiaga gwika kana kuga undu ucio tondu maitu ni anjirite ngauga ni ngatigwo ndina thire. Mutumia uyu maita maria maingi twakoragwo tukiaria nake ni muonaga hingo ciothe enda akoragwo anyitite ki enda akoragwo anyitite mbaki na ndio nayo atigire negera Kenya giki akinjira ndimuigagire giki ni Kenya kia maitu anjirire ndimuigire riu ndio anjirire ndimuigire nginyari
riu giki ni ngutura njigite kihana kiririkano gya kuririkanaga maitå neno ti ngoma anjirire akiamurwo kanitha-ini amurirwo amenyitete so riu nake hurukio ahurukio ndimenyitite mutumia uyu rimwe hari kiuria njuririe kiari kiritu muno akinjuria kiuria ndaremirwo ni kwamba ndigana twari na my sister Leah akinjuria Ndirangu tondu ni ngukua ri ndakua ri ugathika ku kiu nikio kiuria kiria njuririe na nie maitu maita maingi ndirendaga kumutwira cira ndirendaga we mwene etwire cira wake akenjira ni Ndirangu ndakua gacokio ku o gacatha andu aingi manona video iyo ngimuria ru tondu kunu wakiumite ri iyo ngithie andu aku mauge ku no aumire akenjira batingirega mwana wake hari karungano gathirira mbere hau takwenda gutinda ngitariria muno no ne ndoire ikinya na ngithio ku kuria maitu aumite na gukigia na miario tukwaraniria tadi ugo nataka kuongea ini toke sinisumbue tena so aikoe mundu kuhitiria I'm very sorry no ndirauga ugo nigetha ngoro yakwa ihone tondu mutumia uyu anale maitu na anale murata wako akinjira Ndirangu ku ndaumite na ndocio matingirega mwana wake tugo bathoma rugano turite aganite andu atatu akagana mundu wetwo Gikaru murwa nyina na mundu gwetwo Gaciro na niwe wamutirire na akauga uhoro wa mwari wa nyina wetagwo Wakarundu mutumia uria ndoire ikinya ria guthie ku tukiari na family tukia kuiguana ngicoka ngimenya ru ndathindera maitu ndeto ici na ru maitu miaka iria akinyite ahota kuwa kiundu gika affect family ingi tondu reke inde mwire irumi ni ikoragwo kuo na ndirikanaga hindi iyo ndokire ngira maitu ngimenya ru ku uraugaga gutwarwo ri utingihoteka no gutheka athekire atheka harika itwetanire hau ta gukota kugweta tondu Bishop mari haha kore angeuga nikia gweta ko ni metho tuma nake ningiuga ndona metho nya thikagiriria maitu ria twaririe na maitu akinjira Ndirangu nie ri ni ndie kihi kingi tiga weu ndai na kihi kimwe getagwo Wanjau na nigiakuire gitingiukira riu nie ndina kihi kimwe na nikio weu rehe moko ngimunengera moko twari na nyawira Leah witu maitu akindwira maita matano kinjira Ndirangu nie ngwenda haria ngathikwo ri na werere ugakua wirege ciana ciaku ugathikwo ha rukayo na nyinde njui haria ngahurukio tondu noguo maitu akiugire no nginya nginye miaka ta ya maitu na ndeto icio tukirikia ngikira ka video kau no horo cio githira na reke inde mwire akwa muri muona Ngai na maitho ndonire Ngai na maitho hindi iyo tondu wa ka video kau tu ndekirire thutha wa kindu ta mwaka wathira ndahurirwo thimu ni muthuri umwe akihurira akijaria gukwerwo atia ni kwega riu ri hari mundu uragwetha na mundu ucio aragwetha tondu ni anda mwaranirie nake ndimuhe namba yaku ingimira muhe namba yakwa mundu uria wahurire thimu ya mbere ni brother wetagwo Apostle Kiongo ni wa kanitha wa Jesus Winner na mundu uria wajethaga ni murwanyi ucio wetagwo Bishop Edward Mwai wa kanitha wa Jesus Winner akihurira thimu kinjira Ndirangu nie ningenaga muno ni tondu uria uikaraga na maitu akinjira nie tureretwo ni cucu witu noguo twarerirwo ni cucu witu ithuĩ irathimo iria twina cio ni kirathimo kiria twamukirire kuma kuri cucu akinjira nie Ndirangu he kiheo kwenda gukuheo ni kwenda miario maitu aririe ikinyanire na karibu sana wada Joy akinjira ni ngwenda miario maitu aririe ikinyanire tondu kenda maitu agutige uri na thiri Bishop akinjira riu ri ugoka tucemanie muthenya wa rucio tugithi tugicemania akinjira riu reto icio maitu akwirire ri wacio iri atia ngemera riu ri wabere ndio mundu munini no ndiageria gwetha tuindo no rimwe ni tuonekaga tukahuthika so no jage undu munene muno ingika no Ngai niyo rikaga kiama akinjira uthie wethe mugunda tiga mwathikiriria hau akinjira uthie wethe mugunda nigetha hari hau kahu haya maitu akahurukio onawe ohurukio ha reke ngikwire ni tondu ahuriri mu kuri Friday kuri muthenya wa on Monday
ndonire mbeca ciarĩ na noti nyingĩ mũno kinya ngĩamba ngĩmaka. Kinya ngĩthi bengi kũria manager kana nĩ ciama, nĩ kũmaka kũrĩa ndamakire tondũ ndionete ingĩ ta icio. Nĩ ndokire ngĩgũra mũgũnda ũyũ. Ndagũra mũgũnda ũyũ tondũ niĩ maũndũ nyendaga kũmeka na waragania, na nĩkĩo kĩratũmaga wone kinya harĩa maitũ aratuhoka ndiraga kĩra social media tondũ maitũ ndaroĩ kũ hesitate, aroĩ kwaria ndeto cararũkũ. Nĩmũtigua kinya ugaga mbake anyuagĩra kanitha-inĩ. Rĩu koguo ngĩũka ngĩmera nĩ ngũgũtwara ũkahande mũtĩ kana ngakuonie harĩa ngakũhurũkia. Agĩkenda mũno na mũtumia ũcio akĩrĩra, agĩtũma nani ndĩre mũno tondũ nĩ arĩrire agĩcokagia mũno. Akiuga kondi ya ngũdia kũrerire rĩ, nĩ ingĩakinya haha. Agĩtũma nani ndĩre, rĩrĩa tuokire nake okire akĩnjĩra Ndirangũ, niĩ ngwenda gũkahurũkio haha. Hau irima rĩu rĩa maitũ tũrenjire ti nĩ ndĩracagũrire, nĩ maitũ wecagũrĩire we mwene. Akĩnjĩra Ndirangũ, ngahurũkio haha na ũhandĩre mũtĩ wa kĩruru tondũ mũndũ ahurũka nĩ endaga kĩruru. Agĩũka tũkĩhanda mĩtĩ nake wega. Akĩnjĩra rĩu ndahurũkio haha, nawe wahurũka ũkahurũkio ha, ũkahurũkio hau. No thikĩrĩrie, tihurũke ũndige gũkũ gĩthaka-inĩ, nĩ ũke ũnjikaragie nĩgetha nyone thaa iria ũrĩinũkaga. Rĩu mũtumia wakwa noguo yaranyenderia, kĩnjĩraga nyinũkage tene tondũ maitũ nĩ arandora. Na ngĩmwĩra maitũ rĩu rĩ tũgwĩka atĩa? Akĩnjĩra aca, gũkũ no nginya wake nĩgetha ũke ũnjikaragie. Ndekĩraga video kau tondũ nakono ndĩrĩ video tarekĩraga ya maitũ. Ndekĩra the same bishop called me. Kĩnjĩra Ndirangũ, ndaigua ũrĩa ningĩ maitũ araugire, thiĩ ũthime nyũmba ĩrĩa wendaga na nyũmba ĩyo nĩ weno. Ũrĩa Bishop Rũhĩ. Na nĩ ngũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ niĩ Bishop niĩ ndiamũĩ, ndamuonagĩra TV-inĩ. Na ndĩrona nĩ atũmĩte representative, nĩ njũĩ nake arĩ njĩra no gĩkwata kinyĩte twĩna Pastor Elvis na Pastor Asia ngĩrũgama i pastors. Acio nĩ mapastor ma Jesus wina kũrĩa Rũisambu, na nĩ njũĩ Bishop nĩ aroka na agagũka, nĩ njũĩ nĩ mũgũkĩmũ represent. Nyende njuge rĩrĩa maitũ tuokire nake haha anjĩrire Ndirangũ, nyũmba ĩyo nĩ niĩ ngakia mwaki. Na maitũ atanoka kũhurũka ngĩmuoya ngĩmũrehe agĩakia mwaki. Na njĩrire kiugo gĩkĩ, mũndũ akagĩrio, mũtumia akagĩrio mwaki-inĩ nyaciarawe nĩgetha ndakanore ona inũka kwao. Arĩtigaga mwaki aumbĩka, no athi kwao ndangĩmina thikũ ithatũ tondũ mwaki nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũhora. Na mwaki ũngĩhora Ũgĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ magongona marĩa mekaga atĩa? Rĩu nyina Maureen wathiĩ kwanyu thikũ ithatũ itikanathire. Wanyita. Nyende njuge Bishop Mwai, ngatho cia mwanya mũratũnengerire ihũa hĩndĩ ya maitũ arĩ muoyo. Tũtikariganĩrwo nĩ wega wanyu. Mũtumia ũyũ ũhurũkĩte haha nĩ ararĩ na mũrata wake, nyina Wagura nĩ ekũ? Wagura eha? Wagura nĩ akinyĩte? Njũ mauma njĩra marakwa matakinyĩte, nĩ tũgwĩka atĩ nĩ ngũmuonia nyina Wagura. Nyina Wagura arĩ mũrata wake mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa maitũ arathiaga kanitha rĩrĩa matwaraga na nyina Wagura tondũ nĩ kanitha wa IPC kinya nyina Wagura. Na rĩrĩa ndatua kũmatwara nĩ ndirikanaga rĩmwe hĩndĩ kwanyitanire mũno kanitha wa Idiha Muiga. Maitũ athiĩte hĩndĩ ya igongona rĩa Maiko. Eko Maiko ũyũ na nĩ John atigĩtie rũtũndũ ngari-inĩ Bishop, tondũ Maiko ũyũ hĩndĩ ĩrĩa amũragwo maitũ anjĩrire nĩ tũrathiĩ kwamũra Maiko, no nginya ũhe mbeca cia gwĩka atĩa? Cia kũmũtwarĩra. Maitũ ngĩmũhe 100 na kanyina Wagura ngĩmũhe 600. Ngĩmanyina Wagura 500 ma cukari na rĩigana ũtwarĩre Maiko. No rĩu maitũ hĩndĩ ĩrĩa mathire kanitha atĩ muoyi wa mbeca rĩ, tondũ maitũ aikaraga mbere, atĩ muoyi wa mbeca ndiũ kana arĩ gathegea kana arĩ ũ. Muoyi wa mbeca agĩũka okire ambĩte gwĩtia maitũ. Maitũ agĩcoka ũmondo akĩruta 1,000, aneana 1,000 na kanyina Wagura akĩneana 100. Nyina Wagura nĩ mũcanũku. Akĩneana 100, aneana 100. Rĩu horo ũcio ũgĩthira. Rĩu maitũ rĩrĩa aneanire mbeca rĩ, oririe nyina Wagura, nyina Wagura ũkũhetwo cigana? Nyina Wagura akĩmwĩra tiga kũnjũria. Wani wewe timia na mbeca we. Tiga kũnjũria. Maitũ akĩmwĩra akĩmwĩta kanyamũ karĩa ndigũtinda ngĩanĩrĩra kau. Akĩmwĩta ũguo o hau kanitha-inĩ.
ameteire hau akimwadu kejira ni cigana riu ni maitũ andu ainukire akejira ni ndiragunda karite ni nyina wagura tondu aratumire hothe ngiri riu maiko cio ndirarutire ngiri iyo ri maiko no oke andehere mbaki guku ndekera ka video kau muthenya ungi maiko ai na ndundu 10 maiko every weekend ni arokaga kurehera maitu mbaki na maiko akorwo ni utigitie rutundu unengere no ande na Kenya unengera rutundu ruri utigitie so nyende njuge maitu araturite uturo wake na gikorwo hari kindu nie ngukofia hari maitu kindu giki kimwe kwenda andu number 1 tondu maitu arendete everyone agacoka maitu ndarari no hinga na ndarendaga kumenya we ukuga atia angikorwo ni umarauga we watihio ngoro we ni haku uguo niguo maitu araturite no uguo kiu ni kindu kingi ngukofia undu uri ungi uratumaga ndungate mutumia uyu na kio kinene muno mutumia uyu hindira mami ahurukire coco atigirwo na ciana citu iria nini na ningi thingi andikwo wira na guku karimino wira wa kureithia ndandikio muthuri wetagwo Kigotho wari na matatu yetagwo New City ngikara ku gicoka hindi ria Kibaki aingirire gutuika president tondu ni ndandropete cukuru ngioka gicoka cukuru so ndaikarire kwa mutumia uyu na haya ndakomaga thi na rimwe ni ndirikanaga no ucio ndikariganirwo kinya riria ngahuruka mwaka wa 2006 ndwarite ritho riri ngikwo operation hada kombete kanyumba hau opposite ha maitu ni okiria kingora ndina bandage maitho ayoka kinjoya okire kindu thaa 4 kinjeta ndirangu uka ndugukua ta nyukwa uria kuire itaramuona akwo ni ugukuira haha ngionaga mabiyo na ndarikimona ndakoto ndauma rui ndakoto ndikarita muno kuma ndagimara maitu akenyita aguire na mugoko wake mutumia uyu hindi no mwaka wa 2006 ri wacia mutumia na miaka igana hindi iyo ndakirio muthiangu aguire akindwara gwake nyumba akinjira ndirangu koma haha uri komaga haha riu nyineke ngoma gethi ndakomire gatanda gake kari ka mibira karia mwakomaga mukaharoka hau inyuothe kau niko ndakomaga na rimwe ni ndirikanaga mahoya maria maitu ahoire muthenya ucio hari ihoya rimwe tu ahoire na ndiria ndurire muno na ningutura ndiririkanite na nikio ndira make sure maundu maria mothe maitu arendaga mekwo ahuruka gutiri undu no mwe twatiga tutekite maitu ahoire Ngai akiugo mwathani honokeria gaka tondu nyurathire na nyina ri iganira na nyina ri uhonokerie gaka ndigakandiririo ukuru hiko nikio kiratumaga wone every time ni ndirendaga go create time ngathie ngona maitu ikiaminire thiku igiri maitu anegenaga gwatuka agathia koria mutumia akamuria ndiranguri kai ariku agakiuga maundu maria atinjikaga na ku tauni na no kunjigirira tu ni maundu macio rikeka ndemo mureni no rimwe mutumia wakwa nake rimwe manyitanyire na maitu makiambia kubangira mutumia wakwa na umirugama that is my wife anaitwa Mama Maureen ado ikimati mamenya ndi mutumia to ndida mwekea social media ini I have never ona ikimamuona tha ici ona iria ndari metha-ini ya kagoni kuria hikimarana akarire muno maigwa ndi mutumia tondu kuri marari na mwihoko igarathi hindi iria mararagia nake ni akinyite handu nake agathoma na akamenya mutumia wa maitu uria endaga maitu akamuria tondu wa mbere maitu hari kindu kimwekite maitu ni atamburite mundu rume wina atimia eri guthie na iguru that is number 1 mundu na atimia ri maitu nyarendete muno akaigure wina atimia ajiraga ndirangu uikie atimia ona wakinya 15 ta deri wa wango ata deri wa ng'ombe niguo ajiraga deri wa ng'ombe ai na miroko wena we ndirangu ni kiutari riu nake akoria mutumia we niwe wagirire ndirangu kuhikania mutumia akamera henda muheire rutha riu ciara ukiuka hwaini mutumia ucio arurite atia kanjuria weri no ciana urarenga tondu mutumia ni akuhete rutha rwa gwika atia rwa kuhikania so maitu we mwene araragia kiria kiri ngoro-ini yake na gucokerie ngatho Naomi hindi ndahikiria mutumia uyu ni endire maitu na ndi hinya muno kuona muiritu wahika kundu akenda mucia ungikona mutumia waku endete mamu wanyu mutumia ucio muhe gitio ndakana rakare ni tondu waku tondu ti aingi mendete kuria meka atia
oiguaga matũraga mbara no mũtumia ũyũ ndarĩ ira ngoro mũthenya oro no mwe na nĩkĩo ndauga ngũkwe mahũa makwa ũrĩ muoyo nawe ngũkwenda ũturwo nĩ mahĩndĩ ngũkwenda ũturwo nĩ mahĩndĩ we no nĩ ndĩramwĩrire tondũ maitũ nĩaranjĩrire na nĩjũĩ nĩ mwaiguire akiuga augire ngĩe ciana cigana anjĩrire ngĩe ciana 15 Etigo ajirire. Na ruo we na ithatu. Ruko wena another 12 ciokite. Koguo mwana ngigatwa na toingi. Mumenya ni maitu ndire katia. Ndahingia wendi wake. Thank you muno. Hĩndĩ ĩyo mutumia wakwa ndiaugire atungatite maitu for 17 good years. Tondu kuma ndahikanya ni miaka 17. Ndire wairo nani. Mori ni rugama. Ndo no moigwa akwapi mori oka mutigora ni cia kwa social media ini. That is my daughter. Kijawe amore guthi kuona mwiretu wakwa na. That is my first born. Tutokire to nini na are grade 10. Na jokie gatho kuri inyu tondu ciana icio ni irendete maitu witu. Mathi yakirwo ko makamutwarira cai. No ru rake maitu kinya mori ni wakwa no amwiraga ati na ndehere ka mundu kahe ngiri. Eto ru arona maitu haria mori mwana wakwa akinyete akona haria aririri ni hwahikiire. Ru agacia no tate ndina ngatho ingi cia mwanya. Ngwenda gucokia ngatho cia mwanya muno Wanjiru rugama. Wanjiru rugama. Onako ni hoyagwo mitungire mwe. That is my sister. Wanjiru ria acokire mucie. Okire agikara hau akiambia gutungata maitu. Na ndari anoga. No yo maitu ratigire anjira ndimwendie 2,000. Ruko mundu ina 2,000 anengere. Mundu ina 2,000 anengere. Wanjiru gucokeria ngatho cia mwanya. You are my sister and you know how much I love you. Thank you muno. Nduru wanoga ne maitu. Nduru wajetia kindu kia maitu gikaga. Nigukwira Ngai akurathime. Na Wanjiru ona tungiaga indo ingi. Ona tungiaga mbeca, twage kindu kingi. Irathimo iria maitu aratutigeire. Ni cigutugitira, ni cigututongia na ni cigututheremia. Ikarathe Wanjiru. Andu acio ni matungatete. Andu acio eri nyawira rugama, eko nyawira. Maitu arario na mundu rita riake. Nyawira hari kindu oi kuruga muno kindu gigwetwo pancake. Nyawira araruga gato pancake kinya maitu akanjuria ndiraku nyawira ri augire ndikari atunya muturia aturaga arugaga akandehera higo ciothe maitu angiarire no nginya ngiretirie pancake cia nyawira na were ya thank you muno na rothe tuciaranirwo cucu thank you muno we ni wetu atigirwo riu na we ni wetu rorete iguru ndukorwo ni hinya ni ndirereire maitu kindu kiria ratigitie thiini wa thino no mwari na nyi ndakwira mbere ya andu aya cucu nigugutungata nie wira waku ndikaringiririo ni mundu ndiri hindi ngathaithwo ati gugutungata nigugutungata wendo ndironagia maitu riu wothe wacoka hariwe tondu riu we niwe twatigirwo uri gitugi kinene ngirikia mutumia uyu atungatagwo kinya ni mami hindi ya mami ari muoyo na moigwaga kiujuria tondu rauga ni ngukua ri rauga ndigukua ri nyukwa ri athire ogeni agacoka ni agacoka githe ndathire ngikimwira maitu ni ndikuga ni ngukua horai no reke tu Ngai akuongerere kamweka miaka tuhote gugutungata makiria na maitu miaka yake yothe maitu ndari arwara maitu nderirwo ni arwara twena mwecimu akanini kega na kundu gwitagwo na Rumoro. My sister akihurira akinjira wathinde ni arwara na ria njiria ni arwara ngimwira ni atwarwo thibitari no ngimwira wathinde ndagahutio itakinyite hau tondu maitu hari kirumi atigite akiuga ndakana thecwo cindano ona angigakua kindu kia maitu aretigirite thino no cindano so ngimwira mutikamuhutie cindano itekete atia itakinyite atwarwo thibitari ha miri makiurite ndokire thibidi oka thibidi githiki mukora ngimwira riu maitu ri nui gukuniko iguku ni thibitari akijuria ndiragu wandehe thibitari huthire mbeca cia kutuhu na nyini gukua ndirakua ngima maitu ni ndina mbeca cia guguthondeka tondu thibitari ino ni yakwa ndamwirie ni yakwa ni gatha konta ndirahuthira ki mbeca tondu ndakuigwa handu ingihuthira mbeca uru ngimira thibitari ino ni yakwa na ngimira maitu tondu guku ni woka ri
ndagĩtarĩ mauga ũgũthecwo cindano 10 aigua 10 no mbo augire kũu akiuga ndirangũ njarĩrĩria baba njarĩrĩria otawe ndĩ nawe njarĩrĩria matigathece 10 no mathece ĩmwe ngĩmenya nĩ agarũra kĩrumi nĩ ekatia nĩ augũkũo rĩrĩa thecirwo ekĩrwo tondũ ndamenyaga cindano rĩrĩa ndagwĩkĩrwo ya maĩ ya mũkiha so ndamenyaga rĩu ĩyo nĩ kũrehe thĩna rĩrĩa thecirwo etire ndagĩtarĩ ũcio okanyamũ karĩa ona gatirĩ ruo akiuga na ũthece ingĩ na maitũ agĩthondekwo na akĩinũka no ainũka tukiona ni ambia gucenjia mwiri akiambia kuiba tari kunura rĩa nderirwo rĩa ndathire ibatu ndathire kuri kiroko sade kiroko ngithingĩ mukora ngiona ũrĩa hana aibete mwiri wake ukaiba biũ ngimuoya ngimutwara thibitarĩ direct kudwitwo KNH yothaya ndathi kuba kihurwo mbica hahurwo mbica gukioneka gĩthũri gĩake gĩothe kĩihũire maĩ na kĩndũ kĩa tumaga gĩthũri kĩihũre maĩ nĩ tondũ ngoro yake ndiabetia kufail ikambia kuhura kahora rĩrĩa hurirwo mbica utuĩka ngoro yake ina thina nĩ akwamba guthondekwo agĩthondekwo na akĩrutwo maĩ na maitũ agĩcoka nomo na tukiambia kũrĩa nake ngamwĩra Mikaeli nĩ andũmĩra mbeca nĩguo mũnengera 10,000 akarĩa irio cigathira aigua Mikaeli andata Mikaeli rĩu nĩ ndĩamenya Mikaeli mũkũra maitũ abarĩ sawa mena Mikaeli tondũ mararĩ ndũgũ mũno rĩrĩa maitũ ahotirwo mũno rĩrĩa akĩnjĩta kũrĩ Friday ngĩmuthi ngĩmũhe irio akĩnjĩra Ndirangũ na mũthondeke atĩa niĩ ndingĩtoria niĩ kinya mbere nĩ anjĩrĩte December ndingĩmĩona niĩ nĩ ngũkua ona nĩ nogeta nĩ gũikara gũkũ ngĩkĩmĩra maitũ niĩ ndingĩhota gũkuohora akĩnjĩra ĩ baba njohora ngĩmwĩra niĩ kĩrĩa nguga rĩ tondũ ndingĩendire kũmuonia kũhotwo niĩ ndamwĩrire ndigũkuohora no nguga wendi wa Ngai wĩkĩke rĩrĩa ndaumire kũu o ndĩinũkire mũciĩ ndathire handũ ngĩkombora kamũkawa mangĩrĩra ĩnĩgetha ndĩmuohore no ndĩaigua ngoro yakwa ĩkĩnjĩra ndikamuohore no ngĩkĩka mathabu kĩrĩko magĩrĩte na Ngai rĩrĩa monaga social media nĩ ndandĩkaga nderaga Ngai Mwathani ũririkane kĩrĩko gĩaku na maitũ kĩrĩko kĩa maitũ na Ngai kĩarenda kaigua ruo so ngĩkĩra Ngai Mwathani angĩkorwo nĩ wonete ihinda rĩake nĩ ikinyu rĩ wendi waku nĩ wĩke atĩa wĩkĩke na Kairũ nĩ ndagĩtarĩ wa kũrĩa Kenyatta Kairũ arĩ ha ũka Kairũ ma ũka nĩ ndanathi thibitarĩ nyingĩ no nje ndathi thibitarĩ ta ya Kenyatta gucokeria ngatho na ikoti ndĩrĩa gucokeria ngatho muthuri ũyũ etagwo Kairũ niwe ndatigĩire maitũ athiaga ndakoraga we mwene akĩhe maitũ irio na gĩciko ũguo na kwanja rĩrĩa aiguire atĩ nĩ wa mũtitũ na tondũ mũtitũ nĩ mũĩ mũtitũ atũraga haha Mũiga koguo nĩo ithe akĩmũria we wa Thaimoni we mũtitũ nĩ mũrũ wa nyina na mweci mwaka nini nĩ mũtitũ nĩ mahanaine akĩnjĩra we wa Thaimoni kĩmwĩra akĩmwĩra no ũguo gĩthondeke tondũ maitũ nĩ arĩ gathĩna kamwe ndangĩendire kũhutio nĩ mũndũ ataramenya ona ũngĩathire ũmũgeithie age gũkũmenya ndangĩakwarĩirie rĩrĩa aiguire ũguo athondekirwo nĩ Kairũ na Kairũ thengiũ mũno on behalf of our family thank you so much Ngai akũrathime nĩ tondũ ũrĩa mũranyitĩrĩire maitũ na thibitarĩ ya Kenyatta tũmũcokerie Mwai Kibaki tũmũcokerie ngatho cia mwanya tondũ wa service ĩrĩa mũraheire maitũ mũtianogire na mũthi na mbere oro ũguo thengiũ mũno thengiũ mũno rĩrĩa maitũ rahũrire Kairũ thimũ Kairũ ndamũhoyaga update anjĩre ũrĩa maitũ ahana mũthenya ũcio maitũ ahurũkire ndacokire kuo kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ Saturday nĩgetha arĩ ICU ndamũtwara anjĩrire Ndirangũ hembaki ruko no yongekire atĩa Bishop Gathegea aria makono we basi runi nĩ rĩanjarĩirie rĩanjĩrire njokio nyũmba njokio ngari-inĩ ngĩruta Kenya ngĩona moko make nĩ maimbu ndarahota kũhutia anyitirio bakeni ndikio ĩrĩa kunyagwo gakoni kasisi kunyagwo kĩanguonie ngĩmũhutithia iniũrũ na maitũ aranyuaga bakeni ndanyuaga na maniũrũ merĩ aranyuaga na iniũrũ rĩmwe so ndamwĩkĩrire iniũrũ rĩmwe akĩgucia agĩtua mata na hĩndĩ ĩyo ariona Kĩnyamũ ngĩona nĩ mata aratua na ngĩtara agĩkinyia maita 5 ngĩmenya njamba nĩ andathima ngĩmĩra maitũ tũkonana kĩroko na niĩ ngĩthiĩ kĩroko ũtukũ ũcio kĩndũ ngĩhũrĩra Kairũ thimũ mũthenya ũcio for the first time Kairũ tarĩ anjoera thimũ rĩarĩ rĩa mbere
tondu niariga gwa kunjira atia no njikarite uguo ri riu ndonaga gathimu kageni ngainaina na ndonire ka mbere goka gakiruta turukora gakiandika KNH ngiurwo ni hinya hau niho ndandikire ngiuga mundu ni akinya Bezoari ni handu ha kurwo ni hinya na nie ngihurira mundia rugama mundu ucio kuri ndia kurirwo ni ucio wei akihurira thimu akinjira hari gathimu ndahurirwo oi na gathimu kau tike na twari o thayo iyo tugithie ri tukiheo report uria twakorire ngimera riu nawe ri gioke ukarihe thiri tondu ndahurirwo gathimu takaria wekiri atia tugithina mundu eko ndani ndanye na guku no wira araruta na guku thutha twethire na ndani na twathi tugikora maitu uria arahurukire maitu uria ahurukire o uria aturaga anjira ndia gugakora njikaire ho mutionye no gwa guikarite ru maitu ahurukire we mwene akimenyaga ati neikarite uturo wake nigetha njugie horo wa kaundu aka jausuraga njugaga ka Mikaeli tondu ruingi muno ni maugaga ati ni thakaga na muraika ti guthaka no hagikuo ni guthaka nake nigetha hote guteithia maitu ri ndaugite kaba thake nake tondu akindu iki kimwetu ugo maitu atwite augite ati ni arenda gukua ndamuria ngimwira ntwacemanie na muraika na aranjira ati we nduguku ni akuogeire miaka 100 miaka 50 na tondu maitu ni ari maitu gutu guku gwake kuorio ni kuorite tene muno so ndaiguaga nakuo ndaikaraga mwena ucio ngahugura guoko akiugania we waruguru tago Mikaeli kajuria kwanyu ne kukamwira gacatha kwao wagicohe wa maithuweri aigwa gicohe wa maithuweri akaguruka tondu ucio ni kazini yake riu maitu kaundu kau ka Mikaeli goka ngimenya we ni ngukurehera mbeca ngimutwarira 10,000 muthenya umwe ngimera ici ndanengerwo ni Mikaeli kari wa ma riu maitu hau niho ambiriirie kuga oi munene nyongerera miakai aiko ni uriheaga mbeca tondu maitu nyarendete mbeca maitu nyarendete mbeca na gutie mundu thuire mbeca so maitu we mwene akiambiriria kwambia kugia na hope ya uturo ringi to cut the story short maitu we mwene arakuire akimenyaga ni mutungate na ni mwende he mutumia ndona haha he mutumia ucio haha uria he mutumia ucio haha ndamuona aya soso uri mwega no wa idi wa idi karenga aya uri wa idi karenga mutumia uyu Bishop Kariuki kuri hindi twari na Rumoro na Gitungati na mwecimu kanini na mwecimu wa Rigathi wa Gachagua na Rumoro rugama wa soso mutumia uyu ngimuona ndahuraga mbica ngimuhura ena kondo akuwete aikarite uguo athikiriirie na nie ni kawaida yakwa ingiona mutumia mukuru stranded handu ni nyendaga kumenya niki thina wake ndayuririe maundu maita meri mutumia uyu eji yake ri ndagirire gukorwo kiharo-ini gioteti na ena kondo either akorwo ni yake na ni ndeto ici cirario haha kana akohe na mundu atareire amuhe kamutu ngituma mbica yake social media ngimekira Facebook ngimenya ni ndiretha mutumia uyu ni ndirenda kumenya kwao niku ni hakiri ciakwa cianjiraga mutumia uyu ni wa kieni andu atatu makinjira mutumia uyu ni watetwo handu ha gwitwo aguthi gaki na ria ndathire kwi mutumia uyu tondu ndathire ngimukora ndamukorire ena mathina maingi muno mutumia uyu na ndamukorire anjirire na Rumoro athiite gwetha mundu ungimuhe kamutu katigwo wanjirie soso niguo anjirire na mutumia uyu ni mutumia mukeni muno na mutumia uyu ndamukorire na twana twiri tutathiete cukuru ni tondu wa kindu gigwitwo school fees na ni twa ciana ciake na ciana ciake ni nguo ciothe gutirio no mwe wiho mutumia uyu aumagaraga athiaga kundu guothe nigetha one mundu ukimuhe gia kuria tothi twika shopping njega muno na ndoro the mauto indo cia mutumia uyu tumucokerie ngatho cia mwanya muno mweci mwaka nini tondu matuteithirie muno guthita mutumia uyu na mutumia uyu tukigia na kiriko nake ati ndakaumagara hindi ingi no kiria giatumire hakiri ciakwa cicirora mutumia uyu ni kondo tondu o uguo mutumia uyu athiaga no uguo maitu athiaga mucemanio wa chifu akuwete kondo tondu amenya no ariuma na bebe ngara ni cigana ni amenya ni ariuma na no uguo niguo maitu uyu aturerire koguo ni hakiri ciakwa cianjirire mutumia uyu ana thina otoria maitu ari naki
arĩ naguo. Na niĩ rĩrĩa ndĩramuonire tamaka aumĩte o agũthi gaki otetwo agoka gũkũ gũcakaya hamwe nani. Ndamuonire niĩ kwa maitũ ngĩrĩra mũno, augĩte oka tondũ nĩ mũrata wa Ndirangũ. Mũtumia ũyũ mũndũ tangĩeciria atĩ no ahote kũgata tigiti wake oke acakae nani hĩndĩ ĩrĩa ndĩrabatara. Cũcũ thengio mũno, na no ndĩkũgũragĩra kamũtu o nawe. Tiguo geithia andũ Mũrega inyuothe harĩ twarĩa kwanjĩtagwo Merithi Wanjikũ wa Gakuha, na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesũ nĩ kũhonokia. Nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai, no kanitha yakwa no ya idi. No niĩ ndiĩgocaga na kanitha ndĩgocaga na Kristo ũrĩa waheire muoyo. Ndĩ mwega mũno, niĩ ũtonanire hĩndĩ ya Ndarumoro na ndathiaga kũhoya gĩa kũrĩa. Na ta rĩu ndirĩ thitima thiaga kũgũra maguta tawa. Andũ aitũ niĩ ona rĩu njugire ngũka gũkũ Ndirangũ ndangĩthika maitũ itarĩ ho nyumĩte agũri. Nĩkĩo njũkire na nĩnjitire maitũ ndona maitũ. Nĩ nderire mũno naumio na nja nĩ kũigua kĩeha kĩa maitũ ũcio na maitũ ũcio harĩ we. Niĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũtuo na Jesũ. No ndikwenda gũtukĩrwo gũkũ tondũ gũkũ ndikũĩ. Ndigitĩtie nĩguo nyinũke kũrĩa nyumire agũri, nĩkuo gwĩtagwo agũri. Ndakena nĩ inyuĩ na ndacokia ngatho, na nĩ ngenete mũno nĩ kuona mũriũ wakwa, tondũ ũyũ nĩ mũriũ wakwa. Nĩ irigithathi rĩakwa rĩrĩa ĩtarĩ ũmũrĩ. Rĩu nĩ irigithathi rĩa Wanjikũ, rĩtagwo Wanjikũ niĩ, na nĩ mwega Mwathani ahonokie. Tiga kũrĩra ndũkarĩre. Rĩu reke nguonie rĩmwe tathi harĩa he kanini ũrĩa wĩna macicio rĩ, ũrĩa wĩna macicio etagwo kanini kega, arutie harĩa raini, ona tũngĩaga gwĩka ũndũ ũngĩ mũtumia ũyũ angĩteithĩka ĩtihega acidi. Tathi harĩa oneyo kĩndũ nĩ kanini, ũcoke ũgere hau harĩ metho, ũthiĩ ũguo harĩ ndomi, ũthiĩ ũguo ũthiĩte harĩ tũndĩ, ũthiĩ ũguo harĩ Kariũki, ũkinyie harĩ Wangũkũ. Kĩng'ori ũneane indo, ũnengere mũtumia ũcio one cia kamũtu. Rĩu kamweri ũyũ rĩ ndikwamba gũthiĩ, thiĩ ũnengerwo indo hau. Ũũ akĩrĩwe maitũ rĩu Wangũkũ Wangũkũ nĩ kwenda gũcokeria kĩũria kĩu. No ũciare ciana na ciage gũgũteithia, to nginya igũteithie, no ũciare na iriganĩrwo nĩwe. Amba ũnengerwo. We ũcio nĩ aikare thĩ, ũcio tigana nake na aikare thĩ. Na rĩu ũikare hau harĩa hecimiwa, tondũ waneo indo no ũtũme ũgaragario na gũkũ barabara-inĩ. Rĩu ũikare hau rĩrĩ kũigĩra icio mbia iheo gĩtĩ hau. So rĩu nĩ ũguo mũtumia ũcio nĩ aikare hau nĩgetha arorerwo tũindo twake. Thengio mũno, na njuge nĩ thengio mũno Achidiko, nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa gũtuena kahinda kau. Maitũ nĩ arĩkĩtie kũhurũka na wendi wa Ngai nĩ wĩkĩkĩte mĩaka 120 hau nĩ haikarwo thĩ rĩu. So thengio mũno Achidiko, na njuge Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kwĩna ihinda rĩu. Nĩ ndaigua ngoro yakwa wega tondũ ndaria kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wakwa na nĩ njũĩ nĩ kĩauma. Nimeongea imenitoka. Niĩ maitũ ndĩmũrekereirie, no nĩ ndĩrahoya Ngai tu, o ũndũ ũrĩa ndĩrahoya Ngai tu akahe maitũ muoyo tu. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩenda rĩu niĩ, kĩu nĩ kĩnjiganĩte. Thengio mũno, Ngai amũrathime. Thengio mũno. Thengio mũno Ndirangũ, no nginya tũngĩamũhe chance nene ya kwĩitũrũra tondũ githĩ to party ya kũhona. Rĩu maitũ witũ nĩ ahiro thĩinĩ wa kanitha, mwaigua arĩ na mĩaka 127, na korwo nĩ wa follow rũgano rwake akĩheo retire na akĩheo nĩ Deacon Ndoho. Ũndũ ũcio ndĩ witness yaguo tondũ nĩ aregete kũheo retire, no rĩu nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩaka, tondũ agĩkorwo nĩ mĩaka igana rĩa 19 araheo retire.
na no araruta na no areka undu ucio ni kuonania ari mukristiano halisi na riu mukristiano witu tumuthika ta mukristiano ni nguhoya andu aria mari guku ya APCA muiga parish turugame nigetha tugie na kindu gigwitwo rwimbo rumwe tukuina timu ithatu twitikirie kindu gigwitwo Baba Askofu na nigetha tuhe kindu gigwitwo kiugo muthenya wa muthi no turenda ku recognize presence cia atongoria aitu kuri muti ugwaga na mururumo munene na glories ne nyingi kuri Chakaina glory kuri Kapodia na Doxas riu ni muona metho agikinya haria to no glory ya mwanya kwamba gutigwo maundu mothe kugie na mbugiririo tondu riri wa mwanya no weka atia no aingira na no nginyagia twitikire tondu koherethwa ugire ondu na hinda na mundu aheo ngumo yake tugetikira turugame twambe turugame ithuothe twarugama tugie kigoco kiega tuheo kiugo twaheo kiugo tuthie uini-ini timu ithatu tu twagia timu ithatu ateti aria mari guku na tone njui turia o ruhonge rumwe tu na muoroto witu no umwe na kiama kimwe ndeto yo ni gukorwo iri thaka koguo itikira kurugama na maguru maku ira ucio uikarite thi na ihinda ria kugoca eni Vene athametie kanua gegothe erameria riothe matetikicie akinya ndamarero atende akinyu nanie nĩ ngorera harĩ Jesu ihorera harĩ Jesu ihorera harĩ Jesu ikanitha mutheru nĩ wetereirwo gĩũthĩkĩte mũhiki kũrĩa igũrũ
mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mahinda-inĩ maya ma mĩaraho. Nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku, ona rĩrĩa maragerera maũndũ maritũ Ngai witũ, na arĩa marĩ thĩinĩ wa ruo rũnene. Wega waku Mwathani nĩguo ũmaiganaga. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe rĩa kũigua mũgambo waku. Cemania na ithuĩ Ngai witũ na warĩrie ngoro citũ, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amina. Karai thĩ. Mawĩko maku Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania. Kumulera ngeithi wendo wa Mwathani witũ arogocwo. Amen. Bwana wetu asifiwe. Amen. Seneta witũ na mũrata wa rũrĩrĩ rwitũ Seneta Methu, karibu sana. Mheshimiwa witũ mũrata kanini kega, gavana witũ wa Ngũkũ na arĩa angĩ othe mokĩte. Seneta Kĩng'ori ndigũkuonete my brother, na arĩa angĩ othe mokĩte a mwena ũcio wa raini ya ũteti, mũigue gũtirĩ mũndũ itana recognize, o hamwe na kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Atongoria aitũ a kanitha matongoretio nĩ Bishop Sela twĩ nao, arata family ĩno ya Ndiki. Ndĩrona twĩna atongoria angĩ a kanitha a ikĩro cia igũrũ. Ndĩrona twĩna national charity witũ Mrs. Betha Gaitho, twĩna chancellor witũ wakiri wa Homa Gĩkonyo, ona twĩna patron witũ Maina wa Ndere, na arĩa angĩ othe mokĩte igongona rĩrĩ. Ndiki na family yanyu nĩ tũkũigua twĩna inyuĩ mũno ihinda rĩrĩ ritũ mũragerera rĩa gũtigwo nĩ maitũ. Ndũgamĩte haha handũ-inĩ ha Archbishop witũ Frederick Wang'ombe, ũrĩa we uma arute igongona rĩrĩ ta ũrĩa ũrarĩ mũbango, no nĩ ũndũ wa itũmi cia kanitha itangĩhutĩrĩrĩkire akĩndũma njũke ndongorie igongona rĩrĩ. Tũrĩ na my colleagues tũke tũnyitĩre family ĩno ya Dickson. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Kariuki, na nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngwenda tũgwatanĩre ciugo cia Ngai thĩinĩ wa buku ya maũndũ ma matukũ ma tene 15, kwambĩrĩrio hau tũcoke tũrũge chapter 16 handũ ngũhutia hanini. Na rĩrĩ, Roho wa Ngai nĩ wakorire Azaria wa Obedi ũgĩkĩgĩa nake akiumagara agatũnge Asa akĩmwĩra atĩrĩrĩ Asa, ona inyuĩ andũ a Juda inyuothe ona Benjamin tathikĩrĩriai. Jehova arĩikaraga hamwe na ithuĩ o hĩndĩ ĩrĩa na inyuĩ mũrĩikaraga hamwe nake. Nake mũngĩmũrongoria nyarĩ mũrongoragia, na mũngĩtigana nake rĩ, onake nĩ akũmũtiga.
kwa ihinda iraya rĩathirĩte Isiraeli nĩ maikarĩte matarĩ na Ngai ũrĩa wama, na matiarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmaruta maũndũ, na matiarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa macokereirwo Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mamakorete rĩ, nĩonekire nĩo, namo mahinda macio gũtiarĩ thayũ harĩ mũndũ ũrĩa ũkumagara ona kana ũrĩa ũkũinũka na mũciĩ. No rĩrĩ, andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũyũ nĩ makoragwo nĩ maũndũ maingĩ ma kũmanyarira, na magĩikara o mahehenjetwo biũ, o rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ, na itũũra rĩgokĩrĩra rĩrĩa rĩngĩ, nĩ ũndũ Ngai nĩ amanyarirĩtie na mĩnyamarĩko ya mĩthemba yothe. No rĩrĩ, inyuĩ gĩai na hinya na mũtikareke ngoro cianyu na moko manyu magũtarĩ, nĩ gũkorwo wĩra wanyu nĩ ũkaheanĩrio mũcara waguo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Asa aiguire ũhoro ũcio, aiguire ciugo icio o cia ũrathi ũcio wa Obedi ũrĩa mũnabii, akĩũmĩrĩria, akĩeheria maũndũ marĩa methahu kũu bũrũri-inĩ wothe wa Juda na Benjamin na matũũra mothe marĩa atunyanĩte na bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efraimu, nake agĩcokereria kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩthaku kĩa Jehova agĩkĩerũhia. Mwathani witũ arogocwo. Amen. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ wega kũrĩkia wega. Nĩ wega kũrĩkia wega. Kiugo gĩkĩ ndĩrenda kũmũrehera nĩ kiugo kĩa Ngai gĩakorire Azaria wa Obedi aumĩrĩire nĩ roho wa Ngai. Maandĩko ma Ngai matũririkania atĩ kũrĩ hĩndĩ Isiraeli ona rũrĩrĩ rwa Ngai na marĩ andũ a Ngai matiganĩte na Ngai, hihi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monaga marĩ mega, ona hihi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monaga makĩmagucĩrĩria. Andũ ta andũ nĩ tondũ wa mĩago na maũndũ marĩa mekagwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makinyaga ihinda makauma na magatigana na Ngai, rĩmwe mĩago ĩkamakĩra, na rĩmwe makona totũũro ũrĩ mwega mũno makĩria, ona rĩmwe makaigua ta makenete mũno na magatigana na kĩrĩra kĩa Ngai. Aisiraeli makĩagaga gwa kahinda kana o ta ũrĩa andũ makinyaga makagaga. No Ngai agĩtũma mũnabii wake na agĩtũma ndũmĩrĩri nĩgetha ciana cia Isiraeli iringĩrĩrie ũhoro wa gũcoka kwa Ngai. Na maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Obedi akiumĩrĩra mũndũ wetagwo Asa, akĩmwĩra Ngai nĩ arenda gũcokereria Isiraeli, na we nĩwe akũhũthĩra nĩgetha ũrute wĩra ũcio. Na Asa ta mũndũ akĩrora maũndũ marĩa marĩ mbere yake. Ũndũ wa mbere kwao mũciĩ-rĩ, nyina mũmũciari nĩ ahoyaga ngai cia mĩhianano, na tene ngai cia mĩhianano ciaigagwo nyũmba. Mũndũ ũcio aheo kĩrĩra kĩa Ngai akĩmenya ũndũ wa mbere ũrĩa gwĩka nĩ gũthiĩ kũrũa na ngai cia mĩhianano iria irĩ gwitũ mũciĩ. No maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa athire kũrũa na ngai cia mĩhianano nĩ acitoririe. Thutha wa gũcitoria akĩanjia rũgendo na Ngai rwa gũcokereria kĩrĩra kĩa Ngai wega thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩ andũ aingĩ mũno Ngai aheaga mweke na akamahe mweke mwarie thĩinĩ wa ũtũũro. O ta ũrĩa tũgomanĩte haha gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ assignment ĩrĩkũ Ngai amũhete.
Amaitũ nĩ atongoria na Ngai akamahe assignment ya gũcokereria rũrĩrĩ rwitũ. Arĩa angĩ nĩ athĩnjĩri Ngai, Ngai akamahe assignment ya kũrehe andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. O mũndũ nĩ arĩ kaũndũ karĩa Ngai amũhete. Ũmũthĩ tũkĩte haha gũkũngũĩra ũtũũro wa mũtumia ũmwe ũrarĩ mwĩtĩkia hamwe na ithuĩ. Harĩ maũndũ marĩa maingĩ twĩrutĩte nake, o mũndũ arĩ na kaũndũ kamwe aramenyete maitũ araragia. Niĩ nĩ thikagĩrĩria andũ aingĩ mũno, na nĩ andũ aingĩ mũno thikagĩrĩria o mũthenya, no nĩ harĩ mũndũ ũmwe itaraga gũthikĩrĩria. Maitũ niĩ nĩ ndĩmũthikagĩrĩria o mũthenya, no harĩ ũndũ ũmwe nderutire rĩrĩa rĩothe ndĩrathikagĩrĩria maitũ, tondũ ndĩratũranĩte nake mũno. Nĩ ndĩrathiaga ngĩmenyaga o kaũndũ kerũ o mũthenya, na tiga rĩmwe nĩ andũ maiguaga maitũ ta araragia ciugo imwe igakĩra. Gũtirĩ kiugo gĩa Gĩthũngũ araragia o cia Gĩkũyũ. Koguo no ciugo iria cirĩ thĩinĩ wa ũndũire witũ, no nĩ ũndũ wa mĩaka yake hihi arĩa tũkĩrĩ ihinda rĩrĩ tũgakĩigua ta ciugo icio iratũritũhĩra. No ũmanye atĩrĩrĩ, ngwatanĩro yake na Ngai na nĩyo tũkĩte gũkũngũĩra ĩrarĩ nũmu mũno makĩria. Ihinda rĩrĩa kanitha witũ wamũraga atumia arĩa amũre, maitũ mĩaka ĩyo nĩ yathiangĩte. Koguo ndagĩire mweke wa kwamũrwo ta ũrĩa atumia a kanitha mamũragwo. No narĩ mũtumia mũkũrũ, ona mĩaka yake thiangĩte ndanakorerwo atuĩka mũmatha kanso, tondũ igongona rĩu rĩokire thutha mũno. Ndanetĩkĩra wĩtĩkio wake ũtuĩke wa kwenyenya. Nĩararũmĩtie ngoro yake kũna thĩinĩ wa wĩtĩkio wake. Hihi werĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkoragwo wĩtĩkĩtie, ona ko mĩaka ya gũkorerera ũndũ ũcio ndũngĩtĩkĩra gũcenjia? Mũndũ ũgwĩtwo Asa, ngoro yake ĩgĩtua ciira nĩ akwenda kũrũmanĩrĩra na Ngai, na nĩ akwenda kũrũmia kĩrĩra kĩa Ngai wake wega. Tondũ ndamwĩra ndĩrenda kũmwĩra ũhoro wa kũrĩkia wega. Rĩmwe kaingĩ na kaingĩ andũ manaumĩrĩrwo nĩ maũndũ mega kana moru. Ndĩrangũra very fortunate nĩ ũraikarire na maitũ. Andũ aya othe marĩ haha no makorwo aingĩ ao matikoe wega, no ngĩmoria nĩ moĩ nĩ watigwo na kĩrĩra kĩingĩ mũno, na nĩ watigwo na kĩrathimo kĩnene mũno, tondũ o kahinda o gothe maitũ akĩaria nĩ arakũrathimaga. Hihi we ta mũndũ rĩ, nĩkĩ kiumaga thĩinĩ waku? Hihi mweke ũrĩa Ngai akũhete rĩ, ũhũthagĩra na njĩra ĩrĩkũ? Asa akĩruta wĩra warĩ mũnene mũno wa kũrũa na ngai cia mĩhianano. No rĩrĩ, maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, aikarakara ona arĩ na kĩrĩra kĩega, ona arĩ na ũkristo mwega, ona arĩ na maũndũ maingĩ mega, mũndũ ũcio akĩgarũrĩra, mũndũ ũcio agĩcenjia, mũndũ ũcio akĩanjia gũtungata na agĩtiga gũtungatĩra Ngai ũrĩa wa ma, akĩanjia gũtungatĩra ngai cia mĩhianano. Asa nĩwe mũndũ ũrĩa Ngai orotete gũcokereria Isiraeli, no agĩkinya gatagatĩ-inĩ akĩanjia gũcenjia mũthiĩre wake, akĩanjia gũcenjia mũikarĩre wake. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, nake akĩgĩa igweta inene rĩkĩhunja kũraya, nĩ ũndũ nĩ ateithĩrĩirio mũno, na akĩgĩa hinya mũnene. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa agĩire na hinya nĩ atũgĩririe ngoro-inĩ mũno na agĩka maũndũ moru, akĩagarara watho wa Jehova. Ndamwĩra ona andũ arĩa moĩ Ngai wega rĩmwe nĩ makinyaga handũ makegarũrĩra, ona andũ arĩa moĩ Ngai wega nĩ makinyaga handũ magatuĩka o ta andũ a ndũrĩrĩ. We ta mũndũ rĩ, mweke ũrĩa Ngai akũhete rĩ, nĩ ũhũthagĩra wega. Nĩ maũndũ marĩkũ moka ma gũkorera mũtũrĩre-inĩ? Maitũ nĩ arĩkĩtie wĩra wake na akahurũka, no kiugo kĩa ma nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũingĩrĩra ngwatanĩro yake na Ngai ũrĩa ĩrahanaga.
nĩ wega o mũndũ ta mũndũ eyũrie we ta mũndũ rĩ ũkarĩkia atĩa. No maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, mũhari chapter 15 ũngĩthoma mũhari wa 7, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩu Hanoni ũrĩa muoni maũndũ agĩthiĩ Hayasa, mũthamaki wa Juda akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wĩhokete mũthamaki wa Suriata ũkaga kwĩhoka Jehova Ngai waku, nĩkĩo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Suriata ciahonoka ciuma moko-inĩ maku. Andũ arĩa matwaranaga na Ngai, Isiraeli mamenyekaga mena Ngai nĩ tondũ wa kũhotana mbara. Ona andũ arĩa maikaraga mũtũrĩre mwariĩ, ta rĩu ũguo tũigua maitũ ararĩ na rũciaro rwa mbere, ararĩ na rũciaro rwa kerĩ, ararĩ na rwa gatatũ, ararĩ na rwa kana, ararĩ na rwa gatano. Ĩyo no indicator ĩmwe atĩ mararĩ ndũgũ na Ngai. Ĩyo no indicator ĩmwe atĩ nĩ maratwaranaga na Ngai. No nĩ twerwo atĩrĩrĩ, Asa ona arĩ mũthamaki nĩ tondũ wa kwĩtũgĩria, nĩ tondũ wa kwĩona, nĩ tondũ wa kwĩigua, nĩ tondũ wa kũigua tarĩ mwega mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ, akĩanjia kũhotwo mbara. Nĩ maita maigana Ngai anagũtiganĩria no kahotwo mbara? Nĩ maita maigana wanatigana na Ngai no kaigua ndũnahotana thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wĩnaguo? Mũndũ ũgwĩtwo Ndirango na bamĩrĩ yanyu, tũkwenda kũmũririkania nĩ muona ũrĩa andũ mamwendete, nĩ muona ũrĩa Ngai amũhe mĩaka mĩingĩ, nĩ muona ũrĩa amũhe mũciari na wathiĩ gĩkĩro kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, gĩa kana na gĩa gatano. Kabego kau ga kĩrathimo, kabego kau Ngai arĩ nako nginya ihinda-inĩ rĩrĩ. Mĩaka ĩyo maitũguo ararĩ nayo, mĩaka ĩyo cũcũguo ararĩ nayo, mwarũmanĩrĩra na Ngai na mũikara ta ũrĩa Ngai endaga, Ngai nĩakũmũkinyanĩria kĩrathimo kĩu. Ũguo ũratungatire mũkũrũ nginya ũkũrũ-inĩ wake na akahota kũrutaga ũira wa ũrĩa mũtwaranĩte nake, kĩrathimo kĩu gĩtirĩ hĩndĩ gĩathama thĩinĩ waku. Kĩrĩa kĩngĩtũma gĩthame no gĩkinya kwĩona, kĩrĩa kĩngĩtũma gĩthame no gĩkinya kuona tarĩ hinya waku ũratũmaga maũndũ macio mekĩke. Nĩ Ngai ũrakũhũthagĩra na njĩra nene. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno a rika rĩaku mena atumia a rika rĩu na nĩ mamatiganĩirie mũno. Tuona ngoro nene yaku hĩndĩ ĩrĩa uma mũtumia mũkũrũ haha na wahutio nĩwe ona atarĩ maitũguo mũgũciari. Koguo kabego kau ga kũmenyerera andũ akũrũ ti kaũndũ ga kwĩigĩrĩra, nĩ kaũndũ karĩ thĩinĩ waku mũno. No kĩrĩa kĩngĩtũma kehute nĩ rĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere na kuona tondũ ũcio arĩwe wĩkaga. Ũndũ ũcio nĩ Ngai ũgwĩkĩrĩte na ũndũ ũcio ndũkanareke ũthame thĩinĩ waku. Mũndũ ũgwĩtwo Asa akĩreka ũndũ ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake ũthame. Mũndũ ũgwĩtwo Asa akĩreka kĩrathimo kĩrĩa Ngai arĩtie thĩinĩ wake gĩthame. Ona mũthenya ũmwe agĩkorwo nĩ mũndũ akĩmwĩra, we nĩ ũĩ Ngai ũrĩa akũhotanĩire? Akiuga, niĩ nĩ hinya wakwa ũndũragia. Nake Ngai akĩmwahutĩria akĩanjia kũhũrwo mbara, nake Ngai akĩmwahutĩra akĩanjia kũhotwo. Hĩndĩ ĩrĩa wakinya ũkahotwo nĩ ũndũ ũgwĩkaga, ũkeyũria kana kĩruru kĩa Ngai kĩ hamwe nawe. Hĩndĩ ĩrĩa wakinya gwĩka ũndũ ũkona ndũnatoria, ũkeyũria kana kĩruru kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩaku. No maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, mwari wa 8, nĩ gũkorwo Jehova orũragia maitho kũndũ guothe thĩ yothe, akĩonania ũrĩa hinya wake ũtariĩ wa gũteithia
omothe Ndirango ona angĩenda gũkenia nyina ndangĩka atĩa, ndangĩhota. Omothe Ndirango ona ũngĩenda gũtwara mũkũrũ Masai Mara ũrĩa ũramũtwaraga ndũngĩhota. Mweke ũcio nĩ ũrathirire. No kĩrathimo kĩrĩa ũrahotete, kĩrathimo kĩrĩa ũrahotete kwĩgĩrĩra, kĩrathimo kĩrĩa ũrahotete gũikara nakĩo, kĩrathimo kĩrĩa ũrahotete gũkinyĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunya. Wacokeria mũtumia waku ngatho tũkĩiguaga, wamwĩra ndarĩ hĩndĩ araigua kĩnyiria kĩa maitũguo, ndarĩ hĩndĩ araigua kĩnyiria gĩa cũcũ wanyu, ndarĩ hĩndĩ araigua kĩnyiria kĩa maitũ wanyu. Andũ managĩa na kĩnyiria nĩ tondũ wa andũ arĩa akũrũ. Andũ arĩa matarĩ kĩnyiria nĩo magomanaga na kĩrathimo. Ndahoya ithuothe tũrĩ haha, Ngai atũkinyanĩrie kĩrathimo kĩu gĩa kũmenyerera andũ acio akũrũ, acio matarĩ na hinya, acio arwaru, acio matarĩ na mũgambo, acio matarĩ na hinya wa kwĩrũĩrĩra, tũgĩe na hinya wa kũmarora. Rĩrĩa kanitha ĩraroraga ũtungata wa mũtumia ũyũ, harĩ andũ arĩa akũrũ managĩa na mĩaka na magatiga kanitha nĩ andũ aingĩ mũno. Mũndũ akinyia mĩaka 50, 6, 7, 8 akauga nĩ aritaya, tondũ kanitha itũ tũheaga andũ arĩa akũrũ ritaya. Mũndũ ayo ritaya, wĩtĩkio wake ũgathirĩra ha. Mũtumia ũyũ nginya ihinda rĩake rĩa ũkũrũ na arĩ na mĩaka 140 no arathiaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Weri ũkarĩkia atĩa? Andũ aingĩ mangĩtunywo hinya wao wa mwĩrĩ matingĩcoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ aingĩ mangĩtunywo megutha macio makoragwo namo matingĩcoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, tũthome mũhari chapter 16 mũhari wa 12 na 12. Na rĩrĩ, mwaka wa 39 rĩrĩa Asa akorirwo athamakĩte nĩ arwarire magũrũ, naguo mũrimũ ũcio ũkĩmũtindĩka ũkĩneneha mũno. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo arwarĩte ndaigana kũrongoria Jehova, tiga ũgũthiĩ athiaga kũrĩ athondekani. Ũcio nĩ mũndũ mambĩrĩirie na Ngai, ũcio nĩ mũndũ mambĩrĩirie na riri wa Ngai. Mũthenya ũmwe akĩrwara magũrũ, arwara magũrũ, mũndũ ũcio akĩgarũrĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra ona ndahoire ona mũthenya ona ũmwe, ona ndetire Ngai ona mũthenya ona ũmwe, ona ndaririe ũhoro wa Mwathani ona mũthenya ona ũmwe. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra athire na mbere na gwĩtĩkia athondekani, na tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ndawa ici cia mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũtiarĩ na cindano ta ĩyo maitũ etigĩrĩte, koguo mũndũ ũcio athiaga kũrĩ ndagĩtarĩ cia mĩtĩ. Andũ arĩa etĩkĩtie mũno nĩ arĩa mamũrehagĩra mũraru bao-inĩ. Andũ arĩa etĩkĩtie mũno nĩ arĩa mamũrehagĩra kũrĩa kũruta mĩgwanũgũ. Andũ arĩa etĩkĩtie mũno nĩ arĩa metĩkĩtie mĩtĩ ĩyo ya ũndũire. Acio nĩ andũ arĩa umaga thutha. Andũ aingĩ nĩ matiganĩte na Ngai. When your mobility is affected, magũrũ ma mũndũ ũcio matũririkanagia atĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe tũtuĩkaga affected the physical mobility. Mũndũ ũcio affectitwo mũtũrĩre wake, ndahotaga gũthiĩ na magũrũ. Weri, hĩndĩ ĩrĩa wakinya ihinda rĩa kũ-affectwo the physical mobility, hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ waku wathũkio rĩ, nĩ ũtiganaga na Ngai. Andũ aingĩ no mathũkio financially, ũkorwo yo financially immobilized, ũgatuĩka ndũrĩ mbeca na ndũrĩ na hinya ũcio mũnene wa kwĩkĩra maũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa watunywo hinya ũcio rĩ, nĩ ũtiganaga na Ngai. Andũ aingĩ nĩ mathukagio mũtũrĩre-inĩ, ũkaigua maũndũ matirathiĩ ta ũrĩa ũngĩenda. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mangĩgũcenjeria rĩ, no ũtigana na Ngai. Ndirango na famĩlĩ yanyu, gũtirĩ ihinda iritũ ta rĩrĩ mũragerera, no ona kũrĩ kũritũ ũguo rĩ, will you trust in God? Ona kũrĩ kũritũ ũguo rĩ, nĩ mũgũtigana na Ngai. Ngai ũcio mũronagagĩrio nĩ wathindĩ, Ngai ũcio aramuonagĩria na akamwĩra mũmwĩhoke rĩ, ona rĩu athiĩte rĩ, mũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Ona maũndũ mangĩcenjia na akorwo atarĩ muoyo, mũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Wa mũico, mũndũ ũgwĩtwo Asa
agitigana na Ngai mundu wari na kirira kiega muno kia Ngai. Ni kwari na andu aingi kirikaniro-ini mambiriirie wega na makirikia uru. Omwe etagwo Samson, na Samson yari mundu mwega muno, ona niwe mundu uria wari na hinya muno, ona niamomoraga nyumba na akamegoithia. But Samson finished badly, ni tondu wa kugia na itheru na iritu wa nduriri. Hinya ucio ukoragwo naguo ungigia na itheru na maundu maria Ngai atekenagio nimo, nduri hindi ukarikia wega. Mundu gwetwo Absalom ari mundu mwega muno, tondu niwe ungioire wathani wa Daudi, no akigia na tamaa thiini wake akirikia uru. Anania na Sabira mari muthuri na mutimia wake, andu maturaga nyumba-ini ya Ngai, andu maturaga mathikagiria mugambo wa Ngai, makirikia uru ni tondu wa kwaga kugia no gima, ni tondu wa kwaga kugia na wihokeku, makirikia uru. Mundu gwetwo Eli ona niakinyira handu akiurana na touch na Ngai. Muthenya umwe Ngai niacereire Samueli na Eli ndamenya kiria gika, mundu matwaranite rugendo runene muno na Ngai. Barnabas na niwe wateithirie Paulo muno uhoro wa kuhunjia kiugo kia Ngai mahinda ma marigiririo, ndarikirie wega. Weri ukeyuragia kana niukarikia wega. Kirikaniro gikoiga Ayubu onagerera maundu-ini maritu, ona ciana ciake ciathira, ona muciĩ wake wenyenyio, ona indo ciake ciathingithio, akirikia wega. Joshua ona Musa areketie gukua, Joshua akirikia wega. Danieli ona iketio irima-ini ria Merothi, akirikia wega. Maandiko ma Ngai makoiga Caleb, kirikaniro kia Ngai kiugaga, this is a man with a good spirit. Ero cio ngigia na ngoro njega. Andu aingi ngoro ciao ni thuku, andu aingi ngoro ciao ciina mathina, andu aingi ngoro ciao itiaragia thayo, andu aingi ngoro ciao itiaragia gukiraniriria, makarikia uru. Ona ungikorwo uri mukristiano wa kanitha, ona ukorwo uri mundu urona ko urugamite wega na ngoro yaku ina kameni, ndukarikia wega. Ciugo cia Ngai thiini wa Timotheo wa 2:4 mweri wa 7 ikoiga ni ndoete mbara njega ya witikio na ngakinya o gituri-ini kiaguo na ngahotana. Ucio ni Paulo waririe ciugo icio, that I have fought a good fight of faith and I have reached my end and I am victorious. Ukeyuria uri mukristiano, andu aingi ni matuanagira cira, andu aingi ni maragia maundu na kwigereria. Riria tuguka guthika mutimia uyu ni kugeire na mundu ungiuria kiuria, euria atungatiria ayothe moka guthika mutimia umwe, no mutimia turathika haha, mutimia uyu turathika haha tiganewe tutingire na gwa kuhunjia, tondu atumia nio matunyitire kanitha nginya tugakinya gukukorerera, koguo mena kihoto ya guthikwo wega. Atumia nio matwetheire kuria tugwaka ihoero, uhonokio wa Ngai ndungiakinyirio muthi, no makorwo matari na wetikio munene, no makorwo matari na maundu manene maria andu mendaga kuona, no akorwo ni kuri na kanitha umuthi, andu aria meimire magithie githaka magituruhirira, andu aria meimire makiingata muthungu nigetha uhonokio turarwirira umuthi wonekane ni atimia aya, na rimwe mananyararwo andu aya akuru, rimwe manahuthio andu aya akuru, rimwe manachuirwo macira andu aya akuru, rimwe manathikiririo na makanyararwo andu aya akuru, no mane ati tiganeo tutingiri uguo tuhana umuthi. Ero cio ngikura ukaririkanwo, kurokarikanwo na mundu akure na akure wega, no kure wega niguo. Paulo akiuga ni nduite mbara njega ya witikio na akamikinyia gituri-ini kiaguo. Ndamuhoera inyuothe muri haha, o mundu atindike rugongo rwake na akarikia wega. Amen. O mundu atindike haria Ngai amuhete, aria mari thiini wa uteti mutindike na murikie wega, aria mari thiini wa kanitha mutindike na murikie wega, aria mararuta wira wa muingi na guku society-ini
utindike no karekia wega tukirie kurekia igongona riri na nĩ twaigua reflection nene ya ũrĩa maitũ okĩte na ũrĩa mararĩ ndũgũ na Ngai na arĩa mathikagĩrĩria kĩaria nĩ aramenyaga kũrĩ kũndũ gwĩkaga atĩa nĩ aramenyaga kũrĩ kũndũ gũthiagwo werĩ Ngai arogũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ haha wĩyũrie ũngĩkarĩkia toguo maitũ arĩkia nĩ mũgacemania na mwathani waku ithuothe nĩ twĩte tuone Ngai ũthamaki-inĩ wake na tũgeterwo muoyo wa gũtũũra na tũkerwo gũtirĩ wakinya kũrĩ ithe witũ matamenyanĩte na mwathani Jesũ ndamũthaitha inyuothe mũrĩ haha o mũndũ atume ndũgũ na mwathani ona rĩrĩa ihinda rĩake rĩa gũkua rĩgakinya ndarĩ hingo agaconoka hĩndĩ ĩrĩa Jesũ athire kwa Lazaro aririkanirie arĩa marĩraga atĩ niĩ na niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo na mũndũ wothe wĩhokete niĩ ndarĩ hingo agakua inyuothe nĩ mwĩtĩtĩirwo muoyo niĩ hamwe nawe rekei twarahũre ngoro citũ na twĩre mwathani acemanie na mĩtũrĩre itũ nĩgetha rĩrĩa agatwĩta tũkarĩkia wega rũgamai tũhoe nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku ithuothe nĩ ũtwĩtĩte o mũndũ na mwĩto wake na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtahete mweke wa ũtũũro ona ũndũ ũrĩa mwathani o mũndũ ekaga o mũthenya aingĩ nĩ wametire Ngai witũ na makĩgarũrũkĩra gatagatĩ aingĩ mwathani wametire na makĩgarũra na magĩteanĩria rĩtana toguo aca ateanĩirie no nĩ watũhe mweke wa kũigua mũgambo waku atĩ ti andũ othe mateanagĩria nĩ tondũ Danieli wa tene ndateanĩirie nĩ tondũ arĩa mwathani wetire Joshua matiateanĩirie ona angĩkorwo Samson nĩ ateanĩirie ona angĩkorwo Anania na Sabira nĩ ateanĩirie gũtiagĩte andũ matoririe momĩrĩirie wĩtĩkio-inĩ twahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa andũ aya marĩ haha Ngai witũ aya maigua mũgambo waku ona arĩa mararũmanĩra na ithuĩ online o mũndũ arũmie wĩtĩkio wake o mũndũ ndagetĩkĩre kũrutwo ũthamaki-inĩ waku na maũndũ ma thĩna ũyũ ya ngariũko marĩa mokaga magĩcenjagia twagũthaitha tũnyitie wĩtĩkio na tũmenye tũkarĩkia wega ndake marathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen Ngai ũrĩa wa kũrĩa kũraga Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ wabatania nawe onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova no igarĩ gĩtige kũmaka yamũkĩrĩra gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nĩ wega hau tũkinyĩte nĩ wega hau tũkinyĩte ĩra mwenzako finishing well mũringaringe mwĩre neighbor finishing well nĩ kũrĩkia wega nĩ kũrĩkia wega tondũ nĩ kũrĩ andũ matarĩkagia wega kanitha-inĩ matirĩkagia wega Thindĩ Miriam ndĩrakena na ngacanjamũka tondũ ndĩrona kanitha ũrĩa ĩrĩ kuo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ngona baraza la maaskofu na wachungaji ngona bishop our PA wa archbishop ariwe watũrutĩra igongona rĩega rĩa kũrĩkia wega ngona twĩna bishop Gathegea kuma Laikipia anatungata wa Thindĩ arĩ archdeacon ngona twĩna bishop Alison kuma Teto Diocese anatungata na hĩndĩ ĩmwe ndirikanaga tũkĩnyuaga cai handũ bishop Harrison agĩtwĩra kaũndũ ekwo nĩ mũtumia na haha tondũ auma mũkũrũ akĩmũrathimĩra mũciĩ oiga tondũ nĩ mũkũrũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmwe kĩndũ
bishop etirwo Kaundu akirwo Karimu gaka igongona rikenagia murutirwo na muriruti we ni igongona waruta ureke njeke uria riu undu uria umakagia ni cibo uria agwitwo Marini nake akirathima ari haha akirathima akiwo igataguo erirwo Karimu gaka tondu guku gutire kindu ri ni ngukuhe etirwo mutumia uria wa mitungi Wanjiru ati guku gutire Kaundu no ni uhikanitie ngukuhe Wanjiru riu Marini agigetheka tukinyuaga chai ni twaragia ndeto njega cia mutumia uyu na ndeto icio igakorwo ire thakaru ndirakena ni undu riu kigongona gitu kia APC uria kirigiceirio ndirona ciarindi witu national ciarindi wa Kenya ngima betha wa Mwangi wa Gaitho uria muonaga TV-ini riu akona wenda kumuhutia umuhutia omothe no ndukamuhutie iniuru tondu ni agutheka tondu ari thiini wa giikaro-ini giki ngona wa Ndere wa Ndajoy ari thiini wa giikaro-ini giki Ndirango we muthiururukirie na ni wega kumenyaga aria maguthiururukeirie na kwakaga na kindu gigwitwo arata mari na value tondu murata impartation yonekaga in 3 areas. 1, it is by whom uikaranagia nake ako uikaranagia na friend utaradi value thiini wa uturo waku muinire ruria rwa home wa maingi umothe ndoiga tumanwo umetho riu acera na gitungati kia bururi ni urona uria ucainite njata yaku ichangararite muno ni undu wa gucera na gitungati no ndu ucio ni mwega tukarora riu mundu ugwitwo senior council nake ari thiini wa giikaro-ini giki no undu wa kindu gigwitwo Ndirango na Wathinde no ni ngumwira atiriri bishop aria twinao Bishop Ndirango twina bishop twina Ndirango twina Gitonga kuma gikuria Gichugu twina Bishop Maina wa Chege ucio kwanja niwe wa murathimire tondu ikarite guku miaka 3 mwamuririkana ari archdeacon ithuĩ twĩ mapadri arĩ thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ augire ndangĩaga gũka igongona rĩa Wathinde kaũndũ kau githĩ ti gathaka no nĩ ngwenda kũmwĩra kaũndũ kanini ũguo Bishop Kariuki atũhunjĩria rĩ kũrĩ o kaũndũ kanini gatũma wagane na Ngai kwaga kũrĩkia wega harĩ mũirĩtu ũmwe wetagwo Sharon arĩ mũthaka mũno thĩinĩ wa itũra no ahikĩte mĩaka mĩciĩ 9 o kũrĩa hika akahikũka kuria hika akahikũka kuria hika akahikũka ndatũragia kĩhiko gĩake rĩrĩa kwarorirwo gathĩna karĩa arĩ ona kanini nĩ wega ndĩmwĩre karĩ karĩkũ gathĩna kake karĩ o ga gũcokia kamira akĩruga agacokia akĩihũra arĩ toro no kamira koguo ahota kũrũthĩria wone andũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ matihothaga kau no kamira wĩkaga atĩa ndarahotha Wathinde nĩ waigua hothaga ngiri na ndauga kũrĩ mũndũ thĩinĩ wa ngwatanĩro ndagũthiĩ kau no kĩ no kamira kũrĩ mũndũ ũrakũmena oro ũguo tondũ favor ya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩaku kau no kĩ no kamira Bishop Gathegea karibu sana nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ ũrĩrai askofu wa Rũhĩ wa Laikipia askofu wa Laikipia Mwathani agocwo amen okorwo nuranyona njiko naona mundu utaraoya guoko karora muhuko waku kana araikia guoko geithia andu eri kana atatu mere Ngai arokurathima Mwathani agocwo Mwathani agocwo amen mutiuga amen amen nikio tu maitu ararakaraga ageta ndikiko niko akwaria ta ero ciongi aria cucu ndagokire ndakaie gugwitako aria cucu ndagokire Mwathani agocwo amen ndenda turugame na maguru maitu na Bishop no atuhunjiria wega ndaigirira wega ndingira Ngai Rũhĩ sure Ngai arokurathima na arokuhe nyingi rimwe twathiete kuhunjia na guku na archdeacon uri haha archdeacon uri haha ni Mũmathai nduke muthamburu uyu muthamburu uyu ri ugani geithia ni muthamburu uyu Bwana Yesu asifiwe amen Bwana Yesu asifiwe amen amen twathiete kuhunjia na guku Marirare kwao tulikuwa tumeenda kuhubiri na huyu askofu kwetu Maralal Marirare wathie ri
Ukienda Maralal. Ugani mari ya wathi tikuheo heago. Ukienda Maralal hautapewa. Nikuneana wekaga atia? Wewe unapeana sisi. Ndio chio kimure umuthi nikuhe mukuhe muthabu. Si unajua kwetu hakuna kitu. Rumuthaburu uyu twathiete gutungata. Sasa wakati mmoja tulikuwa tumeenda na askofu, ndamahunjairie gwitekia. Ino cio ngigwitikia. Alitunenea kuhusu kuamini. Ungitikia nukuona miaka ino nukuona. Ukiamini utapata hii miaka utaipata. Bishop Kariuki ungitikia nugatuika akibishop no ugatue. Wewe askofu Kariuki ukiamini utakuwa akibishop utakuwa. Metho ungitikia ni mukaingata Kasongo no uka. Wewe sana tamelo ukiamini utafukuza Kasongo ataenda akiendaga. Ringo cio ngimura gwitikia. Mwambie kuamini. Lazima uamini bana. Angikoa thaburu ni ciatekirie. Sasa kama sisi tuliokoka tukatoa shuka tukavaa nguo. No wewe utagite. Ni wewe tu hautaamini. Ngai andu atatu mana ne gwetikia. Salimia watu watatu waambie mimi nitaamini. Na ne tokoruta igongona ria gwetikia. Lazima tutatoa dhabihu ya kukubarika. Oh yes. Kauga ne gwetikia. Ino watu useme utaamini. Andu aya matetekagia maigaga moko. Wewe kauga ne gwetikia. Ino mkono useme mimi nimeamini. Riu twathie na goria thaburu ri. Sasa tulipoenda huko kwetu Samburu, ndamukuire na gari yakwa. Askofu akanibeba na gari yake. Akona gari mzuri. Ngekera maguta. Akaweka mafuta. No ndekerire. Sasa mimi naweka na wewe ni demdos. Siwezi weka. Wewe ndio mdosi bwana. Mwathani agocwo. Asifiwe Yesu. Twathie kuure tukihunjia. Tulipokuwa tukiendelea kuhubiri neno la Mungu, twakinya gwetia sadaka taru uguo ngumwetia ri. Tulipofika wakati wa kutoa sadaka, athaburu magioka makionjoria waturehera ki. Wasaburu tukakuja tukauliza umeleta nini? Ngemoria ukunyongerera ki. Akaniuliza nitaongeza nini? Akinjira we niwe munene. Si ndio? Jirani pole ni undu wa kuhinyiririo ni muthaburu. Hakuna pole hapo. Mwathani agocwo. Riu hii ni kanene mzuri. Ni kadini kega. Niko gatuhambagia irima. Ndiye alikuwa anabadilisha baba mlima. Nikamenyete hurubaro na ciekirwo kindu. Haiwezi fika. No igatubora. Turi okuo. Tuko. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hau nigetikitie kanini kega. Hapo kanini kalikuwa kameamini. Karingire ruhi. Chapa mwekofi kwa sababu ya kanini kasuri. Kamenyaga. Kalikuwa kanajua atire kindu gekirwo mihuko. Itatolewa. Hata sisi huko Samburu walitoa. Mvuko haina kitu. Twathie tukereino kare. Ureciria mundu wa gugwetia no akoe kitu. Wewe unafikiria mtu ya kupewa anaweza kukupea kitu? Ngiongerera gari maguta oriki na ndaheire. Askofu akaongeza mafuta gari. Mimi sikuwa na kitu. Mwathani agocwo. Amen. Twakinya handu hetagwo Ole Sukuta Maralal. Tukafika mahali kunaitwa Sukuta Maralal. Aria metekagia Ngai ni amekagira kaundu. Wale ambao wanaamini Mungu anawatendea. Ndahoya aria mari giikaro giki. Tuomba wale ambao wako mahali hapa. Wetekia kile ona wahoya. Wewe ukiamini chochote uombacho, Ngai ucio heana. Huyo Mungu ambaye anapeana. Muhurira ruhi ni aguku. Pigia Yesu makofi atapeana. Amen, amen. Tugikora mutumia haria Ole Sukuta Maralal. Tukakuta mama pale Sukuta Maralal. Na nwe hau niho horageirwo thigari citu nyingi. Na hapo maskari wengi wetu walifariki pale. Na higo achindikoni karete gari yakwa thutha tere yake. Mimi nilikuwa nimebebewa back left. Back left. Kaichi thaburu. Mutumia agiturugamia. Mama akasimamisha gari. Girachi dikoni atiriri. Akaniuliza mimi kama PA. Togukora haha ni kuragwo tukuragirwo. Si pengine tumepangiwa tutauliwa hapa. Nikamwambia hapana. Hau no hore mbere. Ngimwira ni undu wa gwitikia ri. Akasema kwa sababu mimi kama askofu nimeamini ni tukurugama
tutasimamia huyu mama, na Ngai ucio tutungatagira ri, na yule Mungu ambaye tunahudumia ni akurugama na ithuĩ, lazima atasimama na sisi. ndahoya arĩa othe mokĩte mathiko maya, Tuomba wote ambao wamefika katika haya mazishi, Ngai ũrĩa tutungatagira, yule Mungu ambaye tunahudumia, ucio twahunjĩrio nĩ bishop witũ, yule ambaye tunanelewa na askofu wetu, aromwĩka wega, awatendee mema. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ndarugama hau ngĩthiĩ kuma mũtumia wake nake wakwa akĩhũrĩra thimũ, alipokuwa anashuka gari, bibi askofu akampigia simu akĩnjĩra ndĩmũikĩrie 2,000 nĩ arenda, akasema atumiwe 2,000, anahitaji, ako na mahitaji. Mwathani agocwo. Amen. Na tondũ harĩ nduka ya gĩteng'era akĩgũra tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo atĩ, tũrĩa tũhuana ta tũrĩ tũkoma, nilikubaia soda inaitwa Predator. Na uko na deni. Mwathani agocwo. Amen. Ndirĩ kĩndũ, hana chochote, na mũtumia nĩ anjĩtia, na bibi anapiga simu anadai pesa, ngĩmũbanga ngĩmwĩra nĩ ngũmũikĩria ndakinya gatuka-inĩ, alidanganyana hana pesa, ako na cash. no nĩ sorry nĩ ũndũ wa kũhenia mũtumia. Nasema pole kwa sababu alidanganya bibi yake. No Ediki ndahenagia wake akauga nĩ cucu ararora no arĩ o Nyeri, hata anadanganya shosho anaongea na malaika. Si nilisikia akisema. Twauma mũtumia ũrĩa agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tuliposhuka gari huyo mama akatuambia, ndĩrona ta mũrĩ andũ a Ngai. Mimi nikiwaangalia naona nyinyi kama ni watu wa Mungu. Ngĩmwĩra ĩhĩ tũrĩ andũ a Ngai. Akasema hapana. Akiuga ĩhĩ ti ũguo ndĩramwĩra. Akasema hapana, simaanishi hivyo. Inyuĩ mũrĩ atungatĩri, nyinyi mnaonekana ni wachungaji. Ngĩmwĩra ĩhĩ. Akasema askofu akamwambia ndio sisi ni wachungaji. Akĩnjĩra nĩ thiaga Full Gospel. Akasema mimi ni mshirika wa Full Gospel. Na ngĩmwĩra na ndĩ wa idi. Akasema sisi tunasoma hii independent. Akĩnjĩra mũtungatĩri nĩ ũkũhoera. Akasema wewe mchungaji utaniombea. Akĩnjĩra nĩ kũrĩ na mũirĩtu wake ũrwarĩte. Akasema kuna msichana yangu ni mgonjwa. Ngĩmwĩra wetĩkia mũtumia mũirĩtu ũcio nĩ akũhona. Akamwambia ukiamini we mama huyo msichana atapona. Tũkĩnyitana moko na mũtumia ũcio na Archdeacon. Tukashikana mikono mimi na huyo mama na askofu. Tũkĩambĩrĩria kũhoya. Tukaanza kuomba. Tũkĩhoya. Tukaomba. Na tũkĩrĩkia kũhoya. Tukamaliza maombi. Ngĩra mũtumia ũrĩa. Akamwambia huyo mama, nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ. Tunajua sina tunafahamu ya kwamba Mungu anatenda. Ngĩona mũtumia ũrĩa ahingũra kĩbeti. Huyo mama akafungua kibeti yake. Akĩruta bahasha. Akatoa bahasha. Rĩrĩa rĩngĩ ndarutaga mbeca mũhuko rĩ. Wakati yule askofu alikuwa anatoa pesa kwa mfuko, ndionaga Archdeacon akĩnguhĩrĩria. Mimi sikuwa nakaribia, kwani sana karibia kufanya nini? No tũkĩneo bahasha rĩ. Lakini bahasha ilipowekwa kwa mesa, niwe wendaga kuoya no ngĩmĩoya. CPA ndiye anachukua hiyo vitu. Hapo ulikataa. Mwathani agocwo. Amen. Rĩrĩa twaragia ro hau rĩ, tulipokuwa tunaendelea na mazungumzo, mũtumia ũcio akĩhũrĩrwo thimũ. Huyo mama akapigiwa simu. Akĩrwo mũirĩtu nĩ etia gĩa kũrĩa. Akaambiwa yule msichana ambaye hakuwa anakula ameitisha kitu ya kukula. Tũkĩmwĩra Ngai nĩ areka maũndũ manene. Tukamwambia huyo mama Mungu anaendelea kutenda. Hũrĩra Ngai ũcio ũrĩ ũhĩ. Pigia Yesu makofi wewe. Arĩa othe metĩkagia Ngai rĩ, wale wote ambao wanaamini Ngai nĩ amekagĩra maũndũ. Mungu anawatendea mambo. Wĩtĩkio rĩ, hiyo kuamini yako. Rora ũcio ũngĩ wĩtĩkio rĩ, mwambie jirani kuamini ũhuana ũgũrũki ni kama wasimu. Mũringaringi ũhuana ũgũrũki. Kuamini ni kama wasimu. Ngugĩte Bishop Kariuki akiuga nĩ agatuĩka archbishop. Si amesema Bishop Kariuki anaweza kuwa archbishop. Akahetoka Gitonga na ni mũkũrũ kũmũkĩra. Atapita Bishop Gitonga na ni mzee kuliko yeye. Na ni kuamini. Na tutikarie na hinya. Methũngiuga nĩ mũkaingata ko. Haya, usiseme hako kajina. Ukisema utafukusa, no mũkaingata. Ataenda. Batane gwĩte. Mbona tu tuamini. Ringaringo ũcio ũngĩ nĩ gwĩte. Jirani mwambie ni kuamini. Nĩ ũndũ wa mbegũ ĩrĩa ahandĩte rĩ. Kwa sababu ya ile mbegu alikuwa amepanda. Atwĩrire mwana mũtumia ũcio nĩ ahona. Akasema huyo msichana ameitisha kitu ya kukula. Tukĩhaica ngari tukĩinũka. Sisi tukaingia kwa gari na tukaondoka. No twahaica ngari Archdeacon ndahaicire thutha. Lakini sasa mimi nikaamua kutoka kiti ya back left. Agĩũka gĩtĩ kĩa mbere. Nikakuja kiti ya mbere kukarisha mkubwa. Mkubwa hawezi kaa peke yake. No ũcio warĩ roho wa kĩndũ. Mwathani agocwo. Amen. Tũgĩte rĩrĩa ndahingũrire gwakwa nĩwe no ithiĩ na bahasha na nĩũgwĩtĩtio kĩndũ na ndũrĩ. Kama wewe unaweza beba bahasha na ujui ni nini imewekwa. Twatahigĩũka 100,000. Askofu alipohesabu ikawa ni 20,000.
Ngeina rwimbo ruria ruinago muthenya umwe Ngai agwikira kiundu o kimwe tu riua ria wega mutikoina. Sasa hamutaki kuimba hiyo na ni hapa wa Munyoro? Taina muthenya umwe Ngai ari gwikira, muthenya umwe Ngai ari gwikira. Nginya kanini na nio maratinda makiuga muthenya umwe. Ndio sasa muthenya umwe Ngai ari gwikira. Nauga on time, nauga muthenya. Hatusemi one time. Unajua wengine wanasema tunasema one time. Tunasema siku moja. Wewe ndauga ati tiokire ngiri 20 deko ndumona tatauga. Ndio wamekasirika. Ndikuga go. Hakuwa na muthenya. Alikuwa anasema siku moja. Hey, jekani omundu uranyona. Kama unatuona tupungie mkono. Tugitachi gioka 200. Tulipohesabu ikawa ni 1000. Twara nigetha mutikara ka 200. Kimenya muthenya umwe wako Ngai ni adirika. Unajua Mungu amemkumbuka. Tawa muthenya Ngai aromuririka. Tuomba Mungu awakumbuke siku ya leo. Twataracho katwendire. Tulipohesabu ikafika 20. Kono wediki no achidiko ni ngiri 20 ikomika ungemuheta 3. Si mimi nilimwambia tugawanye, anakataa. Nie ngekaga ngimuhe mugwa. Akanipia 7, ako na deni ya 3. Mwathani agocwo. Amen. Tondu uria wothe oheaga Ngai. Kwa sababu yeyote ambaye anapea Mungu, Ngai ni amurathimaga. Mungu anambariki. Umuthi tukuruta igongona. Siku ya leo tutatoa dhabihu ya kurehe Ngai ya kupea Mungu. Ni mwafauri uyu witu ti mwega. Mnajua nchi yetu si nzuri. Kila mtu anajua. Hata uchumi si mzuri. Ka kwanyu mutura uma wega. Maguta me raithi. Na mafuta petro iko juu. Okay. Tulikuwa tunafikiria ni huko tu Samburu. Iko juu. Iguru. Mafuta iko juu. Rugamai. Simameni na miguu yenu. Rugamai. Simameni kama wewe uko na miguu, simama. Ithuona tutikuringiriria andu kuruta igongona riri. Hakuna haja ya kusingizia watu watoe hili sadaka. Turaigirwo kiondo kimwe haha. Chondo moja itawekwa hapa. Kiria kingi kiigwo haria gatagati. Hiyo ingine iwekwe pale katikati. Kiria kingi kiigwo haria mwisho. Hiyo ingine iwekwe pale mwisho. Ndirahoya mundu wina maguru tiga mundu utariri. Isipokuwa tu yule mtu hana mguu atabaki ameketi. Wona na ikaire thiri tiga ni athuri aria akuru. Ukiona mtu jirani muulize, uliacha miguu nyumbani? Nganga nwaratuma ndirenda andu maningiririo kuruta indo. Tunataka watu wawekewe chondo hapa. Haha laini. Hapa. Ndio uraria githamburu maka kuigua. Tunasema wewe iweke chondo hapa. Ndirenda uthio rugame handu mbere. Usimame mahali mbele ya watu. Turuta igongona. Tutoe dhabihu. Ria kwira Ngai nitukende miaka ya maitu. Ya kusema sisi tunataka miaka kama ya maito. Ni turenda gugatura. Tunataka tuishi. Ni turenda Ngai uririkana bururi witu. Tunataka Mungu akumbuke nchi yetu. Kiria kunengera Ngai ni kana jaku yorio. Chochote wewe utapia Mungu, shika na mkono yako ya kuume. Na mundu endehere namba ya Bishop witu uria. Na tunataka namba ya Askofu Kariuki. Namba ya Bishop Kariuki ndehero haha. Tunataka namba ya Askofu Kariuki. Namba ya Bishop witu Kariuki. Namba ya Askofu Kariuki ndio tunahitaji. Na wekiria kunengera Ngai. Na wewe chochote ambacho utatolea Mungu, nyita na njara yaku yorio wambiriria kuga muthenya umwe Ngai ari gwikira kiundu okimwe tu. Oine ruria ruturagio ni aria rathime tunwa twao. Ndenda twe moko maitu na iguru na kiria turanengera Ngai. Kama wewe umetoa dhabihu lako, shika na mkono wa kulia. Ndenda tu onokoro ukuruta na thimu oya guoko kama gwa wewe iguru. utatoa na simu, shikilia na mkono yako. Na Ngai ni akenagio ni andu aria marutaga igongona. Na Mungu anafurahia wale watu wanatoa dhabihu. Ni twagutea Ngai na ni twatea ritwa riaku. Oh yes. Ni twauga no wagereire na gutire Ngai ungetiga we. Glory. Twoka kuruta igongona riri Mwathani tukiririkana miaka ria ohete maitu itu. Oh yes. Ni kuri andu manoka thabari baba mathiete mathiko no makaga gukinya. Oh yes. No Ngai twagucokeria ngatho tondu ni watuma tukinye. Oh yes. Twagucokeria ngatho tondu ni watuma tukunguire. Ritwa riaku rirakumio ni nduriri ciothe Mwathani. Twahoya iguru ria ciana citu Mwathani ni uria ciuragitwo. Oh yes. Twaunanga
kigongona giage ku mwathani twakwa baba ciana citå nä igåtå ra baba itigo kuo mwathani ona rä u twathie mwaka wa githurano mwathani tågå tå gitana thakame yaku ya gatå rå me mwathani twahoya gwä tä kä rä ka nä we mwathani twahoya baba tondå nä twe nä we iguaga ngai å kä o tå ririkana nä watwä ke maå ndå mega nä njå ngai twana gwä tana wana tå igua na må thenya wa må thenya å ratå igua na njä ra ya wariä twakira kä rä u twataire kuma harä we na nä we ngai nä waku na må jesu kristo twa ona twätä kia namba ya kipi ya bishop wito ni 0720 namba ya askofu ndio hiyo 0721 yes 717 030 tuthie mpesa nenda kwa mpesa wewe unatoa na simu sadaka yako uthie send money enda kwa send money weke 0721 weka 0721 717 030 lu wambiriria gukira ukiinaga tiga wale mwana wako kendo erera thucia ngoro yakwa nishingia hotire tiga wachagerio banjira agatiri kone mejikaga niguo nyone wega iguru ya maundu mothe we wingai irikaga magegania waiyurite inya ngoro yakwa iyuire gikena ikumenya ndinawe imundu ati namba waundi iye ngoro yakwa nago ni njega gutire kindu kiega ukioya njage tondu wi muheani wa indo ciothe andikio ngoro yakwa iyurite hinya maundu mothe we wingai wikaga magegania waiyurite inya ndandikio ngoro yakwa iyuire gikeno gunikumenya nawe imundu euguthegereire nigetha ngumenye niganete ũrĩa wĩkaga arataku nyuma itũragĩte ithama kũmenya njiarwa ciao ciothe familia nayo acio nĩ isonge hapa nyuma nigetha monane na mutungatiri ng'ang'a na wa githomo uria aha nigetha meke kuringana na uria igongona rigithiaga bacemania thutha harĩ reverend witu ng'ang'a ili waweze kupagana worshiper tupeleke kwa Fabio moja ili tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu. Na wale ambao wameketi wasimame, ningeomba utusimame sisi zote na Ngai witu ni agutwika wega. Atekia mariko mige kwa Farao Farao kiororo ya ngoro yake akiwa tozi onema alikuwa matukate kalima Atekia mariko mige kwa Farao Farao kiororo ya ngoro yake akiwa tozi onema alikuwa matukate kalima na kwa tuabudia kendo odia
tukuhoya na twitikie Ngai hamwe na family ino ya Miriam toguo ndamuririkania na mugambo wa Ngai ni wega kurikia wega ndamuhoera mukarikia wega maundu-ini maria mothe mundu areka mwina kirathimo kinene gitari na andu aingi ndiki na kirathimo ni gwethwo gikaga atia gethagwo na ni gwetha murethire na thogora munene wa gutungata maitu Ngai amurathime reke ituhoe. Mwathani Ngai ithe witu ni tukwenda gucokia ngatho ni tondu wa wega waku o uria Ngai witu kinyagiria ria othe makwendete na makwihokaga ona aria Ngai witu moragira na kuri we niwe Ngai witu wathire Ngai witu kwa Daudi hindi ria mwana akuite na kiugo kia Ngai kiaragia koiga na makinyira magitua matua ma gwithamba ona makwihura rukungu ni tondu kuria mwana athiite ndangicoka onio magathie ku ndungata yaku mware withe witu Miriam ni umwitete akoima thi ino na undu ucio wa gikuo na riu twina family yake haha Ngai witu na remetanitio nake kuna kuma rucio rwa mbere nginya rwa gatano na riu Mwathani mokite gucokeria ngatho ni tondu wa kiheo gia uturo. Miriam ndarari wao wiki ni tondu arari mugayane muno ni kuri na andu aingi Ngai witu marathuthikiriria ona ni kuri na andu aingi Mwathani magite na uhoro ucio wa kumenya family ino ni tondu wa ndungata yaku Ndiragu uria we Ngai witu urerutire na njira nene na araturuta githomo kinene uhoro wa kunyitirira aria matari na hinya makiria cieri itu. Urutani ucio Mwathani Ngai witu nturawonire na ciiko to miario tukwenda kumuhoera kirathimo hamwe na andu wao ithe witu itikire Mwathani kumanyita guoko na kumomiriria ona kugia na hinda riri Ngai witu kurugama nao mbere yaku Mwathani mena iheo Ngai witu ria marehe thiini wa kigongona giaku mena mwiri na thakame Ngai witu ya Kristo iria tuyukagia na njira igongona na tondu maitu Mwathani arari umwe wa ngwataniro theru twakuhoya Mwathani thakame yaku iri goro muno maikaragie thakame yaku iri goro Mwathani matirage thakame yaku iri goro muno marugamagie marathime na kiheo kia miaka togu rathimite mukuru na witikira Ngai witu kumatwara kuria Mwathani matangira kinyire kwetukira kirathimo kiu kia matware kuraihu mendithie gutuika etikia kona thiini wa nyumba yaku ni tondu matigwo ni muciari wao uria mukuru muno kigongona-ini giaku ithe witu no mage kuiganira othe thiini wa kanitha witu no othe Ngai guoko ria mundu Mwathani angithurira ugocagwo na ugakungwirwo no honokio waku uranĩrĩrwo Mwathani maiguithie kirathimo kiu hamwe na Ngai witu ntukwenda kurehe ndungata yaku mutungatiri Ngai witu wa Jesus Wina uria warugamire na family no na njira nene hindi iria maitu arari muoyo ithe mwene hinya wothe ti andu othe Mwathani manyitagwo ni uhoro ucio wa ikero ciatha na tondu ndekaga uguo ni tondu kuri undu endaga munene kuma family ino no kirathimo giaku Mwathani acaragiriria hamwe na ithuĩ Ngai witu ntukwenda kumuneana moko-ini maku witikire Ngai witu nake kumurathima hamwe na utungata wake na gikiro kiu Mwathani kinene arakinyire gia kunyitira family ino hamwe na aria angi matari haha wega waku ro maigana
rathima family no Ngai witũ no matware kũraihu kũrĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na no ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Jehova ro mũrathima na ro mũmenyagĩrĩra. Jehova ro mũtiria gĩthithi gĩaku na atũmage mũgĩage na thayũ. Naguo ũhoreri wa Ngai witũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu na kuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtamaga thutha nĩ kĩeha kĩroge thĩinĩ wanyu rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ndamũkĩra indo ici kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na njĩra ya wĩtĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũheo rwĩmbo. Nikwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai ngakiuga nĩndĩranegena mũno matu-inĩ wa ndio wakwa ogĩte mahinya kũrekereire ũguo nikwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai ngakiuga nĩndĩranegena mũno matu-inĩ wa ndio wakwa ogĩte mahinya kũrekereire ũguo kũmũhe mweke mũthie harĩa maitũ akomete mũine rwĩmbo rwanyu rwa family rwĩmbo rũrĩa mũngĩenda kũina na maitũ rwanyu rwa mũthia mũthie harĩa mũine na tũkũmũtwara na rwĩmbo rũinaga ihiga rĩa tenema nĩ ngwĩhitha harĩ we tikitongoria andũ anyu gũthiĩ kũina rwĩmbo rwa family. Ihiga rĩa tenema nĩngwĩhitha harĩ we Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ũyũ nĩ mũhĩrĩga wa Itherandũ ambari ya Mbogo ũrĩa maitũ ararĩ waguo na maita marĩa mothe twanacemania thĩinĩ wa mũciĩ nĩ kũrĩ rwĩmbo rũrĩa maitũ arendete mũno na tondũ nanyu no ndĩrarũinaga twĩ nake gũtirĩ rũngĩ tũngĩina tiga oro rũu arendete na tũkũrũina na version o ĩrĩa ya tene na nĩ ngũkũithia niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo cio irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga
Thank you. Gwenda bishops othe. Itikira iguka haha nigetha muhurwo kabicha kamwe na ndiki. On mukire ko Grace igongona riri. Ndina gikeno. Ngoja. Ndina gikeno ni undu wa diocese ino itu irugamagirwo ni Archbishop Frederick Wang'ombe. Riri atari kuo ne nie ngoragwo ndimuikariirie. Na riu thank you muno ni undu wa ku Grace diocese ino itu na njira nene. Ndakanene ndego kumuiga mwathani amumiririe. Mwathani agocwo. Njitagwo Bishop Gathegea wa Ngũnjiri na Wanja. Witu ni kuria gwitagwo scheme Kimahuri. Kanitha uyu wa AIPC ukanduma kuria gwitagwo Laikipia Samburu. Diki ni murata wakwa twambaniriirie nake 2013 tugetha gite kia mubunge wa Kieni gwitwo Kanini Kega tugicoka tugiikara wabici ya CDF nake koguo ndingihota kumutiganiria. Ngai ndamurathime na mwike wega. Bwana asifiwe. Njitagwo Bishop Ndirango wa Ngũnjiri. Yesu ni mwega ni mwathani. Niki ni murata wakwa ndiratungata itura riria ria Mukurwe-ini. God bless you. Andu a muiga aria twari nao hindi ndari ya Sidiko ni mwanjitaga atia? Mubi akiri uyu njitagwo Anthony Gitonga, Bishop wa Kirinyaga South Diocese Gicugu. Mutumia ndi mutungata uri njikarite muiga ndi ya Sidiko ni hindi okoro hindi ya ndoho. Na undu umwe turi undu umwe common na Diki ni nderetwo ni cucu kuma ndi kanini. Na hakindu kimwandigiire ng'ombe na ndina cio nginya umuthi. Ngirikia ni gwenda kwa address Mheshimiwa Kanini Kega hanini tutondoro wa gwitu ni ndi wa Maragima na konde wa micii mingi haria hetagwo Tagwa itangi-ini haria herigite kuragirwo mutumia ni njogu na ni chairman wa githaka kiu forest iyo. Ni turahoire forester atuhe shade no bia twagite muriu twakire atimia atigecoka kuragwo ni njogu na andu magakiwa mbura hau twakire gacindi hau tonjirite andu aingi no kiongo marainainia na riu ndikuga ringi mwa gwaka ngumiria atimia twake na nyeki. Mwathani agocwo tugeithanie. Haleluya. Bwana asifiwe. Ritwa Ngai ringirogocwo. Njitagwo Bishop Peter Mwangi Chege kuma Kirinyaga Mwea na ndungataga na katha wa AIPC o thiini wa Kirinyaga na ndungataga ndi muhonoki. Otherwise njukire hindi ndaiguire maitu ni aringitie guthie nderie Ngai ahotithie gukorwo ndi mathiko-ini ma maitu to kwende ndamutungataga guku ndi Archdeacon kindu 2011 or 2010 ni ndamutungataga guku na ari mutumia mwega muno na bata kanitha-ini na andu aria batana ni mabata gwikagirwo tondu guo BBL roiga nikio njugire no nginya njuke
na mbendera gutuma rambirambi ciako kuri family ni undu wa kuorwo ni maito na mutumia wa bata Adahilo akoya twathiete na miaka igana ria 27 eno ni miaka miega na ina kirathimo ona ti aingi ngwicia guti ngwicia thiini wa Kenya no ko gutiri ungitiga ucio na ntworo ni mundu wa bata otherwise tuma toka na mweshimwa wakwo mwe urarugama gwitu mwea na anduma rambirambi ciake etagwo Wangeswa wa Rũĩ no kwaga tũmaũndũ tũgiririe ahote gũka koguo anjia andũme rambirambi ciake tondũ oima gũkũ na arũgama na DCP Mwea. Otherwise kiugo kĩa ingĩenda kuga kĩa mũico family maigue maiganĩire hĩndĩ ndarĩ gũkũ kwanyu kwĩ mathiko da Grace re mũtumia wetagwo Martha nĩ ndirikanaga na kiugo ndoigire 2011 hende Uhuru ndatuĩkĩte president na hende kanini kega ndatuĩkĩte member of parliament na ndaririe mareho ngĩfocus 2013 na ciugo icio ndĩngathaga Ngai tondũ nĩciahingire ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ona rĩu tondũ nĩtwahunjio nĩ gathege haha kwĩ maũndũ twambata kũrora twĩre Ngai kaũndũ nĩngathaga Ngai tondũ Ngai nĩanjarĩirie hĩndĩ ĩmwe thiĩte Heaven's Gate akĩnjia hoere bũrũri witũ na tũhoere ihinda rĩrĩ mũno na ndahoya Ngai nĩngenagĩra Ngai hĩndĩ ndaiguire gĩtungati gitũ nĩ maikara thĩ na permanent businessman Jim Wanjigi ngĩona kĩoneki kĩa ndaheirwo nĩ Ngai nĩ gĩkinyanĩire rekei tũhoere bũrũri witũ na tũhoere mũno kũna na matana bata na hasara rũrĩrĩ rwitũ nigetha rũikare rwĩ kĩndũ kĩmwe na he maũndũ Ngai agwĩka awa gĩtungati gitũ he was the kingmaker 2022 also Jim Wanjigi was the kingmaker in 2013 during that period and a kingmaker can also be a king Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ tũhoere bũrũri Mwathani agocwo ngĩrũthĩria thaa yaku mathaa nĩ mathia yaku mũno etiguo nĩngũhoya arĩa maũkĩaria thutha ũyũ ona ĩkorwo tũkĩrĩ na freedom ya mĩario na gũtirĩ mũndũ ũrigĩrĩirie ũrĩa akiuga tũtigakiume nja ya ũhoro mũno Ngai aromũrathima Sidikon thengio barazara maaskofu rĩu ithuĩ tũgũthiĩ ihenya nĩgetha tũrĩkie program ya kanitha tũnengere mũndũ gwĩtwo Karwĩmbo atũtwarithie twina arata aingĩ mũno a Mr. Ndirango na Miriam na ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ ndũkanahĩtĩrie mũndũ hĩndĩ ya mathiko tondũ maticokagĩrĩrwo thengio mũno patron wa IPCA rũgama uge jambo karibu patron Mwathani arogocwo bishops na the house of clergy ageni othe mũrĩega niĩ ndĩ haha ta patron wa IPCA ngwenda kuga mũtumia ũyũ ararĩ number 001 IPCA tondũ nĩwe mũkũrũ mũno the other eldest one was my father and he passed on in 2023 ũguo Ndirango anyway nĩ njũĩ ũhoro wa andũ akũrũ ndĩrakwĩrĩte this is the last genuine friend you will ever have rĩu ũmenye you are on your own aya angĩ no gũgũthekia koguo ũmenye aha nĩ mũico number 2 mũtumia ũcio nĩ mũithĩra wa mbere mbogo na nĩ ndĩrerire Ndirango koguo mũtumia ũyũ nĩ witũ na mainaga Mwamboko na my father handũ hetagwo gĩa Kanja koguo nĩoĩ my father ndoka kũmuona njũririe araigua ndĩ na mbeca ngĩmwĩra ndirĩ mũthĩni akĩnjĩra ndĩmũhe mbeca ndamũnengera 10,000 agĩtheka mũno akĩra Ndirango aithĩra andũ a Mbarĩ Mbogo nĩ itonga na Ndirango nĩwe ũkũiga koguo Ndirango rĩu angĩkorwo wa rũgũrũ ndanakĩnina nĩ ũgũcokia wa mũico ngwenda kũmĩrĩria Ndirango like a friend nĩ ũrarutire wĩra mũnene mũno wa maitũ na kĩrathimo kĩrĩa gĩgũkũrũmĩrĩra nĩ kĩnene
no ngĩenda kũmenya ũhoro wa irathimo cia kũrora andũ akũrũ warie nani. I have a blessing. Thank you and God bless you. I like that. Tũngĩaria ũguo githĩ ti wega? Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ Ndirango mbeca ũgĩgĩcokia gacunjĩ ga 10 kagerere harĩ niĩ ndũkorio. Thank you mũno. Rĩu kũrĩ mũndũ uma Bishop Mwai ũrĩa wagũrire kĩwanja gĩkĩ neuma na tribute yake, na ti wega kũmũhĩtĩria ona kabarĩ angĩ mage kwaria, no ũcio ndĩmũhe mweke. Kwa hivyo is it Reverend Mathenge? Tribute hiyo yake nĩ yũke na heshima nene. Rekei twĩtĩkĩre kũmũgũthĩria rũhĩ, mũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you. Thank you. Mwathani agocwo. Ndĩtagwo Reverend Mathenge, njĩtagwo Michael Kamau, nĩ tondũ wa gũthara mahinda. Reverend aikarĩte harĩa na maguta macio make na gĩtĩo gĩa kĩgongona. Nĩ ngwenda gũthoma tribute ya Bishop nĩ tondũ wa family ya Diki, na nĩ ngũthoma tũrĩa yandĩkĩtwo andũmĩrwo thaa ici. Ndũmĩrĩri ya macakaya handũ-inĩ hakwa na family yakwa, twĩna my brother Apostle James Kiongo na kanitha yothe ya Jesus na ministry, twarehera birabi citũ na kũmũhe pole citũ nyingĩ gwĩ family yothe ya Ndirango na andũ othe a Mũiga na arata othe a maitũ na cũcũ. Twĩna my brother Apostle na arata a cũcũ, twarĩ arata a cũcũ a hakuhĩ mũno, tondũ ona ithuĩ rĩrĩa twarĩ anini twaririo nĩ cũcũ witũ ũrĩa onake arahurũkire ena mĩaka ota ya cũcũ wa Ndirango, na rĩrĩa tuonire ũrĩa Ndirango araria ũhoro wa maitũ na ũrĩa aramũtungata, nĩ tuonire nĩ wega tũmwethe na tũkĩmuona, na rĩrĩa twaranĩirie nĩ twamwĩrĩire nĩ tũkũmũhe kĩheo gitũ nĩ tondũ wa ũtungata ũcio araruta. Tũkĩmwĩra nĩ tũkũmũgũrĩra mũgũnda na nĩ tũkũmwakĩra handũ harĩa cũcũ ariugaga nĩ kwao, na nĩkĩo ũmũthĩ tũrahurũkia cũcũ na arahurũkire ena thayũ wa ngoro o ta ũrĩa ngoro yake yatuire ĩrirĩirie. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria athuri akwa a kanitha, ahunjia akwa na arata akwa arĩa mataranogaga kũnyitĩrĩra hamwe na niĩ kũndehe gũkũ kuona maitũ hĩndĩ ĩrĩa tũrakaga mũciĩ ũyũ. Ngai wa muoyo amũrathime mũno na mwĩke wega. Na makĩria tũririkane kanitha wa Independent arĩa makoretwo makĩnyitĩrĩra cũcũ ũyũ mahinda mothe, na makĩria mũrata wakwa Archbishop wa Ng'ombe, Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Ũrĩa niĩ ndingiuga nĩ ngũhoera family yothe mũno mũno, Ndirango mwana wa maitũ ũrĩa thikũ ici anjĩtaga baba, nĩ ngũthiĩ na mbere kũrũgama nawe ũrĩa Ngai akũhotithia. Ngai wa muoyo amũhe hinya na wendo wake mũingĩ ũrĩa ũtarĩ gĩthimo. Cũcũ witũ koma thayũ, nĩ tũrakwendete mũno mũno mũno, nĩ tũrĩ tũkũmicaga mũno mũno. Ngai amũrathime. Thank you. Ngai ĩtĩkĩrai kũmũ-appreciate na karũhĩ kega. Mũndũ nĩ akenaga na mũtũme ndũmĩrĩri citũ njega kũrĩ my Lord Bishop. Thank you mũno. Na rĩu ũndũ ũrĩa wa bata mũno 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 mũngĩka Ndirango kũririkana maitũ ũyũ, no tũrute igongona rĩake na ũhoro wake ũthirĩre haha. Twĩna kĩwanja kĩnene mũno kĩrĩa arakoragwo thĩinĩ wa kanitha. Nĩ gũkĩonaga wakwo kanyũmba kamwe na nĩ ndetĩkĩraga getanio nake. Ndirango gũke gwakwo nyũmba ĩmwe ona ĩtanio nake ya kanitha hau, na ũndũ ũcio tuĩke mwagĩru kũna, na hau hatirĩ rũgano rũngĩ nĩ ndetĩkĩra. Rĩu ciarĩndĩ witũ wa mũciĩ ũyũ wĩtĩkĩre gwĩta ciarĩndĩ witũ wa diocese, etĩkĩre gwĩta ciarĩndĩ wa nation, na matiaragia mũno. Rĩu tũnengere mwena ũcio ũngĩ. Thank you. Mwena wa kĩgongona, bishops yakwa na atungatĩri othe a kĩgongona, Mwathani agocwo. Andũ arata wathinde, Mwathani agocwo. Njuge ha marĩtwa makwa nĩ ndĩratungata, njĩtagwo Rose Muthoni,
na nĩ niĩ ndungataga kanitha ũrĩa maitũ arathomaga Mũiga Town AIPCA, na niĩ nĩ ndorwo nĩ gĩtugĩ kĩmwe gĩa kanitha, no ndĩraigua ndĩmũhutie tondũ maitũ nĩ arandaraga maũndũ maingĩ ma kanitha, no nĩ njũĩ Ngai nĩ akũrũgama ithenya rĩu. Mwathani agocwo. Twerwo tũtikwaria mũno, rĩu nguota ciarĩte wakwa wa parish nĩgetha akinyũkirie hau hangĩ. Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime. Thengiũ mũno mwena-inĩ wa kĩgongona gitũ, bishops aitũ na atungatĩri aitũ othe arĩa matungataga kĩgongona kĩa AIPCA, ona arĩa matarĩ AIPCA, family ya Warũgũrũ na ashirika othe arĩa twĩ igongona-inĩ rĩrĩ, nĩ ngũmũgeithia na wendo wa Ngai. Mũrĩega? Mwathani akumio. Nĩ nguga njĩtagwo Elisa na ndĩ mwega nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai. Niĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire mathiko ma gĩtugĩ kĩmwe gĩa kanitha, na nĩ ngwenda kuga nĩ gĩtugĩ kĩnene nĩ tondũ ona inyuĩ mũngĩona ũmũthĩ kanitha-inĩ wa AIPCA nĩ tũkoretwo na atongoria aitũ anene mũno, ta ũcio wamwarĩria haha Wanda Joy. Nĩ gĩtugĩ kĩmwe gitũ gĩa kanitha na arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ kuonania nĩ mũtĩ mũnene mũno ya ũgwĩte ihinda rĩrĩ. Nĩ tũrĩ na ciarĩndĩ witũ mũnene wa national na nĩwe Betha Gaitho, no ngwenda kuga na ciarĩndĩ witũ nĩ tũmwendete na nĩ rathiĩ ritaya mweri 4 wa 10, na nĩ tũkũigua ona ithuĩ ta kũrĩ ũndũ tũkũũrĩrwo nĩ tondũ nĩ ciarĩndĩ witũ mwega. Njĩre family ya Ndiki magĩe na kũũmĩrĩria na metĩkĩre nĩgetha mahone ngoro ciao, na nĩ tondũ Ndiki nĩwe tũĩ mũno, no niĩ no kũmwĩra ingĩmwĩra tu etĩkĩre nĩguo ahone, acoke anyite ta ũrĩa thimo yugaga, arũmie kĩrĩra kĩa nyũkwa na nĩ ũgũgĩtũra wega. Ngiuge ti maũndũ mothe, cũcũ witũ ararĩ cũcũ wa andũ othe, ararĩ maitũ wa andũ othe, tondũ rĩu tũrakĩmuonaga ithuothe tũgagĩkena. Maũndũ mangĩ tũgathikĩrĩria hamwe na Ndiki, twathikĩrĩria mangĩ Ndiki akĩrĩra tũkarĩra, agĩtheka tũgatheka. Koguo arakĩrĩ maitũ witũ ithuothe, cũcũ witũ ithuothe, na nĩkĩo ona hurũkĩte na ithuĩ no tũkũigua nĩ tũkwenda gũka kũnyitanĩra hamwe. Niĩ ngĩnyitĩrĩire parish ĩno itũ ya Mũiga, na no niĩ nyitĩrĩire diocese ĩno itũ ya Kieni, na nĩ tũgũgĩkena tũkĩnyitanĩra hamwe na family ĩno. Ngwenda kũarika ciarĩndĩ witũ mũnene wa national Mrs. Betha Gaitho, nĩ madamu ũtũtongoretie thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ gitũ mũno mĩaka mĩingĩ. Nĩ mamu nyendete mũno, na nĩ ndakorwo ndamwĩra niĩ mamu ndireigua kũiganĩra atĩ nĩ ũreherera gĩtĩ gĩkĩ, tondũ tũtingĩenda kĩũngano gitũ gĩa atumia kĩharagane. Nĩ mwĩnyihia ngoro-inĩ na nĩ atũtungataga wega, atwĩraga atĩ ũtongoria ti gwĩtwo ciarĩndĩ, ũtongoria gĩtĩ nĩ kĩrĩ wĩra kĩrutagĩrwo. Mam, karibu. Asante sana Charity. Mwathani arogocwo. Rĩu kwĩ wega na gũtarĩ rĩtwa rĩa Ngai no rĩgeka atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa ndareheirwo ndeto cia maitũ, reke ndĩmwĩre ũrĩa ndekire. Ndainire rwĩmbo rũinagwo atĩrĩra, ndiũĩ kũina nyingĩ no rĩu nĩ ndainire. Ndaugire atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ngatha, ĩno nĩ ngatha ya Mwathani ĩtũire kanitha-inĩ caragia muoyo, ĩno nĩ ngatha. Hau hangĩ tũkaina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Kĩgongona gitũ gĩtongoretio nĩ mũruti wa igongona bishop witũ, atongoria arĩa me gũkũ, twĩna chancellor na twĩna atongoria aingĩ. Njũkĩte na wabici yakwa, Pastor Richard na Pastor Gatama, and my 2 girls there, my PA and the secretary are there. Tukĩrĩ kuo nĩgetha tũke tumagarie maitũ. Atongoria arĩa mekuo a kĩũteti matongoretio nĩ mũndũ wa Karau. Ũratuonirie kĩbumbi we. Ngai arogocwo. Nĩ tũkenete nĩ inyuĩ gũka gũkorwo hamwe na ithuĩ, hamwe na andũ arĩa mokĩte. Niĩ njĩtagwo Batha wa Mwangi wa Gaitho,
Mwangu wa Gaitho niwe wari Archbishop wa kiungano giki haria mbere-ini, na ningenetio ni Ngai ni undu wa muthenya wa umuthi nigetha oke andirikanie ati ni kuri mundu ungiikara thinwe murathime ni Ngai agakua na miaka 127 meciria make memega. Ngai arogocwo. Nie ndirerire Ngai akorwo ti 27 akanyihia na 3 kana nyingihirie na 3 either ndwe kwa 124 kana 130 na ni njui Ngai ni iguaga mahoya. Nie ndakena korwo ni mwarumirira uria twathomerwo eulogy ironania mutumia uyu ti maitu athurirwo tene muno ni Ngai, tondu ungirora ni athuritwo hindi atungatage itungati atwika niwe wahuraga nguo cia andu acio me kuria githaka ni moigua guo, na niwe wamarugagira irio icio agacoka akanengera muiritu ungi agatwara. Korwo ni mwathikiriria ni mwacoka mwaigua ati kiungano giki kia itu kia APCA gititonyagwo ni haha tutonyete tondu haha riu ti haria tugaga ni kigongona kiria kio ni kwinyitira twinyitire haha, no maitu uyu ni agite na kahinda gagutonyaga kigongona-ini giki gitatonyagwo ni atumia agagithambagia. Mutirona horo cio ni horo munene. Riu nie ndahoya Ngai ndoiga atiriri riu kuri atwaraga theru eke atia atware maitu tondu ni arutite wira ni moigwana na kinyire hindi araritaya toguo murerwo na nie ndirakiritaya. Riu tutingieterera tugakora ta maitu ati nigetha tuneane giti no muhaka na ithuĩ tondu turerete ciana tuikare tumerorere tuone uria mangika hindi ria twikite atia. Kwa ndu ucio no ngenete ni ihinda riu tukirutite wira wa kiungano. Riu nie ngiumite oro Nairobi na ndirokire ira ndaririre guku nigetha muti uyu witu munene wa APCA tumagarie in style na niturari na Ndirango hwai na ndiramwira gutire mundu watigwo murathime we na nyumba yake tondu ni njui ni marateithanagia ni undu wa ciugo iria irairagio ni maitu. Mukienda kuga atiriri aciari na andu aria mena uhoti ni moigua kuria mutumia uyu arutire mundu gwitwo Ndirango, mwana wari muthiru na akaga mwihoko akimuoya akimukua na ng'ong'o wake na akimutua mundu. Andu aria twina uhoti thiini wa muturire uyu rekei twirutanirie tutuage andu aria monekaga ta matari uhoti mangika atia. Gutire mundu utangihuthirwo ni Ngai. Ngenetio ni Ndirango na ndiramwirire hwai aratumire maitu amenyeke ni thi ng'ima. Ndiramwirire hwai nginya president wa America nio twiguko tugithika uyu mutumia tondu Facebook is a small world na riu gutire mundu utarona uria kureka atia. Ni thi nini ikunjitwe ikarehwo haha ni maramenya ona ndurame kunene ati cucu wa Ndirango mani ahurukite na riu ri kwa ndirenda kuyona atiriri arondekage mundu muthiririkiru muno tondu wokuru ona ni arari na ritho ndirageragia gwiciria hindi yari mutito nikuo hihi aringeirwo ritho riu no Ndirango ndanaigua thoni cia kurehe maitu wao to the front nigetha onwo na aramuheithia gitio. Uguo Ngai witu ro murathima muthie na mbere na guteithanagia na Ndirango ni undu wa roho cio ragaire mwega wa maitu ri muonane na wabici yakwa hindi ria maitu cio uma haha enaku maitu cio uma haha wathiririkirwo kana kahinya gaku kanyihanyiha ri ugatuma na wabici yakwa tiga goka maitu Ngai arokurathima ni undu wa mahinda. Ndirango eku ni twaiguithania wanyihanyihirwo ni uhoti ri ona nitha na muingi ri ugatumana ngakurehera mutu wa kuhe maitu riku tono muhaka tunyitanyitanirire. Uguo Ngai twarwo murathima na mwike maundu maiganaine na tha ciake tukirutaniria nigetha tuhutie karurigi uguo maitu arahutirie na twarikia ithuothe ri tugacemania muci wa matuini no mbere ya guthie matuini tuikare wega guku thi ndwiri kuo riu tukiri na nikuo tu uria kurathie kuria kungi riu tutigagira raini ino tukaria no ithuĩ twĩ gũkũ tuheanage ndeto cia gũikarania wega na thayũ ha. Ngai aro mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Rũcinĩ kĩroko tene nĩ twaririe na mũtongoria wa kĩũngano gitũ gĩothe the presiding Archbishop Samson Muthuri tondu nĩ tuma na mũcemanio kũrĩa amwe aitũ marĩ nginya thaa ici na twakĩrĩkanĩra niĩ ndigũthi mũcemanio ndũgamĩrĩre kĩũngano gĩkĩ. Koguo handũ-inĩ ha kanitha wa AIPCA thĩ yothe twarehe ndũmĩrĩri cia wendo wa Ngai kwĩ bamĩrĩ ĩno nigetha mature na thayo na maririkanage ona mangiaga gutuona na maitho mao twi thutha wao tumarumirire na mahoya nigetha Ngai amaturie nake amekage maundu mega. Asanteni sana. Ngai aro murathima na muturie na thayo na mwike wega. Asanteni.
Thengio riu twathikinya mweke ucio atungatiri othe rugamai atungatiri othe ndenda muone uria baraza ona aria angi mari kou a dini cingi kore mutungatiri wa kanitha ingi ona mundu gwitwo Miriam ona ko murauga ni aranyuaga mbake ucio ni ari muhe rutha no kuma umuthi uria ungi ukanyitwo cira wake ugacirirwo Bishop Synod riu koguo uhoro ucio ni wathira ni mahuriro roi maikare thi thengio karwimba uka tuonania ni na tati mutigakigerekanie na maitu ati mugenywe mbake ati riu uhoro wanyu ni muthiru. Bishop Synod, thank you muno, asante sana mwena wa kigongona family our VIPs atongoria aria matucereire na kanitha yothe mwathani agocwo joera iguoko guo cokia na thutha tugeithanie high five. Ni tucemanagia nawe mutambo-ini wa Inoro FM kwambiriria thaa 10 o nginya thaa 1 njitagwo karwimbo mukurinu ndi wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihang'ira. Bwana asifiwe. Ni mukwariria mukurinu. Bwana asifiwe. Niĩ ndirenda kwamba kunina mudi wa ati tuli mathiko-ini twambe tuingire ina very simple and mudi wa ku relax. Sawa sawa. Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. If you are happy and you know, clap your hand. Mutikihurero hinyothe. If you are happy and you know, clap your hand. Thank you muno, asante sana. Niĩ wakwa ni muhuthu muno na ndina ndagika 4 peke yake. Only 4 minutes and I will be through. Thank you. Igongona riri twanengererio ni kanitha ritari icerere. Uguo wona twecerithiria tutiriuga kanitha nekire atia ni tucerithĩirie uguo ni ithuĩ tũgwĩcerithiria na tutikwenda uguo mbere kuri andu ngwenda ku recognize thiini wa giikaro giki andu turaiguaga thiini wa mitandao no tutimoi no twende kuma recognize. Hurirai nyina wa Wagura ruhi rwega, hurirai nyina wa Wagura ruhi ni gutuika maitu ni ahothire ciringi 2,000 na nyina wa Wagura ndangenyura. Muhurirei ruhi. No nyende turirikana Wanjiru, hurirai Wanjiru ruhi rwega, hurirai Wanjiru ruhi rwega, hurirai Mikaeli ruhi rwega. Mundu ngwenda tu recognize na ndikwenda tumuone haha no ni njui ari guku mundu wa ngumu na mitungi 18. Mundu wa ngumu aya matakoragwo TikTok matiwe mundu wa ngumu ekiri atiriri Wanjiru ri kayo horo cio thirire hau dina TikTokers mari guku aria makoretwo magi support Ndirangu muno matongoretio ni supporter witu witagwo Mofam o haria hothe uri hurirai Mofam ruhi rwega ukahambere Mofam andu makuone muiguaga Mofam no andu tutire twamuona Mofam eguku ukaha Mofam nigetha njite TikTokers aria mari guku ako we TikToker na wina kuu thutha ukaga haha Mofam toka uge Mofam ndaragia muno no kuga hello karibu sana Mofam. Bwana asifiwe. Wana wa kigongona wa bishop atungatiri na itungati matongoretio ni mutongoria itu gwitwo Methu na andu aria mokite inyuothe muriega mwamukire apology ya Bishop Ben ne umoke wa JCM no ni anjirire njoke ndimwe present na Ngai wa muoyo amurathime. Thank you muno. Hurirai Mofam ruhi rwega. Mofam ni arugamaga na ithuĩ muno na Ngai akurathime Mofam. Ni turi na andu angi makoretwo makirugama na TikTokers. Haha ndiwe mukurugama na protocol iriku. No ayo othe ni mumonaga. The only problem matie humbaga ũũ. Wone gwete ritwa mugakimuhurira ruhi rwega. Sawa sawa. Riu hatukwambiriria na haya twambiririe na uyu kuja hapa mutimuonaga hana ũũ no niwe uyu muhurire iruhi rwega. Karibu sana odagi second 30. Okay muriega ringi ni njitagwo Wanjikũ wa Kairũ nyenda-ini kana Skona na ndigucokeria Dickson ngatho ni kurehe cucu nyenda-ini to ni aratukite wa kumiriria cucu witu na cucu witu ni araiguire uru muno aranjira cucu wanyu arari murata wake muno na ni wa independent Karinga etagwo Josephine Wanja almost 100. Wapi makofi mazuri wa Kairũ
wa Ndeia. Uyu niwe mwari uria witagwo Wanjuku wa Wakairo. Karibu sana. Next. Mwathani agocwo. Amen. Hamaritwa njitagwo Maina P kuria nenda-ini na thiini wa content creation ngoragwo ndi boyfriend ya Wanjiku. Sawa. Na muhikanie riu muikarire muno kamukimenane ate mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo ringi mwena wa kigongona mwathani arogocwo mwena uyu ungi mwathani atu unanita marembo. Oh, mwathani arogocwo mwena uyu kai murembo eku mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. He maritwa makwa njitagwo wa Joy tikane tukuhutia gicigo kindo tukahutie nikurarĩrĩra ndarĩrĩire wakiathie ngagayo thamaki wanjaico matuko makwa mothe mathĩna kamaririkana rĩngĩ. Ũcio nĩwe wĩtagwo wa Joy kana wa Ceke kana mũthuri wa kĩama. Thank you muno Dickson, thank you very much, we appreciate you so much. So ne joe maito agiukira haha one andu aria mokire ni akwirite otwire by the way na ni urakinyiria ndumiriri agiukira ambe agwite karitwa kau acokia kuria mokire guku ni undu wa kwama acokia agacokire ringi na nduraconokaga. Thank you very much, we appreciate you so much. Ngai wa moyo arokuhe hinya turari o haho nanie no ni mieri ne mithiangu. God bless you so much. Ni tugukwira tugukuhenia ni turi ukaga no yo ni story ya jaba no Ngai wa moyo ni ari ukaga gukurora awa Senator Methu ni ungioka haho nake akwe comedian uyu ene tigane Ngai wa kwegwiriria itha ungire haha kegire ngiri komisio mwana ni arogocwo Methu ungire kirathi kandida wa Kairo wa Ndeia ne dainoka andu a Ngai ni wayo kindu ukaya Joy tigorimu etinda kwa platform tuikie kindu kindu agikoma itwara hotha ngiri akarakara ri no nie ore rai wa Joy ruhiru wega. Thank you muno ndu wa gutu support. Thank you very much. Awa muheshimiwa kanini kega ni njo waingira kuria to ni njui ni kwahota guthii uguo wingire urore content creators muno ni marariganira muno rugama na jesi ithwe ni wira tweyetheire andu a Ngai tutiko wira ucio niguo wira uria turutaga koguo wathie kuria utwaririria subscribe like share kiu nikio turiaga and God bless you so much. Amen. Ore rai wa Joy ruhiru wega ehumbaga nguo ndaihu. Karibu sana. Mwathani agocwo. Amen. Atumia njikirai mwathani agocwo. Amen. Mwena wa kigongona atongoria itu Senator Methu wa mheshimiwa kanini kega Ndirango witu, asanti sana. Ndirango he hindi ndirehingiire nyumba ndirarira ni kuririkana ona ni cucu itu tondu ndiretwo ni cucu no we ni wikite undu hindi o ndingekire no tondu we ni urarehire cucu wanyu na turamumenya ithuothe ona ndicua aingi aria meguku mamenyeire cucu nenda-ini. Koguo tugukwira thengio muno na ukorwo wikionereria kia mundu wothe wi haha ati we wina cucu wanyu umurore o tau ta Ndirango tondu Ndirango cucu uyu arathire ni maitu ni arathire no aratigire akurathima. Ni rona metha rio ri ni ngukwira eke ngurathime ona ni thitiguo eke ngurathime ona ni urothie kuria wendaga wigwatire kiria wendaga no kinye haria we wiriragiria. Njitagwo Pastor Kinoru na itekuhunjia ngoragwo ndagitari wa atumia ni nie ndimateithagiriria kugia twana. Thank you sana. Kanitha atongoria itu na andu amwiga muriega ringi ha maritwa nie njitagwo Maina wa Chipo kuria nenda-ini nie ndihuraga comedy nie ni uteti njikaga. Koguo tukite ha kumiriria Ndirango ni murata witu tumenyaneirio ku uteti-ini agacoka agaturehera maitu agatuika witu ituri othe. Koguo Ndirango twakuhoya wi umiririe na turi o guku nawe na Ngai amurathime. Amen.
Next muhorere irohero wega. Wathani agocwo amaretwo nani njĩtagwo Frankie Mesh kana Domeno. Ndirango nĩ mũrata wakwa na Ndirango wĩyũmĩrĩrie mũno. Maũndũ maya ũragera nĩ ma kawaida no inyuĩ mũrĩ arathime mũno nĩ kuona cũcũ nĩ ahũĩte mĩaka igana rĩ kĩndũ. So kĩrĩko kĩu gĩa cũcũ ciana 15 no nginya ũkĩgĩe. Na mheshimiwa Metho tondũ nĩ nĩ mũkuoya thirikari mũgathondeka mũthenya ũmwe wa Rũtũndũ edition nĩ ũndũ wa cũcũ. Aigua Metho. Thank you very much. Oyo etagwo Kuira wa Ngemi ciumaga na muciĩ. Muthuri uria wanyitire gitungati kuria bururi-ini wa America na niwe wa introduce gitungati thiini wa TikTok. Muthenya uria wa mbere ria twaikagira TikTok, His Excellency the People's Deputy President ona ndoi uria TikTok ikagirwo. Ngakihoya Ngai ati arotuika kunyitirira Ndirango na nyumba yake na niye digitungati number 254. Anake aya othe niye mentete. Ngai wa moyo atunyitirire na atuteithie na andu aria mari kuria iria-ini mathira. Gitungati number 254 niwe MCA wa iria-ini nigetha anyitirire andu a social media na TikTokers. Asante, mpigieni makofi mazuri. Yes, Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Ngai kai mwake boy kaka mukirio sawa. Mwe sawa? Aikoro wena guko gwaku kwa left oya guo. We maito ni wega oya kwa right na nigutamburite. Asante sana. Ucio nake etagwo Mwene Tĩri ni gwitu ni uthaya a content creator. Wa mbere ni komba kuga Dickson ni ndikire sawa na wa mbere ndikina ugima mwega tondu nikibatithitio getwa afasia mwamure na kanitha na I can prophetize prophetic na njuge ona Aisha na icio rakirirwo urori dimirwo. I rebuke the spirit ya ndora marakiana nawe roho waku othe mwathani akurore na aria maralaga makirinjaga. Asante sana berai sasa riu ngakiuga ati ndikina oru na ngiuge ni nie Mwene Tĩri title ni nyumwe nacio ngiuge asante sana waheshimiwa aitu hari uguo Domi ni ugubanga na njuge ni ugibanga kwihariirie ke Domi ambe abange na Domi ni banga. Wewe. Yes. O mundu araya mundu wake. Basi kanini kega ndakoyo ni mundu ni wako. Gwatwe kandirire. Yes. Content creator mundu araya wake. Kanini kega ndakoyo ni mundu wewe wako. Yes, ni kwiyumiriria. Gakiuga atiriri. Karwembo. Wewe twagutigira muheshimiwa wa ngukugira tucui. Nigira tucui we. Wewe no gima mwega asanti. Wako we haririe ndiroka. Asante sana ni guo na gutakiri guo ni Mwene Tĩri na Kihingo. Asante sana. Thank you. Asante sana tukimalizia. Thank you muno. Wagoko ni gukugana ndukama. Thayo andu. Nawe kiondo kumabange. Thayo ruriri. Nie ngirugamirire gucokia rwi mukaro. Tukoragwo kuria TikTok ni anake macokagia mitugo na unduire uria maito araragia kuria TikTok. Hamaritwa nie ngigitagwo Mwangi wa Kahiga ni wa Cege ni wa Gitahi. Nie ngiri mungare wa bare ya Ruthi. Gwitu kwega ni tutho Murang'a na ni ngwenda njokerie itungati ciothe ciekinyia guku iria cikuria thutha ngatho nyingi itungati murugamirire na murumie unduire wa Gikuyu na Ndirango ni ndirakonaga kuria TikTok na maito muno na ngakena muno nie nake ni tukunyaga baki muno na ni thayo. Ola ni urarugama. Thank you muno andu a TikTokers ikarai. Kaigi andu aria maragio guo tutimetagia kindu. Na nie tondu ni twamugana no wajoe no uma na kanini kega. Ni umuborete. Kanini kega ni murikanitie. Acha tigana kanini kega. Rekeni ngale wa nguku ndahota kuruta kindu thiini wa Nyeri ithuothe tue moko na iguru tuge no wa nguku Joy wa nguku ndaikaire ona gacui. Thank you muno. Asante sana aheshimiwa aitu aria matairaga ngoro hindi ria tukujuku na inyui kanini kega tumucambagie hindi ciothe Metho content iria tuhurite nawe nginya gwikira nderu tawe na nduri wa ira ngoro ni ithue. Ngai akurathime. Dickson, thank you very much for being one of us. Asante sana. Thank you muno TikTokers. Ngai amurathime kuria guothe mumire muoka nigetha tunyitanire wa nguku
asante sana, God bless you. Ndona mundu ngihana metho haria ta Keng'ori ndikumuri recognize tondu nake kanini kega ari haha ni undu wa wira ucio. Ndirenda gwita mundu wa family nigetha tutigagithie tutamenyete atiriri family no nayo ri tondu tuwi o Dickson twahota gwiciria mundu no Dickson ati tugitigwo o uguo tugiciria no Dickson. Ndirenda gwita mundu wa family umwetu atwaririe nake administrator uria wi guku akorwo akihariria be it the chief or the ni moyo ria cio mebangaga niwe ngukorwo ngita. But right about now ni kurikia ndirarikia ndirenda gwita bwana Peter Keng'ori okay atugeithie atutware hau hange nigetha riu ona ndari Peter Keng'ori arikia uyu niwe ukwaria handu-ini ha family. Oya imoko na iguru tumuhurire rui 1 2 3 pa funga fungua. Karibu sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ai andu aya niwe wati wa magera ngero eno we muhirega witũ wĩrirwo ndũhana ũũ mahuti harĩa ũkũmahutĩtie magacanga mũko. Haya ndirenda tuwe moko na igũrũ guo tũhũrĩre mwecimi wa family no. Ũyũ nĩwe mwecimi wa family no. 1 2 3 pa moja kinyia ya nĩ ũndũ wa mathaa gwĩthira ndirenda gũcoka mwena wa kĩgongona ndiũrĩa nguga tondũ ndĩrona wega umaga na mũciĩ na riu ndaria ndeto cia maitũ muno nĩ ngũgũthwo rũhĩ nĩ awa tondũ wa kĩgongona rĩ haha. We maitũ na ndaga kuga ũndũ twacokana harĩa thutha hema no tũrĩra na kaũndũ kaugaga. Asifiwe Bwana. Ndũrĩ mwena wa kĩgongona mwena wa atongoria ndirĩ mũndũ ngũgweta tondũ othe nĩ aratakwa niĩ no ngwetire mũndũ ũgwĩtwo kanini ndĩkie wĩra wakwa. Ndĩrenda gũcokia ngatho muno ndingĩcokia nĩ ũndũ wa andũ arĩa mokĩte nyambe njokie nĩ ũndũ wa andũ arĩa mambĩrĩirie wĩra ũyũ. Ndĩrenda kũmwĩra wĩra ũyũ mũrona nĩ kũrĩ mũndũ wa wambĩrĩirie. Nĩ mũkwenda ndĩmwĩre nũ? Cokiai. We kanini kega ndagũthaitha rũgama. Andũ nĩ maregire kwaria ndeto cia ma ũkahaha. Ndĩrenda kwaria ciugo ithatũ tu njikare thĩ tũtirutĩtwo ithuĩ kwaria. Ucio mũrona rumanaga nĩ maitũ witũ na irumi icio kuma magũrũ cinginyĩte kĩongo. Nyĩmbo ndĩna nyingĩ ngeithia mũriũ kĩrũme nyambo ũrotũra thiũ ikare thĩ ndĩmere. Ndĩrenda kũmwĩra piũ ndeto ciama ndeto icio mũrona na Ndirango niĩ nĩ niĩ gukawe na nĩ niĩ ndĩnacio na ndigũciario mũthĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kanini kega atetĩkĩrĩte kuoya Ndirango ithuĩ gũtirĩ harĩa twarĩ. Urai roho nĩ ũndũ wa mheshimiwa. Niĩ nĩ kũũra ndorire na magũrũ ndakinya hau nĩ ngũikara thĩ mũkanjũria ndeto icio na mĩhehu. Andũ a TikTok mwerutanĩrie mũrute wĩra nĩ itherũ mũrarĩ narĩo mũbuate Ndirango wega andeheho tũhehane mũrute ndeto igũtũma andũ mokĩre thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mũthuri ũcio wĩna nderu harĩa ta Methu etĩkĩre gwĩka ũrĩa Methu ekaga. Ndathiĩ gũikara thĩ. Ndĩrenda gũcokeria andũ othe arĩa mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na arĩa mathiĩte nja ya bũrũri ndĩmeri ũũ kwĩna mbu tondũ athĩni no meke ũndũ thĩinĩ wa bũrũri. Ngĩũra rĩ nĩ Ndirango ndoragĩra tondũ nyina nĩ akua na rĩu ndarĩ mũndũ ũngĩ angĩnyita no anyitire cũcũ anyita cati na ndĩrehumba na kĩratũ. Ndĩrenda ũndore ngĩthiĩ ũguo hana mũthigari. Ndirango nĩwe ndĩaga na nĩwe nyuaga na ndiendaga kuoneka TikTok-inĩ. Rĩu oka kũnyandĩka mbere yanyu ithuĩ tũkigie ũndũ. Ndĩrenda gũikara thĩ njuge inyuothe mũrathimwo na mũndũ wa keyboard tondũ wĩ mũhũri piũ rĩ wĩtĩkĩre tũinĩro kĩbungo kĩu kĩa maitũ ndĩmwĩra mũrathimwo inyuothe. Andũ a mũico arĩa marokire mũthenya wa ira mararoka tene gũkũ na marathondeka mũciĩ wa maitũ. Asifiwe Bwana. We mũndũ tũmĩte tuone hakwenjera maitũ handũ gũtirĩ mũndũ ta ũrĩ woneka. Koguo thĩinĩ wa andũ a mũciĩ ũyũ ndamũcokeria ngatho inyuothe ingĩgweta mũndũ tũrima gũkũ thinacara na andũ aya metereire twĩke igongona. Tamakai nĩ mũndũ ũyũ ũtũhete haha. We ĩno nĩ keki. Rathimwai nĩ Ngai marĩa mũkwenda mũkore Ndirango mũnyone wega. Barikiweni.
Kituhurire ifaba witu ruhe rwega. Mpigieni makofi mazuri. 1 2 3 pa funga fungua. Ndirango ritwa riaku no riri ikara rigicokaga o twaria rigacoka no getikira tukaricokia tondu we niwe tuwi muno. Nie na Ndirango tuyaine mbere ya TikTok maundu mangi maingi muno na kuu mbere. Ngai amurathime na Mheshimiwa Kanini Kega. Thank you ni undu wa gutureraga. Uturerete twina Ndirango kuma turi tumundu tunini. Ni toy ginya OMC niki ukanjitikiria igongona riaku ginya ria rirokwo ni president na ukareka ngoragwo ho. God bless you. Thank you very much. Tukagicoka tukakiona na mundu gwitwo Methu na gwai tukae TikToker. Horirai Methu ruhiru wega ni undu wa guka. Ithe ginya nyere tutimutamburite. Ithe tutitamburite Methu. Mutikiuge mwaniriire ithe tutitamburite Methu. Asante sana. Kanini Kega ni undu wa gitio giaku. Horirai Kanini Kega ruhiru wega. Asante sana kwa ihinda riri ndirenda gwita mundu ngiurugamaga na TikTokers wona ucio oka haha. Riu nie ona ingi karathi ni kuiganu. Ndirenda gwita Wambugu Hippos madam ararugamaga na shosho maita maingi muno tukamuonaga. Riu ginya nyonaga tatu yaine ona muthenge mugeithia ndimugeithirio tatu yaine. By the way we ni uronaga ta uwi shosho ona utari wa muona ni uronaga ta muwi ginyota muonete kuria nenda-ini cio kinyaniria turamuonaga maita maingi muno. Karibu sana utugeithie o kiugo kimwe tu nigetha tuthie wangi mutikimuhurire ruhe rwega. Wapi makofi mazuri. Thank you. Karibu sana. Bwana asifiwe. Amen. Muriega mwagire kuga otatene tuigongora riria wa ruguru. Muriega otatene uguo niguo twagio ni kuga tondu maitu niguo arari. Nie ndoka kuhurukia murata wakwa na ni mutimia wa fata muno thiini wa muturire wakwa kuma ria ndamumenyire through Ndirango tutwaranite na maitu ginya andu meciragia maitu ni witu maugaga ndarari wanyu no ni tondu wa wega wake no tugi wake na irathimo ara ihuritie ginya kanua ginya ngoro-ini yake ni ungiracionire. Nie tumenyanite na maitu uguo na hindi ria nguroraga maundu maria mathia na mbere guonaga mutimia tukwiruta nake ati twendage andu oria mari. Mwathani arogocwo uria wothe wacemania nake na ni ugutura matuko macio turauga ndungitura matuko igana ria 27 na uyurite ngoro uru muingi. Rekei tugie na ngoro theru na nigetha maitu tugakinyia miaka mingi. Maitu ni arathimaga muno toro anjirire kiena miaka mingi biu na ni anjirire ndigaciare ringi koguo muona itari na mumenye maitu anjirire Ndirango matiakionire maitu ni arakwira gacara ruku so na maitu undungi ketuge uria kuri tondu ndikwaria wa Wambugu Hippos tondu twihana undu wa maitu ni arendete andu mena nderu muno na riria ndikana Methu ndiwe I don't know Mheshimiwa Mwathani agocwo kaba mugira tunganite na maitu uguo endete athuri mena nderu na ndiracambira matari tondu Ngai no akumeria nderu. Mwathani arogocwo ona muthuri wakwa ni ndiramuhoera mere nyingi ni tondu maitu ni arendete andu mena nderu. Koguo Ngai wa moyo murathime ni mutimia uraiuritwo ni wega hari ni maitu witu na ni makiria ma murata. Hindi tu are thibitari ariaga irio na no araina rwimbo rwa nie ni ngwenda Ngai umenyage. Koguo ni mutimia urathire na Ngai muingi na Ngai ucio ni aratutigeire tuikare matuko maingi andu online fraternity ya GAF nitokire ndona ni maratumana na Ndirango ndu maitakuriganwo tondu twakiona online tha ici no nginya tuhudumire kila mtu. Nyina Wagura ni aretio muno tondu ndaria handu hao na handu hakwa. Ngai akurathima waturugamire nyina Wagura na nitugukena. Wanjiru itu Ngai uri mbere. Maitu augaga ni wonaga wa gwika ati no ndrona wa gukuhikia mwaka uyu ndukwona wakiria no Ngai ni akuhe muthuri. Mwathani Wanjiru ni uriku Wanjiru goko Ndirango ma ureke tuone Wanjiru mananyi na Wagura at least etiguo no ndende kuona Wanjiru mundu tutakwenda kuona no nitoko recognize presence yaku no mundu wa ngumu we akorwo ndurumagirira Ndirango na maitu ukuhangi ndurimenya turathekio niki. Aya andu aria othe turumagirira Ndirango na maitu guoko iguru. Aya igai moko thi aria othe turumagirira maitu ni undu wa mundu wa ngumu ni tuthekei. Mutikimenya turathekio
we mukorino ni uroigua ora mundu wa ngumu ni ora mundu wa ngumu udaraia we ni ora mundu wa ngumu ndungimenya mundu wa ngumu ekire atiriri mitungi ari 15 na mitungi 15 koyo ni mundu ngumu sana kwa ihinda riri ndienda tuthimwe na uria ungi ni undu wa administration atungatiri ni moyo wa mundu wa ngumu atungatiri mundu wa ngumu aguri gwika uguo Wanjiru ri agakeo maitu ndangitikia ati mundu wewe wacha ndienda gwita mwena wa administration ndienda gwita chifu wa itula riri nigetha atu introduce kuria ari othe mokite nao. I want to invite the chief nigetha atutware hau hangi. Karibu sana. Thank you, MC. The presiding church, the IPCA, headed by Reverend Bishop Kariuki and the other Reverend. The political class. Na aria mokire kumuni na ithwe. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Bwana asifiwe. Ni ndarugama ni area acting chief njetago James Wahome na karehe condolences ciakwa na cia our ACC and our DCC Madam Agnes aria mangendie tuko twi nao thini wa igongona riri no nimukio twi na passing out na nikio atari hakuhi na ithwi. Area no etagwo itura riri turi ritagwo ria Githunguri ri thini wa Honi sublocation Labura location na we are board como host na nikuo turakihe final rest ya maitu witu chuchu maitu adiki kuria uguo kuria chuchu adiki araikara kuria muiga na with a few minutes no nyende ku invite chief muiga assistance wa Jau na my colleague chief Kaviru and also chief Redia niguo meyarie na mageithie andu na no kwenda kuririka no invite chief Marine is part of administration I represent other administrators ya mari guku niguo akigeithanie nake akiuge kuria kiumite ucio nake aku represent other administrators ya mari guku. We shall start with the host sub chief Mr. Kafiru greet this congress. Ngai ni mwega na hindi ciothe hari twajitagwo Wallace Kafiru assistant chief on sublocation. I pass my condolences to the family of Mr. Dirago and mwire karibu sana sublocation ino ito ya Honi. Ngai ni mwega na hindi ciothe ritwa riakwa njitagwo Joseph Wanjau King'ori assistant chief Muiga town. Niĩ ndĩraikaranagia na wathinde maitu witu turendete kuria Gikomo na ni atutarite na nitwacokia ngatho. Asante sana. Presiding Bishop na thikabu cia giothe tungatĩri othe arĩa me hau family ageni itu othe njoera iguoka. Bwana Yesu asifiwe. Muriega nini njitagwo Madam Gathigia senior assistant chief Embarigo sub location guku Kieni West na Dirago ni murata wakwa muno ria muiguaga akiuga ati nona wena gakuo kaburu haha iguru uyu ni chifu riu ndiratoire njugaga ni guka kugeithia hiuyu na to ndinoka ake nyina waguroke ndimuhe ngiri na nigetha njigue ta ndaiganira nyina waguraria eha onoka ujite na ngiri yake nigetha njigue ta ndaiganira to ndiacereire wathinde ndiramugeithagia o TikTok-ini. Ngai witu amurathime na mwende. Thank you mwathani arogocwo kigongona na andu aria othe mararuta wira kigongona-ini na family ya Diki na ndia mokite tondu wa kumagaria wathinde. Ngai ni mwega
na hindi ciothe njitagwo Marini, ndi assistant chief wa itura ritagwo Leisha Gaciru, na njukire kumagaria mushirika uyu na njiri andu a family nduma ni tumanaga muno hindi ria kwi hakuhi gukia ni ati gwakia gutiri kindu kana undu urigiria muone kiroko kianyu. Mwathani amurathime. Mwena wa kigongona na inyuothe mukite muri ageni aitu aguku Rafura. Ngai ni mwega, ngeithia aitu onogo ni mukinogete. Bwana Yesu asifiwe. Njitagwo Julia Kamau, chief wa Muiga location. Ni gwenda kuga ati maitu nie ni ndimuwi muno matuko maingi na kaua mwitaga ni ithue ayetire mbere yanyu, ugo mutikaigwe takari koru kinya turona atariko kega. Ugo maundu ni mega ni tondu wa Mwathani kuhe maitu matuko maingi uguo, na ni turacokia ngatho ni miaka yo 127. Ugo kuria Muiga turamuyo uguo uguo mwarageria ku TikTok, na ni tukenete ni undu wa kumenyeka gwake. Ni njoya aingi mokire ni undu wa TikTok, no ithu tuturite nake gikomo miaka mingi. Uguo wetwo kau ukamenya ti koru, ni nginya cibu ni etirwo na no kega. Mwathani ndamurathime. Asanti. Thank you my colleagues. Ni ngukimwira mwagithie muthina wega turikio wiro wa maitwo wega na tondu rakirwo mutimie mwendi andu na ithuĩ tumurikirie na gitio giake na Ngai amurathime. Thank you so much. Asante sana. Nituhurire ya tongaria aitu ruhiru wega. 1 2 3 pa funga fungua. Thank you muno atongoria aitu ni murutaga wira mwega na Ngai amurathime. Kwa ihinda riri ndirenda riu gukorwo ngita chairman uri urari na mubango uyu nena ngufia nyingi muno. Okay, ni muigua goria kwiragwo ati kienjagwo uria mwene auga. Chairman ukahaha uri urari wa mubango uyu etagwo Bwana Haroni, nie akorwo cio ni Haroni, nie mutha na ni ndondoiraga. Hurirai Haroni ruhiru wega. Thank you. Mpigieni makofi mazuri Bwana Chairman ni undu wa mubango uyu. Karibu sana Bwana Chairman. Thank you muno. Uria muiguaga ati kienjagwo uria mwene auga, ithwe gitu kienjagwo uria roho auga. Oh yeah. Karibu sana. Asante sana. Tumpigie makofi mazuri. Eni, thank you. Akorino ni aingi haha mbere. Na no marakiuga tondu maitu arari witu ithuothe na ni turamwendete. Tumukumie Yesu Kristo. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega. Nie ndetwo chairman njitagwo Haroni, munene wa muriithi na ndi muhonoku. Kristo ni mwathani. Kanitha ni gaka urona nawe ndungiuria. Bas nie ndi na wira muhuthu muno tondu riu maitu ni arahurukite. Maitu arari murata wakwa muno, ni turathiaga nake na rimwe ni twathire kuona ndiki akiuga Wanjaũ ni ariuka na akinjira kimundu giki ni kiega riu muteithanagie na gugituika kimundu ni ndaguciaririra nikio rona tuhangite muno na ndiki tondu riu twi brothers ni twaciaririrwo ni maitu na ni acokirie akinjira nie ndanjirire maundu macio mugaga njiguaga na inyui no ni hari kaundu anjirire agikinjira ati uriri aha bas riu thank you muno. Na ni undu wa mwena wa kigongona na ithuothe tukite ihinda riri na session ino ndirenda tumikuhihie muno. Ithuothe tukite nigetha tuhurukie maitu, tumuhe kihuruko kiega, tumuhe mathiko mega, arikie wega na ni arikitie wega. Koguo riu ndirenda ihinda riri ndambure andu maiganona. Twina chairman uyu arari na committee yake. Committees o haria mundu ari tuwe guoko na iguru. Committees aria turarutaga wira nao oya guoko na iguru, rekei tumahurire ruhiru wega. Committee yo ni rutite wira mwega riu na no wega ugitongoria andu ona umetongoretie. So thank you so much committee ona Anita chairman ni kuhe wira muhuthu tukaruta wira wega. Thank you. Ndirenda gwita andu bothe riu tondu riu twathie gwa teti ndiki akoragwo ari muteti na mentor wake kanini no muteti na riu koguo ndirenda gwita teti na twetekanirie haha kuringana na watho mutungatiri Kariuki Bishop tugiri ati ateti tukwambiriria MCAs. Koguo MCA ukagai mundu wothe urenda giti kia MCA ukahaha mbere, mundu wothe urenda giti kia MCA ukahaha mbere.
mundu wothe urenda gite kia MCA ukahaha mbere riu kiria tugwika ni tugwathika ukai inyuothe no mumenye riu haha ni gwathika ukai inyuothe riu nigetha twathike tondu riu ni muona na inyu uria muigana tafadhali kuringana na uria muigana na muri aingi muno bas ukai inyuothe na tondu turi aingi muno tugwitikaniria haha na tuiguithanirie haha no uke ugiciria ni kura urahoya ute andu aya othe ndimwire marenda gite kia muingi mahure iruhiro wega othe marenda gite kia muingi gwitikiria tu nona no njege kumane microphone no ni ngwenda megwete bas tafadhali ritwa na wodi niguo ritwa na wodi na nitugwathika kasisi andu aya ni atongoria good yes ndui ni secretary general wandu aya uyu etagwo ritwa Pirisira Nyambura aumite Nyandarua muhuria iruhi wetagwo Ithaka aumite Shinga muhuria iruhi wetagwo Wambui wa ciana arahoya giti kia Nyeri town muhuria iruhi wetagwo ni wa uthairia ine etagwo Titus muhuria iruhi uyu wetagwo Musa aumite Muyogo ward muhuria iruhi thank you very much uyu ni Pauline wa Warebo na Rigiji muhuria iruhi huyu anaitwa Hana Wangui kutoka kia Michael na ni wa Rigiji asante Jason Joki Mahiga ward thank you Steven Medamo Muiga ward thank you Kamande Maina anatoka hapa Muthoni Ngi Rware ward asante Waira wa Kabiru anaomba huko Iriaine it is Elizabeth Mwangi huko Thegu pigieni makofi anaitwa Sara Kinywa huko Konywood Mathira huyo anaitwa Bubu anaomba kiti huko Rware ward thank you John Washira Kirimukuyu ward mpigieni makofi wa mitambo Daragwa Central Joroge asante Pere Edrasha Malewa ward thank you Rusi wa Njohi wa Magana ward Thoithi Iriaine makofi Frederick Savea Rware ward thank you very much Peter Magiri Kiganjo ward Manji Gatito ward thank you Lewis Madhenge Kamakwa Mukaro thank you Kuria Kawanjiku wa Magana asante Kim wa Nyeri Rware ward Millicent wa Ilimu kia Narumoro ward asante Tony Nyaga Karatina Liz Munene Kiganjo Madhari Madha Munyaka Kirimukuyu Dr. Morris Muriuki Kamau Kamakwa thank you unaitwa hizi Chris ni youth coordinator wetu hapa Karani Munene Muiga thank you Kingori wa Kakireta Mugunda ward thank you Wanjoki Aguthigaki John Kahuho Karema ward Aris Mukami Aguthigaki Diana Mumbi Kavaru Mea Daudi Jack Muiga ward huyo anaitwa John Mwai anaomba huko Nyeri town Rware ward Mwaniki wa Kanyiri Muiga ward thank you Gladys Nyawira Aguthigaki ward Mugweru jeshi tigenu thaici kana niguo witagwo umuthi kana niguo witagwo okay muthuri witagwo jeshi tigenu na ahoya giti gia Shinga thank you thank you tumpigie Senator SG makofi bas na kioria warigia etagwo Haruni Muriithi nake ni Muiga any sitting MCA
Any sitting? Sitting MCA, tafadhali. Sitting MCA. Hivyo. Jina na ni wapi? Hivyo tu. Tumalize. Mwena wa Klanji na family ya Diki, poleni sana. Jitagwo Njuguna Kawanjiku, MC wa itura riria ria Muiga. Aya nao tuko nao bunge nimekwigweta. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Emma Wangui, nyino ni mũirĩtu ũrĩa wa nominatirwo ni His Excellency Rigathi wa Gachagua. Diki na family yanyu, pole sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Oko ndũrĩ kĩndũ njega kĩ nĩtũgeithanie ũguo Mwathani agocwo. Hi cousins. Njĩtagwo wa Mbarĩ wa Nyaga Nyoko, mami etagwo wa Konyo, nĩ ni MCA wa iria-inĩ kũrĩa Othaya, kũrĩa gwa President Mwai Kibaki. Ũnjĩtĩkĩrie wa gĩthomo ndagĩka ĩmwe. Andũ arĩa maumire kaunti ya Nairobi, gũkũ gwitũ Nyĩrĩ tũrongania milioni 800 na twagĩrĩirwo kũngania bilioni 2. Nĩtũrategemea county government of Nairobi tuhote gwĩka maendeleo. Kwa hivyo nyinyi wote wenye matoka county of Nairobi, mutohe governor wa nyumba itu Kĩrĩma Kĩgĩe City. Thank you. Gwenda gũteya kĩgongona Diki na family. Njĩtagwo Stano, nyumĩte gũthiga kĩngathurwo. Senator Methu, thirikari ĩrĩa gĩtĩ-inĩ yaingĩrĩire mũrango wa kanitha na kwĩragwo mũguĩ wa ũtukũ ũcokageria harĩa wokĩra o hau kanitha-inĩ ndũmĩingatĩre oho. Thank you. Asante, tuwapigie makofi mazuri. Nĩtwarĩkia ũhoro wa MCAs arĩa othe marenda itĩ na arĩa mararũgama hau hangĩ. Ngwenda gwĩtĩkĩria Mheshimiwa Kanini Kega nĩgetha nake oke atambũre acio angĩ. Karibu sana Mhesh. Tũhũrĩre imũkũrinũ karũhĩ ona ni mũkĩhũragĩra oro hau thĩinĩ. Mwena wa kĩgongona, bishops, Lord bishops, the house of clergy, atongoria itu tutongoretio ni mũrata witũ na gĩtungati 002 Senator Methu, family ya mũrata wakwa, family nene ya Diki, na andũ othe arĩa mokire mũthenya wa ũmũthĩ gũka kũnyitanĩra na family ĩno. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithanie hithi, tũramenya mathaa nĩ mathiĩte, no rekei tũgeithanie tondũ mĩaka ya kĩrĩkanĩro nĩ mĩaka 70. No ũngĩkorwo ũrĩ mwega ta maitũ kana kanini, ũgathiĩ ũkĩongagĩrĩrwo mĩaka ya gũtũra gũkũ, hatirĩ thiri ĩngĩ. No gũkorwo ũrĩ mũndũ mwega. Maitũ nĩ kũhurũka na she lived a nice life. Ona ndanona mathĩna nĩ ũndũ wa gũkorwo na ngoro njega. That is the only secret. Niĩ ndĩ thabarĩ nene mũno na maitũ. Diki turutaga wĩra nake na twarutanirie nake from 2013. Na no rĩo introduce kũrĩ maitũ. Na ũndũ ũrĩa very interesting, Senator Methu, niĩ mbica ĩrĩa ya mbere ya maitũ twahũrirwo in 2012 harĩa taũni, na ya 2017 na ya 2022 na ya 2026 ciothe nĩ ihuanaine. Maitũ was the same. Aratũrĩte mũndũ wothe ũtũrĩte na maitũ nĩoĩ aratũrĩte the same. Na wendo ũcio kana kũigwo nĩ Ngai nĩ ũguo nĩ gũkorwo wĩna ngoro njega. Diki, on behalf of myself, on behalf ya family yakwa, tondũ nawe nĩ watuĩkire family, ona nginya kũrĩ andũ marambĩnjĩraga atĩ tũhuanaine na Diki, atĩ andũ matũroraga ũguo makona tũhuanaine na Diki. Koguo andũ marĩ gũkorwo marĩ ndũgũ nĩ mahuananaga. So on behalf ya family ito ya Simon na family nene ya Mutito, the bigger Mutito family, tondũ nĩ tũrĩ together as a family, accept our very very sincere condolences. Mũrata wa mũndũ thweri ciugaga, mũrata wa mũndũ nĩ ũrĩa ũrũgamaga na mũndũ rĩrĩa arĩ na moritũ. Akufae wakati wa thiki ndiye rafiki. Diki niwe nĩtũthiĩte maũndũ maingĩ mũno na nĩ ndanagũtwara mathĩna-inĩ maingĩ mũno. In 2022 we tũgĩka campaign haha Nyĩrĩ, twarĩ na wabici hau, gwagĩũkaga commotion na hau na kĩ mũndũ ũmwe twacindanaga nake mama na Diki ndahutĩti, utirĩ handũ harĩ na mbara na Diki ndekĩte anything. Diki agĩigĩrĩrwo kĩgenyo, agĩtuĩka atĩ Diki nĩ ahũrana
na ndiki akioyo ni borithi na ihenya muno na borithi icio tukigeria nginya guthie haria igoti tugikinya igoti-ini ndiki ni aringitio king'ong'o ndiki agitura waikarire thiko cigana thiko 7 7 days king'ong'o ndiki atekite kindu kiuru ona hanini na no kuigirirwo ndiki aigirirwo ni undu wakwa my apologies tondu ndanagukuithia bara nyingi ndirikanaga muthenya uria ndiki aumire tondu twageire na Thanksgiving haria Muiga maitu tondu ni agite ndiki thiko 7 na ni mwaigua ndiki angiragire thiko 2 kuri maitu was a big problem maitu ni aririre muno muthenya ucio na ndiki nake ni aririre muno tondu maikarite thiko 7 matonanite na ndiki atwarwo king'ong'o. The other day turathie turetwo ni Center Methu kundu gugwitwo Olkalau turathie kuo wetha kura na turugame na ruriri na for sure turarugama na ruriri kuri Monday mweri 12 ni 12 kuri Monday githurano kirikia Friday ithu twarikia campaign twari nayo na Senator Methu tukiingira barabara-ini uguo ndiki ari ndereva wakwa na twario ithueri tuonire ngari muthemba toni ndirikanaga ndiki ni watwarithagia ngari na ni ndari passenger ngari ya white double cabin Isuzu D-Max ya white igiuka ikirugama mbere yakwa gikana ikirugama mbere itu niho nderire ndiki ngari ino ria ndona ndirona ri njega na within a spirit of a second andu acio ni marutite micinga matuorereirie no munyaka ndiki ndampanikire akieherera ngari iyo tukiingatithio around 500 meters tugikora Prado nayo ya grey yuririkanaga nayo tuhingiriirie bara ndiki akiuma nja ya barabara undu tungiaguire na gukorwo kwina maundu mangi no Ngai agitunyitirira andu acio matuingatithirie ndiki uyu ni ndieciragia no akorwo ari ndereba munene ugu tuingatithirio na ndiki for about 17 kilometers no Ngai atuteithirie na ni wega njugage haha ni wega kaundu kau ndiki ndina mama maundu maria urekeire maitu nimo matumire twage kuona ugwati muthenya ucio tondu munyaka uria twariire twahotire ku overtake ngari igiri aria matumite thutha makiremwo ni ku overtake na kahinda kau na tukiingira shopping center haria twathire ona ni ndiamenyire ndikingirire kunie duka ngeingira na kuu thiini na ngihithwo na kuu thiini no undu uria wa magegania na wa kumakania mutungatiri andu aria matumanite ngari yo ya tuingatite ndi mbere ya Ngai na ndi mbere ya kigongona ngari yo yaumite guku gwitu Nyeri andu aria matuingate mendaga guturaga maumite guku Nyeri riu no kiuria ithuĩ tuthiĩte gwetha kura kuria no kuri matathiĩte gwetha kura marathii gwetha kanini na ndiki mwendaga guturia kina ndiki wakwa na tondu matingiaga mwe guku na kana arata uri twenda kumwira ni tukumuohera no Ngai uria uri matu-ini Ngai uria uri matu-ini ni agaturihiria muthenya umwe ndikwenda gukeria hau tondu ndiciaragia ngaigua ndarakara tondu ndiki uyu o ne oda nyina wagura ni wocio muhurira ikaro he nyina wagura ni wocio nyina wagura ni wocio Bishop ndiki uyu uri haha ndiki uyu eja ya igoti tondu ni aheirwo bondi na kuratuika ate ndiki athitagwo ate ni atwarithagia ngari tena number plate na ni thitagwo ate ni twathia gwikokora ate ni twena ndiki twabangite gwikokora umuthi nginya turi haha ngari yako na matire marekia na ni mathukiria ngari yothe no Ngai witu no mwihokeku aria mararugama gite kia bunge ni gwenda muke kindly aria mararugama gite kia bunge kana ni Kieni kana ni the rest of the places twina ndaika 5 3 minutes tukoro turikitie ukai na ihenya jeshi na ihenya domina ihenya letwa na kuria mundu ararugama set the precedent. Thank you. Ngai ni mwega niĩ njĩtagwo Dominic Muraya wa Mwangi ndirarugama kuria Mathira pole kanini kamundu kau gako ingatite ri
ingĩageta kanyamũ karĩa maitũ aretanaga no nĩ ngakũingatĩra Ngai amũrathime. Asante. Bwana asifiwe. Asante. Niĩ njĩtagwo Anthony Gitonga kana Anto Gito. Kuma kũrĩa Othaya ndĩrarũgama kĩtĩ kĩa mbunge. Pole sana Dickson na familia, tuko pamoja. Asante sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ amarĩtwo njĩtagwo Eustace Maina wa Nyamwĩtha. Ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto. Niĩ mwanake ũrĩa mũnini ndĩrauga tũcikize ground wega na mwanya na mũririkane Mwĩtha nĩ iria, no niĩ njĩtagwo Nyamwĩtha. Thengio. Akorwo nĩ ũranyona Geithia General, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Michael Macira wa Mĩrũgĩ na nĩ ndĩrarũgama Kĩeni. Mamu auga wega, wauga andũ makinya handũ makehutĩra arĩa angĩ, na kanini nĩ etĩkĩrĩte gũtigĩra General gĩtĩ gĩa Kĩeni nĩgetha athiĩ na mbere. Ngai wa muoyo amwĩkega na amũrathime. Bwana asifiwe. Amarĩtwa njĩtagwo Rũiciria wa Mwai kana andũ aingĩ manjũĩ Mwai wa Mathomo. Pole to Diki family na ndĩna Rabirabi kuma China Embassy. Mamwĩrire Darren Yofura nĩ kuga blessed are those who mourn with others. Tondũ nĩgĩthomeire kũu ndĩrarũma gĩtĩ gĩa MP gũkũ Kĩeni na mwakĩona nĩ mũnini, mũndũ mũnini agĩtunyagwo irigũ. The Dixon family nyamba ndĩra condolences ciakwa. Ndĩmũgeithie mũrĩ inyuothe. Ngai nĩ mwega mũtikĩnje kĩa wona guoko. Thank you very much. Na niĩ njĩtagwo Engineer Mũriũki. Nĩ niĩ ndĩrathiĩ na mbere ngĩraga andũ a Kĩeni atĩ Cieni nĩ etĩkĩrĩte kũndigĩra gĩtĩ kĩu. Ndũĩ no wĩho thaa ici na nĩ ndĩramenya 2027 nĩ njĩtagwo Engineer, mũkanyitĩrĩra 2027 ngoko ngĩcenjia Kĩeni gĩkĩ gitũ tondũ nĩ njũĩ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ Gen Z twĩrutĩire wega biũ. Tũtongoretio nĩ mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua, tũkorwo tũhe hamwe na inyuĩ na tũcenjie Kĩeni. Ngai amũrathime. Condolences to the family. Thank you. Murega Yegetwo Edmond Kimaro wa Gathirũ nyumĩte Othaya constituency ndĩrarũgama ta MP 2027 Othaya. Family ya Dickson, poleni sana. Ngai amũhe hinya. God bless you. Thank you. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Daniel Kĩige nyumĩte itũra rĩa Mathĩra. Marauga nĩ kaba Kĩige aige Mathĩra wega. Ndagĩũka nĩguo heane ndũmĩrĩri yakwa ya pole kũrĩ Dickson. Dickson nĩ mũrata wakwa. Ngai akũhingũrĩre njĩra iria ciothe ũrabatarania na akũhe thayũ. Thank you very much. Thank you. Na ndĩreciria twathiĩ wega. Women rep na ihenya. Women rep haraka. Nĩ mwaheire settle precedence. 1 minute. Asante sana mheshi. Kanitha, our Secretary General na atongoria arĩa angĩ othe marĩ ho. Njĩtagwo Jacinta Wanjĩra wa Home. Tũkĩte tũrĩ ithuothe tũnganĩte tũnyitĩrĩre family ya Ndirangũ nĩ ũndũ wa mamu wa cũcũ wake, na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ithuothe nĩ twĩtĩkĩrire gũka. Niĩ ndĩramũhoya kura cianyu ndĩ ta maitũ wa county women rep, mũtimia ũkũhota kũrora ciana citũ na athuri, especially boy child na girl child, ũrĩa marĩroraga makona nyina ũkũhota kũmatara na nĩgetha magatuĩka atongoria rũciũ ũrĩa tũkoretwo na atongoria gũkũ gwitũ ta ũrĩa metagwo Kĩbakĩ kana Wangari wa Maathai. Mũrathimwo family ya Ndirangũ, poleni sana, mbarikiwe sana. Thank you. Thank you muno. Mwena wa kanitha tutongoretio nĩ Bishop arĩa othe me haha, House of Clergy na family ya Diki na andũ othe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩro cio ngĩ nĩ ageithio nĩ wakiri wa Ngeci. Niĩ nĩ njĩtagwo wakiri wa Ngeci wa Home kana maitũ wa county women representative wa 2027. Diki na family yaku kĩrĩa ndoka gũkũhe nĩ rabirabi ciakwa tondũ nĩ wĩtwae nawe Sunday na kinya thibitarĩ ya Kĩbakĩ nĩ tokĩte na tukona maitũ na tukahoya nawe. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga he family ĩno nĩ tũmwendete, maitũ nĩ twamwendete na kĩrĩa arakinyirie mĩaka ĩno nĩ ũndũ wa wega ekĩte, na ningĩrĩkĩrĩria turauga next year
mwaka wa 2027 maito wa county nĩ kageci gaka ka Mathira gakieni kanyere kaige Nyeri wega nigetha tuthie na mbere na kiama giakwa nĩ DCP. Koguo rĩa ndona SG haha na tongoria othe ingĩenda kumwĩra karibuni Nyeri na tunawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Nyawĩra gũkũ nĩ mũciĩ witũ nĩ haha mũrĩmo. Ndĩmũnyiti ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkĩte hamwe gũcakaya o hamwe na gũkũngũĩra mũtũrĩre wa maitũ witũ, na njuge nĩ thengio nĩ tondũ maitũ nĩ arerete twana tũrĩa atigĩirwo mũgwanja nĩ nyina wa ndiki. Koguo niĩ ta mũndũ mũtumia ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa maitũ wa county no nyende mũno gwĩra kanini kega twaingĩra kũrĩa bunge tũgathi gũtetera atumia othe cona tũheo free education kuma class 1 nginya form 4, na ningĩ tũrorerwo mwena wa leader mama tondũ maitũ nĩ araugire mũtumia wa ndiki ongeretwo na tũkinya 15 na nĩ mũramenya SHA na cico ici twaheirwo itaruta wĩra. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you tuthie gĩtĩ gĩa senator na ihenya. Senator kare o wiki. Okay. Haya, mwena wa kigongona gĩakwa ndĩte mũno family ya Dickson na inyuothe mokĩte kũmĩrĩria na kumagaria mũrata witũ wa rũgũrũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Obaga Wairire, unajua mheshimiwa Kanini Kega, wewe si mtu fair. Hapa tuko na Mkizi mmoja na Wakikuyu wengi, ndio maana lazima ningemsalimia na Kisii ndio ajue pia mimi najua hiyo maneno. Niĩ njĩtagwo Kĩng'ori wa Wanjohi na ndĩitũra rĩa gwitũ mũciĩ, ndoka kũmĩrĩria ndiki na famĩlĩ yao tondũ wa rũgũrũ ararĩ mũrata wakwa. Nĩtũkĩte mũno na nĩtumĩte ng'ongo nyingĩ Dickson, na tiga nĩwe tũtingĩroĩ wa thindi. Koguo wamũkĩre maũndũ marĩa mothe tũkũmwĩra. Niĩ Kĩng'ori ndĩrahoya gĩtĩ gĩa seneta wa gũkũ Nyeri na kĩama kĩa DCP. Maitũ our national charity no aria ciugo cia bata mũno haha atĩ wauga mũndũ akinya handũ agetĩkĩria kũrera arĩa angĩ akeherera kĩ. Niĩ Kĩng'ori niĩ ndĩrathaitha andũ mũno na andũ anini na mbeũ njĩthĩ. Ndũngĩkorwo atĩ we nĩwe warĩ harĩa ũkĩona maũndũ mega, wĩna pension nĩ ũrathũkũma nĩ ũrarĩhwo nĩ thirikari ũcoke ũke ũrĩa irio cia mwana ũrĩa waigua andũ makiuga. Koguo niĩ ndĩrahoya athuri acio tũrahotana itĩ nao metĩkĩre gũikara kando matũcũthĩrĩrie na ithuĩ tũtindĩke wĩra. Ngai wa muoyo amũrathime ĩra ũcio ũngĩ kaba Kĩng'ori. Thengio mwena wa kigongona mabishop witũ na atungatĩri aitũ, mwena wa kanitha witũ wa DCP mũthikabu witũ Kaba Methu, mũthikabu witũ mheshimiwa Kaba Methu akĩrũgamĩrĩra our deputy president kana mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na atongoria arĩa angĩ. Niĩ naniĩ njĩtagwo Gacuru ka Wanjikũ, mwanake ũtarĩ na nyama nyingĩ no akiri nĩ nyingĩ. Niĩ ngamũhoya aciari, niĩ ndikũmwĩrĩra nĩ ngamwakĩra mabara tondũ ngũkorwo ngĩmũhenia. Wĩra wa seneta maya Ngai nĩ kũracia kanua gatarĩ ng'ombe, na wĩra ũcio niĩ nĩ ngaruta tondũ na Methu nĩ araruta na andũ a kũrĩa kwao nĩ mamwendete. Koguo niĩ andũ a Kĩeni ndĩmwĩre ithuĩ twĩ gũkũ twĩtana kĩanini na niĩ ndĩ Gen Z, mũkĩndore na ritho rĩa kĩmenyano, andũ aya mũmarore na nĩ atha. Thank you. Tuthie gĩtĩ kĩa governor. Gĩtĩ kĩa governor na ihenya. Kĩa governor. Mũrĩ oho abai muge no ngũkũ amen. Bishops, pastors arĩa megũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, mheshimiwa witũ senator SG abia huyu aondoke kidogo. Wewe ni ondoka kidogo, utaongea mambo ya nini baadaye. Mheshimiwa Bwana Methu na executive officer witũ etagwo Obaga na heshimiwa arĩa megũkũ othe kinya Kanini Kega na andũ aitũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndikwenda kwaria mũno tondũ mathaa nĩ mathiru, na niĩ ndĩrenda gũtetera andũ aya nini mũrona megũkũ na arĩa angĩ mararũgama.
na tondu Secretary General witu Methu haha turoigire thiini wa kiama kia DCP ithuĩ turenda free and fair nomination. Anake anini matikerwo ati marute mbeca mahote gukorwo magithie nigetha tumake onao magakinyaga kwirwo no wa nguku onao. Kiria gwetha kuga ni muronire ira murona thiini wa TV Ruto kwao andu makihurana na mishare athie kuo mucamanio kugwetagwo Emuru Dikiri na ithuĩ nĩkuo twathiĩte na Rigathĩ mũthenya ũngĩ that week na nĩ mwanyonire twĩna Rigathĩ tondu Rigathĩ angĩaga andũ mena ũrũme ta wa ngũkũ ndangĩhota gũkinya na Ruto arahũragwo kwao na ithuĩ tũtiahũrirwo tondu twarĩ na ũgĩ mũnene. Niĩ ngwenda kũria thayũ tũgĩe na thayũ ithuothe ona ngoria mũndũ wĩtagwo Ndindi Nyoro niĩ ndĩthuo ndĩratigire kĩama gĩakwa gĩa TND ndiroiga nũmĩrĩre my brother Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP nĩgetha tũnyitithanie Gĩkũyũ gĩtuĩke kĩndũ kĩmwe. Ndiroria Ndindi nake maikare thĩ na Rigathĩ wa Gachagua tũtikanagie na ciama igĩrĩ thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Mount Kenya nĩgetha tũkahota kũhota Kasongo. Inyuothe rĩ ithe mũtiharĩirie. Niĩ ngwenda gũkinyia hau njuge ndĩmutige na thayũ wa Ngai nĩndĩmwendete. Gavana wanyu no. Amen. Kanini kiria ndiroria tondu ni ndarikiriria ndirenda gucokeria Kanini microphone. Kanini ukamenyaga nie ndi gavana waku na niwe twi ndugu na nikio ndiraigwo na kieni kugie na free and fair nomination. Mundu uria popular no mundu uria ungeteithia andu agathurwo ni andu. Ni wega mwathani agocwo mutigwo na thayo wa Ngai na athie na mbere kumwenda ona inyu muthie na mbere kunyenda. Amen. Na ndonera Diki condolences. No. Ndikwenda ucoke ho ringi no ni ngwenda mundu wothe akiambiriria akambagiriria na kuheana ki condolence nigetha ndukariganirwo kaithire. Uyu ni Kanini nio ndio mukuru kumukira na andu aya manjirie kuga no wa nguku. Ndaguthaitha ndi haha Dickson tukire ni undu waku ona tutire na kirira ona tutire na kiria kingi. Chuchu mami wanyu tondu ni chuchu witu ri arakinyitie miaka excess kuri mwathani ona ithuĩ tukuhoya Ngai akinyie hau na nikio nyonire ni ndona chuchu wanyu haha. Tafadhali Diki nyita chuchu wanyu guoko oguo rekaga ni undu wa maitu wanyu wike oro oguo na ugie na ciana nyingi tondu machuchu wanyu ni oigire mugie na ciana nyingi. Amen. Representative wa Mheshimiwa Mugambi na Mheshimiwa Munyire. Kanitha ndamugeithia hwaine wa umuthi Dickson Labirabe ni gicuko wa Mugambi ni arokite gukuona na arakuhe Labirabe ciake. Gitagwo director Gakima na ndugamirire gicuko wa Mugambi uria urarugama governor 2027 kuma kuri Othaya na ari na gugukiani no kuakire na muci. Asanteni sana. Very good, thank you so much. Mwena wa Kigongona family ya maitu wa Diki na andu aria mokite muthenya wa umuthi mwathani agocwo. Maritwa makwa njitagwo David Wang'ombe ngahonoka na ngenda Jesu ni undu wa kuhonokia. Ndarehe Labirabe cia economist Peter Munyiri. Economist Munyiri hindi bengi ni arugamite kite kia governor no kura cikia kuigana na nikio twagwa 2027 tuthure governor ukuhota kurehe Nyeri eo gitio tondu andu aitu kira ndingemwira no ndingemwira leke tuthure mundu ugutuma Nyeri itu kiuga ati uri wa Nyeri ukauga uri wa Nyeri. Murathimwo ni Ngai, mwendwo ni Ngai, mwemeno ni ngoma. Rathimwoi. Kanitha family ya Dickson na inyuothe ndimugeithie. Niĩ njĩtagwo Kĩhara Njaũ. Condolence ciakwa harĩ Dickson na family yake na ndũgamĩrĩire Engineer Kĩnyua wa Njohi ũrĩa mwĩtaga Uskamake na rĩnja ya bũrũri
na niwe gavana uria umite guku Kieni, na ndikwaria muno ni undu wa mathaa tondu gavana ucio nowe ugitwara Nyeri na mbere, na kanini kega umere gavana ngiuma Kieni ri Kieni ni giukaga wega. Thank you. Turikanirire mundu waku uka no mukenerere na uria ungi utarakenerera utarenda ri wakira githe tiguo nigetha tuiguithanie. Riu ndirenda na gitio kinene njete muheshimiwa murata wakwa, muheshimiwa wakwa kuria Nairobi, muheshimiwa wa Roysambu, muheshimiwa Mwafrika muhurira ikaro uyu niwe MP wa kuria Roysambu kuria Nairobi na no muthoni witu. Thank you muno ni undu wa guka. Thank you muno mheshimiwa. Atungatĩri aitũ na arĩa othe mokĩte, toguo mwaigua njĩtagwo Kamanda Mwafrika, ndĩ MP wa Roysambu kũrĩa Nairobi County, na niĩ gũkũ ndirĩ mũgeni mũno, ndĩ mũthoni. Mũtumia wakwa oimĩte o haha thutha handũ hegwĩtwo Kĩgari. Ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ya cũcũ, ngwenda kũmwĩra pole, no nyende kũmwĩra atĩ reke njuge tũkĩte gũ celebrate mũtũrĩre wa cũcũ tondũ mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Ndĩrĩ o hau nĩ ngwendaga kũgweta atĩ mheshimiwa kanini kega, na nĩ mwakĩigua ndĩ mũthoni gũkũ, nĩ mũthoni wakwa, na heka wĩyathi ndamũheire ngĩmwĩra tondũ nĩ mũthoni wakwa, athiĩ handũ akora ngũkũ yahĩhio akarĩa na akanyua thubu, ngatũmĩrwo mbiru tondũ rũracio rũtithiraga. No nĩ andirikanĩtie mũthenya ũngĩ aranjĩra atĩ ngũkũ yahĩhio ndĩrĩ thubu. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũrĩ itĩo icio. Njuge hĩndĩ ĩrĩa njũkĩte gũkũ, nĩ njũkĩte ona handũ-inĩ ha mũtumia wakwa, tondu mutumia wakwa ararĩ cambĩki wa cũcũ muno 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 muno. Ahe breakfast kĩroko, he gate aikaragĩra hau, aikaikara akambĩria gũtheka, ngamũria no cũcũ ũragũthekia, akanjĩra ĩĩ, agatheka nginya akarĩra maithori. Nĩ ũndũ wa cũcũ, ararĩ cambĩki wake muno. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa cũcũ, thutha wa kũigua nĩ ahurũka, ndĩreciria atĩ korwo nĩ rĩrĩa cũcũ arĩ mũirĩtu, ũmũthĩ ũyũ angĩatia gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kieni, arĩa mũbatarĩtio nĩkĩo kana arĩa mũkĩnyoteire kĩngĩathiĩ na cũcũ mwĩroreire. Mũndũ arĩ mũ tiktoker ene mĩaka igana rĩa 27, ona niĩ tondũ ndĩ hau ndirĩ mũ tiktoker, na nĩ mwakĩigua cũcũ ararĩ mũ tiktoker. Nĩ ũndũ wa ũguo tũkĩte gũ celebrate maica make, nĩguo kana tiguo? Nĩgetha ndĩkie, reke njuge atĩ nĩ tũrarĩ kũrĩa Orokarau na tũrona gĩtĩ kĩa Orokarau. Nĩ mũrakenire? Nĩ kũrandĩkirwo ibuku, andũ a Orokarau nĩ marandĩkire ibuku na mararĩandĩkire na Gĩkũyũ, no gĩrathomirwo, ibuku rĩu rĩrathomirwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya. Ithuĩ na inyuĩ mũtirarĩthomire? Tũngĩgagĩkinya hĩndĩ ya gwĩka ũguo toguo andũ a Orokarau marekire, wewe ohĩtie wĩke ũndũ ũngĩ, nĩ tũgakorwo na raiti ya gũkũria atĩrĩrĩ, ĩwe rĩ ũtũkĩtie ũ? Ĩwe rĩ kawarogirwo nũ? Ngai amũrathime. Thank you muno. Hũrĩrai mheshimiwa Karũhĩ. Finally nĩ ndĩrenda gwĩta representative wa governor Kariuki aka nĩ ũkwĩhithĩte mũno na gĩkĩ kĩngĩ, ndĩrona taima deliberate representative wa governor na Kariuki kũhe disclaimer, already protocols nĩ establishirwo biũ nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ. Nĩ wega mũno mheshimiwa kanini, no gĩtĩo ngũruta kũrĩ kanitha na family ya andĩki, na ngwete ona itungati tondũ mokĩte macokanĩrĩire na gĩtĩo kĩa maitũ. Na mheshimiwa Methu, gavana Mutahi wa Kahiga nĩ anjĩrire kwamũkĩre ũtongoretie itungati icio ingĩ ciothe,
thiini wa Nyeri tondu ni uyi gavana Mutahi wa Kahiga hindi iria gitungati 001 kinya kuria Senate kio amukirwo ni tukonia turi tuothe nowe warugamire na gitungati thiini wa Nyeri no na thiini wa Kirima o nginya akiuga kama baya na tondu mukuru uyu maitu aragetaga ko karia ko no kinya tungitikanĩria nĩ waiguire tori njaga kuria Senate hindi iria senator mamukire Rigathi wa Gachagua na ugituika wendo we wari kuo na ikiaritho Nyeri ni kwagirirwo na mundu wa gukwamukuria nikio aikia maithu akona kiguthuko ta kiuga kama baya kiumete Nyeri nigetha kihote gwitikanaria na aria angi hindi iria maundu makinya ta hau nikio Governor Mutahi wa Kahiga arauga kuria Senate mwaikaranagia nake hau uguo kana uria ugatuma kuo nigetha maundu manyite meraini. Karibuni sana ni undu wa gitio kia mwanya niguoya mweke uyu njokerie Diki na mutumia waku Naomi Odumwe na Wanjiru na aria angi othe aria maramenyagirira maitu o hindi iria arari kuo na nikio governor atumanire ona deputy governor David Kinanire aria marokete kuria mucii tunyitanire muthenya wa muthe tugikungwira uturo wa maitu ogikaga kirathimo kia muico gia kumuhurukia thiini wa giikaro giki mam kana maitu ni arari mutumia wa gutuyuriria mawega ona kiuga konikori ni arari na karisma ya mwanya rekei tumucokeria Ngai ngatho ni miakio 127 arahete maitu itikirai kurekereria mukuru reke akahuruke na Mikaeli kwa unyenyekevu. Kwa wale wapendwa mliotoka nje ya kaunti yetu ya Nyeri, nichukue nafasi hii kwa niaba ya gavana wetu Mutahi Kahiga niwapokee hapa Nyeri na nimwambie jambo hili mmekuja tulitende pamoja, tunawaenzi na tunawashukuru sana. Mkifika kwenu salimianeni na ithuothe andu aitu twetekera kwambararia bururi witu na tuhoere na nigetha Ngai agatuhe mutongoria umwe wa kuigata Kasongo nigetha barabara itikana hingirwo karatina hindi iria turoka gukungwira andu aitu aria marahotana na gikia gutuhe gitungati wa munyoro ari na bemwe kana uria agatuonia Ngai agakorwo ni etikirite undu ucio na ithuothe tumunyite mbaru. Mwathani ahurukie maitu handu hega kuria iguru na ithu tuturie rwendo rwa Kristo ni amu bosho ya gwathi tukenyurana. Jitagwo George Washington Kariuki, political advisor wa governor, na ni wega ni guthikiriria. Mwathani amurathime. Ora Kariuki agaratia bio Kariuki agaratia bio aretia ndaika icio ri Kariuki no ageria bio ageria. So thank you so much. Ni gukinya turakinya muico mbere riu ndirenda gwita murata wakwa senator witu wa kuria Nyandarua, Secretary General wa kiama gitu kia DCP, Mheshimiwa Kavamedho. Tumkaribishe kwa makofi. Karibu sana my friend, na ni ukoretwo we na ithuĩ muno na ni uroka na ni tukenete muno, ni uratwenda muno na riria tukuona nginya no gutumwo ni mutongoria witu ri no tugakena muno. So karibu sana, hawa watu ni wako. Asante sana, thank you very much. Alega kwa pata. Pata. Aya, thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Kanini. Guci hana muranyona wega mutugatiri uria tutongoria presiding Bishop Kariuki uria tuhujiria hamwe na bishops aria othe turi nao kigongona-ini, itongoria wothe wa kanitha witu wa AIPCA hamwe na our national chair lady Brother wa Gaitho, na patron witu Maina wa Ndere, patron wa kanitha wa JCM Mofam, atongoria othe ndimutambũrĩte Mheshimiwa Kamanda mu Afrika. Murata wakwa nĩ wega muno ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo nĩ gũtuka na gũtikĩrĩ kũratuka nĩ wĩkire wega muno nĩ kũndehe Mheshimiwa Kanini na aheshimiwa othe
andu a itura riri na family ya Diki Diki niwe tuwi muno makiria no no agikaga muno nigutuonia family yanyu aria tutoi na aria twamenya riu andu a itura riri inyuothe kwenda ndimugeithie mwathani agocwo nigunyihia miario muno tondu mathani mathiete muno ikuhinga hakuhi riu thaa 10:30 no ni undu aria mutoi maitu ni njamba ona ndahota gukorwo ndire mubatithie kanitha-ini wa IPCA no bishop ni njui mutugo wa kanitha witu na ni njui thaa iria tuthikaga njamba uguo ni njui tutie turacererwo na ni njui ona nduri urathethuka ukiona mundu akinyia riu mathaa macio kamenya mundu ucio ni arutite wira mwega wa kanitha haria andu amwe haha tukirikirie thaa 7 na tugathie undu ungi na bishop kinikubalisha nimekuja na idi wa chama yetu Hezron Obaga nimpatie nafasi dakika moja aseme ama hataki kusema. Huyu anaitwa Hezron Obaga ni executive director wa chama yetu ya DCP. Sikutokee mbele mkisitu kuone. Ndio watu wanasema chama yetu ni ya wakabila, unaona chama yetu iko mpaka na Wakisii na Wakenya wengine. Kwa hivyo Diki hamwe na familia yanyu nigwenda kurehe ndumiriri yako ya mashakaya muno muno makiria. Diki ni atuikite murata wakwa mbere ya githurano giki twirika gia 2022 na thutha uyu akorwo ari murata wakwa muno na o uguo kwario ni andu aria maria mbere yakwa ni wega muno nundu wa wira uyu urarutira wa maitu na tondu ithuothe tumenyete maitu kuhitukira ari othe mararia haha ni marauga mamenyete maitu kuhitukira we tukwenda ucokia ngatho muno nundu ni watungatire maitu na maitu arakenio niwe matuku make ma ukura na niguheaga rugano rwakwa onanie o tandu ingi mararia haha ngwiciria kurerwo ni cucu no kaundu gokage kega muno onanie ndi murere ni ucuwe aratuka mwanake aratuiria tigacoke kuga turetwo ni ucuwe mwanake uretwo gacuru kucia seneta anyuga garetwo ni ucuwe na akira oria no tare na cuwe wao uguo ni ngatho muno muno ni undu wa gutungata cucu ukamutungata wega gutungata maitu riu oria ngwirire maitu tondu ni athie riu atigirwo cucu na ni ugire wega muno ati ni gutungata cucu uguo tukuhoya Ngai nake akuhe hinya wa gutungata cucu hamwe na acio anginya anyu a family ndakiigua maundu mamwe cucu arendete na igua na mone ndakihingia wega uhoro wa nderu ndinamenyaga babu gufahamu kana ugite nderu janure kana itare janure kana ugite nderu ciothe no ndagiciria hau ni ngiukite wega muno uguo ngwenda kumurehera ndumiriri ya mashakaya ya mutongoria witu Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni agithiete icera weru taringi ndaiguire ku gutikoragwo ngine ni ndiroe ni kuigwa ndaiguire ati ni weru taringi na ajirire ndikidoka ngurehere ndumiriri yake ni njui ni atumite Mheshimiwa kanini no na ithu tutumite ithuothe nigetha turehe ndumiriri tondu wira ucio ugwetirwo haha wake uria arutite giki ni gitungati kimwe gitu na uguo akihurukite no nginya tugiuke nigetha tukirehe ndumiriri ya gitungati to gikumite itura riri no na ithu tukinyitanire na andu a itura riri ryanyu uguo wake na wa mwisho Bishop Dio kana ugerire njire ria gerire umuthi guku kiuka gukuhanaga kambi ya jeshi nie ndirega nyiri kuhana uguo ondathie handu gwakora nyambo ondathie haria hangi gakora ingi leo hapa ilikuwa inakaa kambi ya jeshi baadaye ndio nimeambiwa kumbe mlikuwa na mgeni atiko mgeni alikuwa amekuja hapa Kiganjo na mimi nashangaa si mtu tukimchagua kura si alikuwa anakuja tu tunashinda na yeye sasa leo analindwa na maskari sisi wenye tulimweka kwa kiti anatuogopa labda tulikuwa tunataka kwenda kumsalimia kwa sababu haipatikanaga yako mbali State House watu wanaitwa sisi hatujafikia kuitwa sasa hako hapa tu Kiganjo anaweka bali mpaka mimi mwenyewe nashindwa kufika kwa mazishi lakini hakuna shida mimi ningetaka tu niseme jambo moja peke yake Bishop kunikubalisha nimemwona kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri anaitwa William Ruto analia hapo Kiganjo akiambia askari ati nataka niwapatie nafasi muende msaidiane kumaliza gunzi mimi nataka nikueleze Mheshimiwa William Ruto unafaa ujiulize na hiyo ndio inaitwa retrospection ukae chini ujiulize kabla wewe haujakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya hawa gunzi walikuwa kabla William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya tulikuwa na gunzi hapa Kenya kwa hivyo shida yetu ni gunzi ama ni yeye kwa sababu kabla yeye hakukuwa baada ya yeye wamekuwa na askari si walikuwa before 2022 Kiganjo haijajengwa jana askari wajaanza kugraduate jana lakini kabla 2022 gunzi walikuwa wakati wewe umeingia unasema unataka kuwatoa si wewe mwenyewe ndio unajua mahali uliwatoa vile uliwaleta si watoe namna hiyo hawakuletwa na askari
Kwa hivyo askari hawana njia ya kupigana na hiyo maneno ya guns. Na jambo ya pili, mheshimiwa William Ruto, kama kabisa ndani ya roho umeona guns kwa sababu ulienda wewe nyumbani huko Emurua Dikir, nikaona mpaka wewe mwenyewe una tatizo na guns. Kama umeona kabisa imefika wakati ya kumaliza guns hii Kenya, and you are really serious that you want to stop this gun culture in the republic, you have one option ambayo itafanya sisi kama watu wa Kenya we build confidence kuwa unaweza kupigana na guns. Itakuwaje utapigana na guns na ndani ya cabinet yako ya watu 22 iko waziri wa wahuni na wakora? We have a cabinet secretary for guns and coordination of national terror, anaitwa Kipchumba Murkomen. Sasa wewe umesimama kwa podium unasema nitamaliza guns. Minister ya guns amekaa nyuma yako anapiga makofi. Sasa kwani huyu William Ruto shwari anatona namna gani? Wewe unasema hii wadi ya guns nitamaliza. Minister yao amekaa nyuma yako anapiga makofi anasema nitamaliza. Siku ile tutajua kabisa unataka kumaliza guns. Ni siku ile tutamwona umemtoa. Lakini hakuna shida. Oh, okay. Sipendi kusikia mtu akitembea nyuma yangu. Ni muwe shaitani yule atendete. Wewe. Ai. Omenya bishop wenu thutha kwa no kundorera hatika agethina. Rĩrĩa twarĩ cama ta ndaiguire thutha wakwa thutha ndaika na nuthu haihũrĩte tiaga ndatigirwo podium-inĩ ndũgamĩte ndogo-inĩ mũki. Andũ arĩa ndĩhokaga mũno no athikabu. Rĩu hatikagĩa mũndũ ũngĩ ũkwĩtwo kana bishop ndorere mũno makĩria. Nĩ hũrĩtwo mũno na rĩu bishop tondũ wĩ mũkũrũ kũngĩra-rĩ. Ngwĩciria nĩkĩo kwĩrirwo atĩ gĩkĩo nĩ rũri mbere ya guka wei. Tondũ na wĩ mũkũrũ kũngĩra marĩa nyonete we nduonete. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema wewe William Ruto hata usipomaliza guns hakuna shida. Hakuna shida. Guns tulisema hapa Mount Kenya hautapata. Hakuna Mkikuyu atachukua mawe apige Mkikuyu mwingine. Tulikuwa Kikuyu ukapatia vijana pesa watupige na mawe wakachukua pesa yako akaenda nyumbani. Na hiyo ndio mtindo. Hata tunaenda Sunday pale Laikipia utapatia vijana pesa wapige mawe watachukua pesa na wataenda nyumbani. Kwa sababu hiyo ndio mtindo. Lakini ni kwa siku kidogo. Wewe na minister ya guns na guns yako tutafukuza nyinyi wote kwa pamoja. Either uwafukuze leo ama usiwafukuze. Wewe na guns wote na minister yako tutaweka kwa kikapu moja na tuwapeleke mbele. Na ajiguire bishop ugituthekerera ati kanini ni amenyaga njira ai ati ithuĩ nĩ ithuĩ tũtoĩ. William Ruto nĩ mũndũ wa gwĩtigĩrwo mũno. Ũcio gũtirĩ mũndũ atangĩhenia. Ithuĩ kwanja tarĩu tũrĩ ahonoku taniĩ ndĩ mũthuri wa kanitha wa IC-rĩ. Mũndũ angĩrũgama mbere anyamwĩre Ngai nĩ mega hende ciothe. Ona ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũcio nĩ ũkuona na nĩ mũndũ mũũgĩ mũno akebundithia nginya nyĩmbo citũ mũndũ ũcio. Araraga agĩbundithio gwĩciria nĩ mũkami wa gũkũ kwanyu amũbundithagia nyĩmbo cia mabuku. Ati mũndũ ũcio akũrũgama akaina gĩbungo kĩgiumana nĩ mũkarenjini akaina rwĩmbo rwa Gĩkũyũ ngae wakwa mũndũ ũcio na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtangĩhenio nĩ mũndũ ũcio. No rĩu nĩ mũronire ũrĩa tũrekire Karaũ 2022 ũguo na ũguo. Andũ a Karaũ mũndũ akomera mũkondoro wa thirikari akehumbĩra mũrĩngĩti wa thirikari akarĩa mboco cia thirikari akarĩa mũcere wa thirikari agakia gasi ya thirikari agekĩra iratũ cia thirikari akaingĩra mũgithi wa thirikari na akuo nĩ gatarũ ga thirikari agacoka agathiĩ akaingata thirikari. Ũguo nĩguo andũ a Karaũ na andũ a Kĩrĩma mahana na ũguo nĩguo mageka. Nĩ mũgeka ũguo andũ a gũkũ? A gũkũ nĩ mũgeka ũguo? Kwanja inyuĩ andũ a Kĩeni arĩa mwĩragwo atĩ mũrona na matũ na mũkaigua na maitho hau nĩ mũgathondeka handũ hau. Inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩrenda mũgatongoria mũno tondũ inyuĩ ona ithuĩ tũkĩgũaga a Kĩeni mwagwĩte mũkagwa mũno makĩria. No mahĩtia ti gwĩka mahĩtia nĩ gũcokera. Ndamũthaitha mũtikanacokere. Mũgatũthurĩra gavana wa kĩama kĩa DCP, mũgatũthurĩra senator wa kĩama kĩa DCP, mũgatũthurĩra woman rep wa kĩama kĩa DCP, mũgatũthurĩra mũbunge wa kĩama kĩa DCP, mũgatũthurĩra MCA wa kĩama kĩa DCP na mheshimiwa wangu koguo auga ũguo noguo mũthiĩre witũ. Kĩama gitũ gĩka free and fair nomination. Free and fair nomination. Ndikĩrĩ nacio ingĩ gũkĩria hau. Niĩ njaragia ũguo ndĩ mũhoreru, njanũraga njuĩrĩ gakorwo ndĩ mwega ũguo
na ngoragwo ndi mwanake mwega kurikia ungiona rutu akijikiria tia gas no matharau mundu raria wega uguo ni mundu wa kuhurwo kweli mundu muhoreri uguo ni mundu wa kuhurwo kweli ithe mutiona nginya ni TV itumaga nyoneke taita shanuraga njuiri kana mutirona ka mutiranyona wega ta imagine yu niguo methu akoragwo hana mugicoka kunyona muhoini ruci hwaini ri njuiri rugamiti u mwanake witagwo King'ori ni ndamutumite guku na nerekire wega ndamutumite ni kuna no tukihanaine ndamutumite guku na ni mundu mwega ni arakinyirie content creators muri andu wega ni muthire wega ndimwiraga nie ndi mbere yanyu tondu kinya ungirora arumiriri akwa ndina followers aingĩ kumukira na wakeri kinya ndina likes nyingĩ kumukira kire ita ndamenya ni uria muonaga mbia to nie ndionaga nie ni gwitio njitagio ni mũrĩnyoni uria muthondekaga mbeca na nie niguo ngikaraga ndi mundu mwega Diki Ngai akũrathime Ngai agwĩke wega uthira mbere gutungata na ni wega muno mweshimwa kanini ni undu wa kuya mwanake witagwo Diki gwĩka wega never tire doing good no nawe ugie na umiriru uguo ndakuhurire thimu riria mwahuritwo ni kanini ndukanacokere ringi ukihurwo ni mundu urire mundu ucio na atakuhota riu ndukanarire ringi ukariraga ni undu wa maundu mega na maundu maria mangi ukihurwo ni mundu urire wenda ugekirithio keyumio gacoka ugathi ukarira na hau kotonire twi chamata ngikire utia gas kumiriria na biu ni ndamenya no kumiriria nigetha andu acio makona ta ndina umiriru ti kumirira kuyumia ni tondu wa maundu maria magikome mbere Ngai witũ mwike wega Ngai witũ mũrathime muno asanteni sana. Makofi kabisa ya senator wetu na senator ntukenete muno thank you muno ndu wa utunyitirira mwanake ucio ni aratwarithia wega ni athiete makinya mega na gokanini githe ndrona kare oro hau tutongoretio ni His Excellency Rigathi wa Gachagua njira yo githe ti njega ngeithi cia His Excellency ni mocia mukira vio ni aratumanite so we are very happy and thank you so much Senator Medhu ira His Excellency we accept his support and tukurugama nake njira ria gutuonia kuu nikuo tugwika atia ni mugwitikira oguo thank you muno na Ngai amwike wega asanteni sana thank you muno asante sana riu no nange haha na mundu ucio weheria microphone yo yuma na microphone igire Ngai arokuona tondu ngikienda njarie na microphone iria yuma na Medhu na by the way Senator Medhu wi muthaka muno no uthakare makirio ngioha kiremba kwa ihinda riri ndirenda gucokia mwena wa kigongona nigetha tukorwo tukirikiriria no nyende gutambura veterans o haria hothe muri veterans wherever you are God bless you ni mwaruta wira mwega muno tiga ni mathaa ni ingiamwita haha no ndirenda gucokia kuri kasisi nie ndirigite kanitha igutunengereria igongona tugeka maundu mothe uria tukwenda tani twambe tuhurire kanitha rohirwega 1 2 3 pa moja fungua karibu sana thank you muno nie ndatinda ngimwariria muthenya wa muthe tucemanagia nae mutambo-ini wa Inoro FM kwambiriria thaa 9 o nginyeri handa thaa 1 njitao karwibo mukurino de wa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira na tondu wana siasa ni maria kasisi ona ni no nyende kwendia sera ciakwa nie ndiraru githurano giki giukite ni ngarugama kurio thaya ngurire mami mutu njoke ngathurane asante sana thank you karwimbo na andu aria tugutafanagia nao na baraza la maaskofu na wachungaji na ateti umuthi ni muonania kindu gigwitwo undu mwega muno thiini wa igongona riri kuri handu hangi twana thi igongona rigacagacio but today you give credit where it's due Ngai aro murathima undu uria ngumwira ni ati Medhu ndakena tondu iga gitungati kiheo andu aria mabataranitie na andu mari na value ari romboro inaga te shaitani ni akoragwo na andu ake othe koguo ni wega riu murugame wega tondu twi thutha wanyu Ngai ndake murathime riu aria othe turi guku itikirai kurugama mathaa ma maitu ni makinya
na tondu nama niĩ nĩ ndatwarĩte Archbishop na to nĩ arathaga ũhoro wa gĩkuũ gĩake ugĩte atĩ ndaganathikwo gũtakinyĩte thaa 11 rĩu no kĩo mũrona kũhana ũguo maũndũ ma maitũ nĩ mamagegania inyuĩ rũgamai no cio tarũgamĩte mwĩre rĩu arũgame. Thank you Bishop. Rĩu reke tũcokie kamero mwena waku. Nĩ wega Kasisi mwathani witũ orogocwo ngeithia igũkũ ngĩthica igũrũ konyo ranyona nĩtũkũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria nĩ wega wa Elijah nĩ gũtũrũgamĩrĩra wega tondũ nĩ wokiuma mũnene mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio na mĩtongoreria ya kanitha timio nĩ waciarĩte witũ na nĩtũmũtĩĩte mũno. Atongoria aitũ a gĩthirikari arĩa makiuma kuo nĩtwamũcokeria ngatho Methu seneta witũ ona nĩ kuona mweke wa gũka gũikaria ndiki andũ arĩa marutaga wĩra mwega hĩndĩ ĩrĩa mangĩbatara andũ mamage ngoro ciao nĩ icokaga na thutha mũno. Na ndiki nĩ ũmwe wa andũ arĩa tũĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ andũ anini makĩrĩ bata mũno na wĩra wa mũingĩ na no tũgakena mũno rĩrĩa tuona anyitĩrĩirwo na njĩra nene ona nĩ andũ itũra ona andũ a bũrũri ta ũrĩa njugire ndiki Ngai nĩagũkũrathima mũno thutha ũyũ na Ngai agũtemere njĩra nene mũtũrĩre-inĩ waku. Arĩa makĩria gũkũ Ngai witũ mũrathima mũnene wanyu nĩagũkĩte ũgwĩtwo seneta Methu na no twagĩkena tondũ gũtirĩ mũndũ akĩrĩ na mbara nake. Tũrakĩhoya Ngai akĩmũteithie kĩng'ori, tũrahoya Ngai akĩmũteithie gavana wa Ngũkũ na tũgakĩmũhoera kĩrathimo kĩa Ngai mũno nĩgetha kũrĩa mũrathiĩra tũnyitithanie bũrũri witũ na tũkorwo twĩna thayũ ndomi tũgĩthiĩ wega na ntogitũ ndakuona nĩ wa kũrĩa gwitũ thaya Ngai aromũrathima. Ihinda rĩrĩ tũthiĩ wega Ngai amwĩke wega Ngai amũtũrie mũkũrũ rĩrĩa aratũraga nĩarehoyaga ndagateng'erio mũno ona muona tũkĩgeria gweterera hanini no gwĩka wendi wake. Rũciũ kwagĩa na mathiko to mathiko matikĩagaga mũtikanakiuge tũgathikana ũtagwa kwa ndiki kanitha nĩ ũrĩ mũtaratara tũrĩkagia mathiko thaa 8 no nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa maitũ tũgagĩka ũguo na no tũrakĩrĩkanĩre na family. Tũkũhoya mawa maitũ ma mũico tũtanahoya tũkũina rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo thĩ ĩno ti yakwa nĩ kwĩhĩtũkĩra. Arĩ ndĩrariganĩrwo nĩ atungatĩri akwa harĩ mũtumia marenda haha mamũmenye na ndĩreciria tarĩ ũguo andũ maroiga na ndiki nĩ ũramenya nĩ ũrĩkũ mũtware akameme haha augĩre mũratawe ũhoro. Thank you. Ukajina wagura. Pastor. Yes. Kanyamo kaya gũgwĩkĩte atĩ Wainaina mũndũ wa South. Kawainaina wakomire. Twambende muonia ina wagura ũrĩa atirendaga. Pastor nĩ agwatu othe ndarĩ na thĩna. Mũtumia wetagwo nyina wagura. Ũyũ nĩwe nyina wagura. Na nyina wagura nĩ mũrata wa maitũ wa gĩtĩ kĩa mbere. Ũgĩtua kũrora rũgano-inĩ rũu ruothe hena mbica cia nyina wagura. Nyina wagura tageithia andũ. Ndamũgeithia thĩinĩ wa tũndũ wa Mwathani na ndĩna homa na nĩ gũthira. Mũtumia ũyũ ararĩ mũrata wakwa mũno ta maitũ na ngĩthiĩ gwake ndĩrathiaga kwa maitũ na gũka gwakwa ndangĩenda gũtinda atarĩ aranyona. Kuoguo nĩ tũrarĩ gĩtĩo mũno nake ũyũ tiga nĩ mwĩrĩ ũrathiĩ ũkĩnjindaga hanini no nĩngũkĩigua wega. Nĩwe ũtũmĩte akinye ihinda rĩrĩ nderwo nĩ ndiki atũire ambũragia kũrĩa ndathire na nĩ kũrwara ndarwarire. Ngĩthiĩ kwa maitũ nake maitũ arĩ haha ndirĩ na maũndũ maingĩ tiga macio no athiĩ na thayũ wa Ngai tondũ nĩ araikaraga ndarateraga kanitha. Tũtirĩ twatĩra kanitha ka tũkĩaga kũruta mũcara wa kanitha. Ta rĩu kanitha ndĩra karĩa kangĩ arutire 1,000 na niĩ ngĩruta 1,000. Ina madu. Tekĩra Wainaina tagaĩkĩre. Ndirago kũrĩ mũnene watũheire mbeca igana na nyina wagura niĩ igana ngĩkĩra mũhuko.
Na gura gikira ciake muhuko. Niwe wa muheire cigana. Ndamuhete igana. We ngikuhe kiri. Yose Maiko agethurwo ni uria ngaikirie muhuko guo ndiamenyire ringi mugeri wa mbeca tuikaire na turi o gite kia mbere ya timia na ithuĩ twarĩ mbere na nyina wa Mbura na tũkĩrĩirio gatĩ kau nĩ kahĩĩ gagĩtwĩra ikarĩrani haha niĩ ndirĩ mũtimia kahĩĩ gagĩtweherera gĩtĩ tũgĩkenerera athuri na nyina wa Mbura rĩu mũngania wa mbeca agĩgĩũka no nĩambĩrĩire tondũ ndĩrĩtĩkĩra mũico ngirie ũrĩa wanengerire coka kũrĩa nyina wa Mbura atĩ nyina wa Mbura nĩwahota ngĩnjĩra ĩĩ ũkũhetwo cigana ngĩnjĩra ũranjũria nĩkĩ ngiuga ĩĩ niĩ ndiragwĩtia gati gaka nĩguo ndamwĩria akĩnjũria atĩ ngũhe nĩ niĩ ndĩmũheire kĩhoto mwanya niĩ ndiũĩ kana nyina wa Mbura nĩ mũũgĩ niĩ-rĩ ũyũ ũkarũgama haha rekĩnjĩra tũrenda mũhothi ũrĩa ũnengerire-rĩ niĩ ndiamenyire atĩrĩrĩ nyina wa Mbura tũkĩrĩ nawe ndũnjĩre mbeca nĩ cigana nyina Kĩmathi niĩ ndiũĩ ngiri ona ithano ndingĩruta thĩinĩ ya iratathi atĩ ithano 50 nĩ ũmĩũĩ rĩngĩ niĩ ndingĩmĩruta harĩ ngiri njuge ĩno nĩyo igana ndingĩrĩmenya ũkĩneana ngineane ũrĩa ũnengerio no nyina wa Mbura tũrĩ nake ũguo na ngĩriganĩrwo nĩ kũmũũria atĩ nĩkĩ gĩkĩ itakĩũĩ we kana igana nayo naona magĩka ũguo ndwendaga kũũria cigana wendaga kũũria cigana ithano nĩ ũndũ nĩ Maiko twanenehagia wendaga kũũria 50 wendaga kũũria 50 ĩni rĩu nĩanganĩrire-rĩ nyina wa Mbura akĩnjĩra atĩrĩ we-rĩ ũcio nĩwe ũkwĩrĩirwo ngĩmwĩra nĩndakĩmũnengera nĩathiĩ na mbere nyina wa Mbura ndanyumbũrĩire na ndendaga nyumbũre na nĩaregire we rĩu nĩwe wanjĩrire nĩ rĩu Maiko ũcio tanjĩra atĩrĩrĩ kana hĩtũka kĩhingo gĩkĩ gĩakwa gĩũka kũnyona kana ngwerũ tondũ rwa mbakĩ Thengiũ mũno Renga tiga kũnyona yauge atĩrĩrĩ nĩ mwakĩigua Maiko nĩ arehaga mbakĩ na thengiũ mũno hau nĩho nyina wa Mbura mbirie gũtirendi na nĩ wega mũno nyina wa Mbura ũkoretwo ũrĩ mũrata wa maitũ nawe rĩu ũrĩ cũcũ witũ rĩu nawe-rĩ ndũkĩrĩ ũmwe wa ndĩna cũcũ aingĩ Ngai akũrathime na gwĩka na akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ thengiũ mũno tũcoke o harĩa nĩ wega mũno Ndirango tũtinehuta thutha waku rĩrĩ ũgwĩkaga TikTok no nĩtũkũĩ maitũ ũrĩa kuga na tũtikwenda gũge twĩna ithi hau thutha thĩno ti yakwa ikeno ciakwa ciothe igũrũ matu-inĩ kũrĩa twana tũingĩ twethiĩrĩire na ningĩ cirĩ ũhoro wa mũcio rekei tũhoe mahoya maitũ ma mũthia na tuge tũthome ibuku rĩrĩa rĩagĩrĩire gũthomwo thutha wa maũndũ macio ngĩrora ngĩona atĩrĩ gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩtangĩgereka nĩ mũndũ kiumĩte thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe na gĩkĩa mĩhĩrĩga yothe na kĩrĩa kĩrĩ na ũnene wa mbere wa gatũrũme mekĩrĩte nguo ndaya njerũ na mena makĩndũ mao nao makanĩra na mũgambo mũnene makoiga atĩrĩrĩ kũhonokania nĩ kwa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene ningĩ nĩ gwa gatũrũme nao araika othe nĩ marũngiĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩa ũnene nao makĩgũithagia thĩ na mothiũ mao mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene magĩthaithaga Ngai makiugaga ameni kũrathimwo na ũnene na ũũgĩ ona ngatho na kũgocwo ona woti na hinya igĩaga kwĩ Ngai witũ nginya tene na tene nao athuri ũmwe agĩcokia ũhoro akĩnjĩra atĩrĩrĩ acio mekĩrĩte nguo ndaya nĩo ningĩ moimĩte kũ
na niĩ ngĩmwĩra mũthuri ũyũ nĩwe ũĩ, nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, acio nĩ arĩa moimĩte thĩinĩ wa mĩnyamaro ĩrĩa mĩnene na magĩtha nguo ciao magĩciarũia na thakame ya gatũrũme, nĩkĩo maikaraga mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai na nĩ mamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa hekaro yake. Nake ũcio ũikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ arĩaraga hema yake igũrũ rĩao, nao matirĩ hingo magacoka kũhũta kana macoke kũnyota, narĩo riũa rĩtirĩ hingo rĩkamacina kana ũrugarĩ mũnene o wothe, nĩgũkorwo gatũrũme karĩa ge gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gatagatĩ nĩwe ũgũtũũra e mũrĩithi wao, ona matongoragia makinyie ithima-inĩ cia maĩ marĩa me muoyo. Nake Ngai nĩarĩgiragia maithori mothe maitho-inĩ mao. Ugai ameni. Rĩu oyai mwĩrĩ tũthiĩ tũkahurũkie maitũ na tũheo rwĩmbo. Noti yakwa nĩ kwĩtũkĩra ikeno ciakwa ciothe igũrũ matu-inĩ, kũrĩa twana tũingĩ twethiĩrĩire tene na ndingĩciria ũhoro wa mũciĩ ũrĩ thĩ. Wĩrĩ na kwenda kwaguo nĩigatigwo gũkũ thĩ, mũtharaba wa Jesũ nĩ ngathĩ ya matu-inĩ, tigĩtĩ wa igũrũ thakame Jesũ na ndingĩciria ũhoro wa mũciĩ iwe Ngai.
Sahii minama. Cuidado. Good. kia kwĩha niĩ nĩ ngona Ngai ona itarĩ na mwĩrĩ wakwa, na niĩ mwene nĩ ngamwĩonera na maitho makwa kĩũmbe nĩmo makamwĩrorera, na ti mũndũ ũngĩ. Tũtiarehire kĩndũ ona kĩmwe gũkũ thĩ, na ũndũ ũyũ nĩ wa ma atĩ tũtingĩhota ona atĩa kũruta kĩndũ kuo. Ĩĩ nĩ Jehova waheanire Miriam, na nĩ Jehova wacoka kũmũiyĩra. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrorathwo rĩ bũrũri mwega ma. Gĩtĩkia twawona na Ngai atũire okuo, atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesũ, nĩtũgacemania okuo.
Wone tukai na nyimbo njega iria cia ndware namo maroho maitũ matikaigua ruo rĩngĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania kuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania nĩtũkaina nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa atheru onamo maroho maitũ matikaigua ruo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania kuo ningĩ ngĩona iria inene rĩkĩaga ningĩ ngĩona itũũra rĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka riumĩte kwĩ Ngai rĩthagathagetwo ta mũhiki agemereirio mũthuriwe na ningĩ ngĩigua mũgambo mũnene ũkuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ gĩtũũro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ ake egũtũrania nao matuĩke irĩndĩ ciake nake Ngai we mwene arĩikaraga hamwe nao Ngai wao nake nĩ arĩigagia maithori mothe ma ũthiũ mao nakĩo gĩkuũ gĩtirĩ ndagacoka kũgĩa ona gũtirĩ ndĩgacoka kũgĩa kĩeha ona kana kĩrĩro kana ruo maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira nake ũrĩa tũiraikarĩire tũkĩona nĩ akiuga atĩrĩ nĩ gũtũma maũndũ mothe matuĩke merũ
nake akinjĩra andĩka nĩgũkorwo ciugo icio nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, maũndũ macio nĩ marĩkĩtie gũkinya, nĩ niĩ Oliva ona Omega, kĩambĩrĩrio na kĩrĩkĩro. Ũrĩa ũnyotie kũmũhe maaĩ ma gĩthima kĩa maaĩ ma muoyo ndĩmũhe tũhũ. Ũrĩa ũtũranĩtie nawe ũkahea maũndũ macio, na niĩ nĩngatuĩka Ngai wake, nake atuĩke mũrũ wakwa. Nĩ wega nĩngwenda mũndũ ũrĩa ũrahingũra macini arũgame harĩa ĩrahingũrĩrwo. Arĩa marĩ mwena ũcio mehute ndĩrenda Ndirango arehoka. Ndĩrenda mũndie mũmũ support nĩgetha mũmuonererie ahingũre macini ĩyo ũgĩthomaga ciugo ici. Niĩ Miriam nĩgũtua nduĩte cira atĩ nĩgũthiĩ ndigana na thĩ, onake Ngai wakwa agetĩkĩra oro ũguo. Nĩ kaba ngumo njega gũkĩra maguta marĩa ma goro manungaga wega, ona mũthenya wa gũkua gũkĩra mũthenya wa gũciarwo. Nĩ kaba gũthiĩ gũcera mũciĩ ũrĩa wĩ kĩrĩro gũkĩra mũciĩ ũrĩa wĩ gĩkeno. Nĩ ũndũ gĩkuũ nĩkĩo kĩninaga andũ othe, nao arĩa me muoyo no matũũre maririkanaga ciugo icio maigua itanathama thĩ. Tondũ mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũtumia aikaraga ihinda inyinyi na nĩ aiyũirwo nĩ thĩna. Magatũũra o Jesũ kuo, mũciĩ mwega wa igũrũ, makaigua wega ngoro, arĩa mamwendete gũkũ thĩ-inĩ igũrũ wa Ngai, magatũũra igũrũ wa Ngai, magatũũra ona Jesũ gone tũkaina nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa atheru, onamo maroho maitũ matikaigua ruo rĩngĩ. Igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania kuo, igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania kuo hamwe na Mwathani. Omini na mindi ndigakena ndaigua nĩguo gũtari rĩu ndĩ gũkũ thĩ ĩno, ndĩna magerio na ngarũrũka ndakinya igũrũ kwa Ngai, nyũmba-inĩ yaku nĩkũrĩcika kwenda gũka gwaku na rwagũga ndarĩkia gũkinya nĩngaeroiga irega Jerusalemu. Nĩkũria
atungatĩri aitũ metĩkĩre kuoya tĩri na nĩgetha tũhurũkie mũciari witũ kũrĩ ngwatanĩro. This is your time now, our pastors. Thank you, thank you. Any pastor, please come forward. Yasiasho male hau thutha. Mwena tĩri? Moide? Oh, thank you, thank you. Ndĩreciria twĩ hamwe tũrĩ ngwatanĩro tondũ Ngai we mwene hinya wothe nĩenda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kuoya roho ya ndũgũ ĩno itũ yakua ĩrĩa twendete, na nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ, tĩri nĩ ũcoke tĩri, mũhu nĩ ũcoke mũhu, naguo rũkũngũ nĩ rũcoke rũkũngũ, na tũrĩ na kĩrĩgĩro kĩa ma na ti itherũ atĩ mwarĩ wa ithe witũ nĩ akariũka ona muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũkagarũra mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthũku yana na mwĩrĩ wake wĩna mwago, na nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ma hinya matũmaga atorie indo ciothe ituĩke ciake. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo oimũgara wa igũrũ ũkiuga atĩrĩrĩ, gũkena nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkuaga me thĩinĩ wa mwathani gwatarĩ thutha ũyũ, nake roho ekuuga ĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Rĩo mũthĩ irio ciratũigana, na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ matwĩragia, na ndũgatũtware kĩrĩro-inĩ, no ũtũhonokie ũhonokagia ũũru-inĩ. Ngai mwene hinya wothe, we maroho ma andũ arĩa othe makuaga mehokete mwathani matũũraga hamwe nawe, na ningĩ we na buthi cia arĩa metĩkĩtie rĩrĩa ciarĩkia gũtigana na mĩnoga ya mĩĩrĩ ĩimĩte, igaikaraga na gũkena na itarĩ na ũũru kũrĩ we. Twakũgatha na ma nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtigithũkania mwarĩ wa ithe Miriam na mathĩna ma thĩ ĩno ĩna mehia, ona itũgũthaitha atĩ wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa ũtugi waku mwega ũtaraũhingie andũ arĩa athuure nĩwe ihinda rĩtarĩ iraya, na ũtũme ũthamaki waku ũhiũhe gũka, nĩgetha ithuĩ hamwe na arĩa othe manakua mehokete na marĩtwa rĩaku rĩamũre tũkahingĩrio maũndũ macio mega marĩa twĩrĩgagĩrĩra, na tũgakenaga mũno tũrĩ na mĩĩrĩ itũ ona maroho maitũ ũnene-inĩ waku ũrĩa ũtagathira, na ũrĩa wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩrĩ tũkũhoya nĩ ihoya ritũ rĩa mũthia, na nĩ ihoya rĩrĩa mũkristiano wothe wa wĩtĩkio witũ ahoyagĩrwo narĩo rĩrĩ rĩa mũico. Tuothe tũririkane gũtirĩ mũndũ ũtagakoma na ihinda ta rĩrĩ no rĩgakinya. Ngai we ũirwo nĩ tha, ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa we kũriũka, na ningĩ we nĩwe muoyo, na ningĩ ũrĩa wothe wĩhokete ona akua no agatũũra muoyo, na mũndũ ũrĩa wothe ũtũire na akamwĩhoka ndagakua mĩndĩ na mwĩndĩ, na ningĩ we ũrĩa watũrutire na mũrutwo wake mũtheru wĩtagwo Paũlũ atĩ tũtigage kũigua ũũru nĩ ũndũ wa arĩa makomete thĩinĩ wake, o ta ũrĩa andũ arĩa matarĩ na kĩrĩgĩro mekaga. Twagũthaitha twĩnyihĩtie ithe witũ, tũriũkie kũrĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mehia, tũtigane namo, tũthiage na mĩthiĩre ya ũthingu, nĩgetha atĩ rĩrĩa tũgakua toguo Miriam akua tũkahurũka thĩinĩ wake, ona ta ũrĩa tũkũrĩga atĩ ndũgũ ĩno itũ nĩ yahurũka. Ona twagũthaitha atĩ hĩndĩ ya kũriũka kwa andũ arĩa akuũ, o mũthenya ũrĩa wa ithirĩro, ona ithuĩ tũgakorwo tũrĩ andũ magĩrĩire a gwĩtĩkĩrwo nĩwe, na atĩ tũkaheo kĩrathimo kĩrĩa mũrũguo mwendema akarathima andũ nakĩo arĩa othe makwendete na arĩa magũgĩtigagĩra, rĩrĩa akamera ũka inyuĩ ciana ndathime ciawa, gwata ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo gwata kĩambĩrĩria gĩa thĩ ĩno. Ĩtĩkĩra gũtũhe maya twagũthaitha ithe witũ nĩ tha, nĩ ũndũ wa mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesũ Kristo mwathani witũ. Ithuothe hamwe wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo, wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroge na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene. Jehova Roho mũrathima na Roho mũmenyagĩrĩra, Jehova Roho mũtire gĩthithi gĩake na atũmage mũgĩage na thayũ,
naguo horeri wa Ngai witũ ũrĩa ũtangĩmenya ko ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na kuogociria kwanyu nakuo na nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete ona mũrũ wake Jesũ Kristo na ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikaria bamĩrĩ ĩno ya Miriam ona kĩrotũũra kĩmatirĩte thutha ũyũ arĩkia kũhurũka ona ihinda rĩrĩ Mwathani twamũrehe haha Ngai witũ ethurĩire atĩ nĩho akenda kũhurũka twahoya Ngai mwene hinya wothe andũ aya matikanaumwo thutha nĩ ũũru na mathĩna marĩa manoka thutha wa andũ kũhurũka Ngai witũ matikana makinyĩre twahoya mũraika waku wa thayũ aikaragie ciana ici thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani itarĩ na guoya na mamenyage kĩheo gĩkĩ Ngai witũ maheirwo oro ũguo tũhũ nĩgĩtũ kĩheo gĩa kĩrathimo tondũ kĩahetwo mũciari wao reke Mwathani matũũrie gĩikaro gĩkĩ Ngai wa matu-inĩ ona mamenyagĩrĩre indo iria mahete ona mahingũrĩre Mwathani njĩra nyingĩ Ngai witũ kĩrĩa guothe mayonaga umithio wao na makĩria mothe mahe kĩrathimo kĩa mĩaka ririkana ndungata yaku Ndirangũ Ngai witũ ũrĩa ũrutĩte wĩra mũnene wa kũnyitĩrĩra maitũ wao ndamũhoera kĩrathimo kĩrĩa gĩtamũgo thutha nĩ kĩeha gĩtũũre kĩmũtirĩte na mũciĩ wake kĩmũrathime thĩinĩ wa ciana kĩmũrathime thĩinĩ wa mĩgũnda kĩmũrathime thĩinĩ wa imandĩro cia mĩtu ona kĩmũrathime thĩinĩ wa maũndũ mothe marĩa ekaga thĩinĩ wa ũtongoria na wonjoria wa mũthenya na makĩria mothe kĩrathimo kĩu kĩromũhanda wega thĩinĩ wa wĩtĩkio rĩu na hingo ciothe tene na tene. Rĩu nĩ wega gwĩciria Ndirangũ mũkũnengerwo gĩciko kĩmwe Ndirangũ na Ndirangũ tikia kuya na shumakia rĩngĩ nũndũ nĩũrenda gũthiĩ Ndirangũ na bamĩrĩ yaku na bamĩrĩ yothe oyai gĩciko kĩmwe twenda muoe gĩciko kĩmwe ũkwahoteka ngĩhoteka oyai gĩciko kĩmwe ndakuo wapi haya haya wendera moe gĩciko kĩrĩ kĩmwe that is unity tukanĩra gĩciko kĩu wenda gĩkĩmwe wenda mũndũ rekei gĩkĩ haya ũguo mũikarĩte rĩu mwathika cũcũguo mwathika maitũguo mwathika cũcũguo rita rĩa kerĩ o ũrĩa ũmwĩtaga na ũkristiano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru reka mũcanga thank you na mwĩtĩkĩre ũguo kũhana nĩguo kũhana tũcoe hau mwĩre oke na mwarĩ nĩ mwarĩ ũka church nyina waku ndarĩ haha nyina waku nake aheo gĩciko harĩa haya reke nyina waku roke nyina waku nĩareherwo gĩciko haha good nyina waku kamũrata guo mwĩre mbaĩ thank you ndukamake Ndirangũ nĩegũkaga gũkũrora haya shush tikira gũthika nĩ nyina tiguo tikira gũthika maitũ guo na wĩtĩkĩre ũguo nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru reka mũchanga thank you very much chief mauma gũkũ chief nĩ wamarũgamĩrĩra ũcio nĩ kwĩra ũkwĩte haya ũcio nĩguo thank you marĩire rĩu bamĩrĩ ĩno ĩtĩkĩrai rĩu kwamba ũrikia tĩri o ũrĩa mũndũ arĩ korwo hau marataim tũngĩikia ũrĩa mũkwĩranĩte cũcũ tũcũkũrũ gaturuturu lakini sasa wekeni mchanga ũguo mũrĩ ĩtĩkĩrai kiai
Thank you, thank you. Leo, medo na kanini matire kama. Akwapa. Ya gwamenda. Sawa. Leo andå arä a othe tå kire mathiko nä gå thikana nayo kwaya yitå. Waimbaji wote watakuwa pande gani hapa kwa wachungaji? Aini aitå othe a APCM kana thutha na na arä a marine minista wa Kĩgoco.
Ive visual. Nakupane.
Turia TV, mwĩhoko wa rũciũ.